Mwati wakwa Daidia kwenye yana gotora timothiku Negwa roho waku atore theinye wakwa Nyumbira kara ya kugwitigera mwathani Riri ni haya tawa ya tibere yaku Negwa hotage gwika maundu mothe Kurigana na wedi waku mwathani Nyumbira kara ya kugwitigera mwathani Riri ni haya tawa ya tibere yaku Negwa hotage gwika maundu mothe Kurigana na wedi waku mwathani Daya kwaga gwitigera maundu mathe no gwitigere mwathani we munyubi uteithie nyumiririe kinya muthia muturire uyu niguo thikana conoke nyumbira ngoro yaku gwitigera mwathani riri ni ihoya tawa ya tibere yaku niguo hotage gwika maundu mothe kurigana na wedi waku mwathani nyumbira ngoro yaku gwitigera mwathani riri ni ihoya tawa ya tibere Kwana atia Jeff Muga aithira gutina uru jamba ya wira urioho ni ndio hoega mwathani no amenyereire o ta mutugo okay ni na nie mimi niko salama it's a pleasure to see you ingena muno ria tukugomana one okay yes na mimi niko salama twaitithania na he mwanake wi haha witagwo Gordon ndimwiraga aikara mundu mwega niguo anake na menda kuikara makiaragĩrio na ndio na muti urugagwo uri munini riu no nginya ahitwo riu ari munini atanaunanga ngiri tondu ira hwero yu hawe ni ndiretete wakiri guju gujua amathenge na ni ndiramwirite special assignment nire gakanyambe jeheje kamutoto nyiga gagathara mwaki nige kuhuthiritwo ni njomo anyathira na ikonyore na gikonyore na ndoci ni kio ndoci ndu mageraga kundu gutakiri kwega riu njomo mota gutuma wirigwo uri o wira-ini tau njomo tondu ni akuhitukire gwitunyuru ri tunyuru ni turi guoya ora araji kuria thuri wota gwathimura na ni weru thina mwathimo koitu ni urenda dawa fulani ona riu he miaka mundu ukinyagia he undu ungiathimura uhuruke tau no na dawa iria ingiheo Benjamin Wangari cia homa titacio ni mundu wa ngarira wa miti ni dawa ni mundu very organic no riu ta mundu ta Gordon homa amihuraga ni ena nyamu itagwa hard immunity ekumirumia na nehone onye riu wi mwena wake riu ni ni tuguthina thina ni hani au neguo kaba kwigitira kaba kwimenyerera ino karibu sana asante sana na nie ndatindoro wega na ndikire na uru na ndika nona ndona atongoria kwa ni mararithikira iregi muthenya wa ira by the way ndona atongoria kumarare kuria thingira wa iregi no ndarora ndaikie maitho gabica-inĩ kau hena ĩrĩ itanona ndona muthuri wa kuria Mathira Eric wa Mombi ndona Wothaya muthuri Tikirima wa Mbogo wa Inaina ndona wa kuria Kieni Njoroge wa Inaina na DMM wa Nyeri town no akora mukuru-ini ri na te turi
acio ndikwa mona haha ndå rä rware rä rware nä rwatukanu maita rä u me rä u arä a makä nyitaga mbaru må nene na arä a matakä må nyita na ngå cirä to rware nä kä rä ma å raigua kwä na 1 term na 2 term rä u mekå batithio nä 2 term nä 2 term rä u arä a nao mategå thiä makerwo nä 1 term nä ndageria kå nyita igana na ndina no o tå kä aragia na mbere tå gä thiaga na mbere haha nä njå ä no ngå kä ria kå nyita mwe wao maå ndå marä a maragä kä ka he maå ndå ngorwo na bata må no maå ndå marä a marekä ka nyä rä maå ndå marä a marekä ka kä ambu maå ndå marä a marekä ka Nyandarua na Laikipia ikä raga hau aca interest ciaku ci hau Mũranga cimatũra-inĩ macio Mũranga ndä kinyithia tondũ harĩa ndeteirwo rĩ nĩ herega gũtinoka kwanza ona nĩ wekaga nĩ kwaria ũhoro ũcio he mũndũ wĩraga kuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai akĩũmba Nyĩrĩ rĩ atĩ agĩaka Nyĩrĩ aikagia tĩri Mũranga nĩkĩo kwaharũrũkire ngigua mĩario ĩyo ndĩnoka akĩrĩ Ngai akĩũmba Nyĩrĩ rĩ Mũranga warĩ kĩara gĩake ĩtikwo gĩikagie tĩri rĩu ũraigua atĩ wenja mũthingi rĩ Colton rĩ ũkamĩmirinja na kũu akĩrĩ kwĩna hĩndĩ rĩrĩ kwĩ hĩndĩ mũndũ ũkĩrire rũcinĩ rĩ agĩkora mũgũnda wake wothe rĩ wĩna macani maumĩte kwa neighbor ĩni rĩu ona gwathio igoti-inĩ rĩ tondũ rĩu nake ũyũ athitaga atĩ ũrĩa nĩ aire macani makwa rĩu akiuga atĩ niĩ ndarĩ toro Ngai arona tu anduge nĩ ituĩka matuĩkire magĩthama magĩthi kwa ũyũ ũrĩa agĩtigĩrwo tĩri mũtheri aca atigĩirwo rĩũmba tondũ rĩmunyũka rĩcani ũrĩa rĩhana ĩragĩtigĩrwo rĩũmba na kũrĩa thĩ kana agĩtigĩrwo gatemu reke ngwĩre Mũranga rĩ rĩu Mũranga no kũigua atĩ ngui ndĩkũgagete ĩtirĩte na mũtĩ tondũ rĩu ikũga ũguo rĩu nĩ ũndũ wa gwĩthuka rĩ yahota kũigua ngurumo ũguo no nginya yethe support mbere ya kũgĩire mũitũ Mũranga rĩ Mũranga nĩ bũrũri mwega kũu nĩkuo kumĩte itonga kũu nĩ mabengi acio nĩo makĩte Nairobi ndaheagwo karũgano kau nĩ mũthuri mwata wĩtagwo Nyamũ wa Njokaĩ akanjĩra atĩ mwana agĩkirio hwaĩ-inĩ onagio Nairobi atĩ kũu nĩkuo thũngwete tondũ kũrĩa nĩ kwambatĩ rĩu nĩ mona matawa kĩa matawa tondũ nĩ ũtukũ rĩ na rĩngĩ kahĩ nĩ karanekana rĩu monagio kĩa matawa na nĩ Mũranga ndĩraihanĩirie na Nairobi ndĩambĩtie haha Blue Post hau tarĩu kwĩna andũ rĩrĩ tarĩu nĩ njũĩ andũ aigana ona wĩra nĩ makĩte makomaga hetagwo atĩ harĩa nona ciũmbũ ciũmbũ rĩ nĩ harĩa Makũyũ nĩ Makũyũ ndona Makũyũ ndamĩona ĩgatiga taũni kĩhau getagwo Makũyũ hau hena Makũyũ boys na ciũmbũ he kabara kũrĩa andũ maumaga ciũmbũ magoka gũthũkũma nao magacoka hwaĩ-inĩ aya kwa andũ maumaga Keno magoka taguo na I know several marketers here maumaga thĩ na nĩ Thĩka Mũranga ti haraihu mũno no kwĩna mũndũ iguaga nĩ ikaraga Thĩka na ikaraga Keno kwa andũ maumaga Keno na magoka rĩu koguo nĩ hakuhĩ na Nairobi ĩke tuge nĩ ũhoro koguo rĩu nĩ kaũndũ kau gũkĩgwetaga rĩu gũkĩrĩ na kaũndũ kau twakĩgweta haha nĩ kwetie gũkĩnyita Cieni ndananyitĩka Cieni akĩnjĩra tu marathiĩte o ũrĩa mangĩgĩcerera mũthamaki wa bũrũri to magĩthuĩtwo na UDA
to munene wa kiama no munene wa kiama o gikinyua cai makinyua gacai hau magiteretaga na last week tiguo naguo andu a Kiambu mathiite naguo mundu gwitwo Njora Mumburu wa kurera ria njira na mathire kuu na magitugwo na makirirwo bara na mathoko na makicoka makiwaka andu mundu mite 10 ya gukaria kidogo uguo matiumire otheri beside guthi gucera na kuigua cama wa thingira wa iregire nĩ mereirwo mabarabara na mathoko na magĩkĩheo tigiti magĩkunde manjani makinya matura kambi cia kwao ĩni nĩ ndetha bũrũri ũcio nĩ mwega na ti ũndũ wĩ hitho-inĩ andũ mathi kũrĩa matiumaga moko matheri by the way thingira wa iregi nĩ tũiguire andũ mathiaga magathukĩrwo kanyamũ tondũ ũyũ ũkinye nyũmba ya mũthamaki-rĩ ũngĩkiuma moko matheri atĩ nĩ ũhoro mũnene rĩu rĩ nĩ ndĩgĩcemania na mũthuri wĩtagwo Kagucia tondũ wakorwo kwĩ mũndũ wa supported president na njĩra nene nĩ John Kagucia wakiri nĩ gũririkana na rĩu mũthuri wĩtagwo wa Ndeto andũ ane Joyfrey wa Ndeto John Kagucia rĩu kĩrĩa marĩtwĩra nĩ atĩrĩrĩ na nĩnjũĩ na nĩnjethete mũno Kagucia na Kagucia ndiramenya we mwacimu wa Kagucia mũndũ ũmwe mũnene ethorwo ihora mũno nĩguo njĩra atĩrĩrĩ tarĩu tondũ gwathio nĩ andũ acio ana out of 6 interest cia mũkũrũ-inĩ rĩ nĩ ciarĩrĩirio nĩ andũ arĩa ana matanathiĩ acio mathire acio mara nĩ ira acio marathire rĩ ana rĩ nĩ mararĩria interest cia konta cieni rĩ no cieni to nĩ akĩrĩ thingira iregi ĩto nginya akĩendia ndeto cia andũ a Kieni Eric wa Mũmbiarie ndeto cia Mathera DMM arĩ cia Nyĩrĩ town Kĩrĩma na Kĩarĩ cio thaya no cioke Mathira etiana tuga cieni DMM Eric wa Mũmbi na Kĩrĩma Mathira na maitũ na maitũ account githĩtua ũkĩhutia kona ciothe but we have 6 constituencies rĩu herĩ matanathi rĩu kũguo wa Ndeto ndanathi na John Kagucia ndanathi so no ũraria cia mũkũrũ-inĩ na cia Teto rĩu ũguo nĩguo ũkĩũria haya kĩrĩa kĩngĩ kĩbatiĩ kũrio nĩ atĩrĩrĩ so between now na by the way na senator akĩrĩho senator by the way tũtara na constituencies no tũtikũririkanĩte senator na maitũ taruta kwa Ndeto rĩ kwĩna ũhoro ũkoretwo rĩ wa kweheria mĩberethi ya asbestos nĩ ũndũ wa increment ya cancer tuga nĩko carcinogens na carcinogens gwĩcia mũthuri nake tũrĩ mwetha tondũ ngĩigua no Ndeto ũyũ ndaciguire na senator tũmwĩtĩte kũrĩa Kĩmũrĩ akiuga ũhoro wĩgiĩ intake nĩ ĩbatiĩ anga gũcenjio yararamio no na mĩberethi tondũ nĩ ĩrĩa kwĩna itemi rĩa ministry ya maĩ kweheria mĩberethi na asbestos rĩu no nyenda gũkĩmenya kana hihi Ndeto ũcio nĩ igũgĩthiĩ na mbere kana itigũgĩthiĩ na mbere ndaririkana ona hĩndĩ Duale minister wa kĩrĩa-rĩ environment-rĩ ndaiguĩte very passionate ũhoro wĩgiĩ gũcenjia mabati na mĩberethi ĩyo na kũrĩ nyũmba cia tene hĩndĩ ya thũngũ itũraga na mabati macio so ndaiguĩte hena mũbango ũcio wa thirikari gũtigĩrĩra nĩ eheria kĩndũ gĩothe gĩthondeketwo na asbestos nĩguo kĩgitĩra mũingĩ na ũtuĩke gĩtũrĩte mĩaka mĩingĩ mũno na arĩa makĩrwaraga nĩ makĩrwarire anga tene kwĩna increment no gũcemanagia na agĩkorwo ndũĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ na by the way Teto nĩ agĩte maĩ tene mũno Teto no thaa magĩte maĩ gwĩkĩte tene mũno na Nyĩrĩ town maya mangĩ macoka gũkagutha koguo agĩkorwo macio nĩ maũndũ megwĩkĩka kwĩna ũhoro wĩgiĩ mainia na barabara na ndĩna mwĩhoko DMM nĩ akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ Nyĩrĩ yerekeire gũtigwo Nyĩrĩ town tondũ rĩu barabara ĩno ĩrokire rĩ ĩno ya Marua kana ĩni ndwĩre yunire yerekeire Nanyuki atĩrĩrĩ he andũ hekĩrĩtwo herekirwo roundabout hena interchange nene mũno hena interchange nĩ ndaikuo I think Friday kimia gĩthĩro
athi tukugeithia maitu hau no kuri no ndo afata muno ukigera Nyeri ai ndigo tondu riri wathi wahituka hande chaka hanini hau ukuri ugutonyera barai hau uthi ukaumire thutha utarakinya muigari umire hau ona ugere barabara tumitaga barabara muthuri witagwo Karangi hau ugu na Brookside former CDF kana no uthie tu Buruguto haria na Rumoro ri ume ringi ru hau na Rumoro ukaumira icon no athie na Nyahuru na Kiri ukaumira handu hetagwo Kieni Daily uthio urigicukite guthie na ke riu taithio no tukinya hau wabata na ndarasha koguo nduri na bata na Nyeri so no tonyire Nyeri angikorwo ni urenda na riu ri hau ndirona gwati tondu riri barabara iyo ndui ni kurehe development ingi mikira-ini ya bara niguo gwakwo ma petrol station gwakwo mikawa gwakwo tukamakis tungi kuu uguo so ri mundu uria ungibatara kuingira Nyeri ena kaundu na kuginginya mabengi ndu kuona Nyeri yahota guthii uguo riganire utangithondekwo wega barabara gutiri undu ngiratuikirie Nyeri well ni kwatuka kwina gambeca ingi ngaikugora tondu of course tauta kwina Nyeri Golf Club of course gukiri ku wa koronta ona kwina mikawa minene kwina mikawa ta FK wa tonyo uguo ri FK hau ni twakomete gwithia the as your might no the of course PGH general na kundu kukiri na regional headquarter cia regional commissioner of course wafici central region magoti na ke no gwithio gakora tau guku haha Chakari tario ni rakura muno ona ukira rware saja ukithie thaici taru thaici ri Nyeri ni hingite is a ghost town na horo igwa kwiroti hi akana kubatie andu merwo mathamire na kuria Ngurumore makarega no riu haha harenda gugakere road ri andu matura mahuragwo ni ngari makaringwo ni nduthi makaringwo ni andu ame ona riu ni gukubatara maundu I hope maundu macio ta macio dinahota kunyita dinahota gukorwo ndakinyita atongoria acio no kwina maundu makibati gutuika aligned tondu kuu ni kamwe ka maundu maria mabatie mariririe regardless ya ati ni gicigo gia Nyeri town ri othe manyitane ni tondu wa economy ya Nyeri ndikae gwika ati gukua riu ri ni tugwita muthuri wetagwo ni tumatokorwo twina Betty Mwaura ucia muthenya uria ukioneka ni tukerie tondu kaundu karia tukubati kwaririria ri ni very engaging na gucia muthenya uria Mwaura tukena ni tukorwo tukiaraniria nawe hwaini tugwita muthuri University ya Kenyatta ri ni adoptire AI policy as one of the universities. KU kana JKUAT? Ni KU. Ni tuaga why artificial intelligence will not solve Africa's problems. Na ni Daktari Patrick Bataru na wakiona hau ndio muona na article dikita hao public policy at Kenyatta University kana sustainable development tukaria na kahinda gatakiri haraya na baitha tuli hau ri ithe wa muthuriti murata witu majority leader Kimani Ichung'wa nihurukire kunu kwita kuhuruka because muthuri Ngai arathimite na miaka mingi igana ria tano ri ni miaka mingi ona gutuika gutiri mundu mukuru wa kuhuruka gutiri mundu ukoragwo eritwo ati akurite gikiro ati ru no ahuruke ri ni tui family ya Kimani Ichung'wa othe ni maracakaya kweherwo ni baba wao so tukauga ni ahurukie horo nake Ngai amahe kuiganira na miaka iyo maraikarite nake tondu ni kumu celebrate muturire wake
na muthuri ucio pole sana mheshimiwa Kimani wa Icung'wa ni majority leader ithe aretagwo Isaac Ngugi Icung'wa so pole sana kuri family ya mheshimiwa Kimani wa Icung'wa ni ndagotugwa ni father muthuriti Isaac Ngugi Icung'wa nyareketie kuhuruka ni joy Isaac Icung'wa Ngugi Isaac Icung'wa Ngugi because ndiciragia Icung'wa ni surname ya Kimani well kuringana ndandikirwo tatiga tondũ nyandikirwo wega ngĩciria ndandikirwo ndicietagwo Isaac Icung'wa wa Ngugi tondũ ngĩciria rĩu na mwĩcirĩri wakwa rĩ Icung'wa rĩ nĩ surname ya Kimani ithe nĩwe Icung'wa ndona tandikirwo Isaac Ngugi Icung'wa ta nĩ thondekerwo rĩtwa no rĩu ũrĩa tũngĩkiuga nĩ atĩ pole sana kũrĩ family mũno ya Kimani Icung'wa rĩu nĩ tũkorwo tũkĩaria mũthuri ũcio ti Bataru ndagĩtarĩ Basharu kahinda gatakĩrĩ haraya twambe tũthiĩ kĩrĩa-inĩ tũthiĩ na gũkũ gwa Wingo kana tũterere rĩu rĩ tũthiĩ na tũthiĩ na Wingo nĩgetha rĩrĩ andũ ĩno nĩyo tũinũkagia rĩrĩa twacererwo gũkũ na ndehoka nawe mũthikĩrĩria wĩhokagĩra andũ aku andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki andũ arĩa mangĩgũkuĩra ciana ciaku kana mũtumia waku na ũigĩrĩrĩki na koguo nĩkĩo tũkũreheire Wingo. Wingo nĩ njĩra thũrime na njihokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Kuga ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki nĩ kuga itha okorwo nĩ ngari ya tegithi ya Wingo ũrakuo bacĩrĩirwo wega ũmenyereirwo na ũgitĩri mũingĩ mũno. Ũndũ mwega nĩ atĩ we wakuo nĩ Wingo nĩ ũraheo cashback thabarĩ ciaku iria wathiĩ na Wingo ũgacokerio kanyamũ kanini. Ũkũ download Wingo kuma Play Store kana App Store ona kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425 nĩgetha onawe ũkuo no shamba. Wingo, let's go. Na rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magomagĩra mũndũ mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya ona kana hihi ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya angĩkorwo wĩ mwandĩkwo wa thirikari ĩrutaga gũtũ gwaku wega. Amu tũrenda gũkũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ kĩ? MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, ribaro kana payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku ya moko na ũraheo ngombo ya hi na hi ya nginyagia ciringi 20,000 na ĩgacoka ĩkarengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũkũrũmĩrĩra. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũkae gũthĩnĩka rĩngĩ atĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira nĩguo ũrĩhwo mũcara. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari. MyMobi inakusort. Kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hi na hi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhũra *531# na ũkwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya kĩbandĩ kana namba yaku ya wĩra-inĩ nĩgetha ũheo mbeca icio. No wĩyandĩkithie hĩndĩ yothe, ũtukũ, wikendi, hĩndĩ ya mathigũkũ, mĩthenya na ũtukũ, na marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie wega ĩrarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrarũmĩrĩra. MyMobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, hũra *531# o rĩu tukusort. Ndarĩkania nacio nĩ tũrakiuga atĩ mũthenya wa Sunday kwĩna kĩamũro kĩnene mũno kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ kũrĩa PCA Milimani South Presbytery Karen Central Parish. Rĩu twakiuga atĩ family ya ndungata wa Mũturi wa Mũirũ na rĩu we Mũirũ we mwene ndungata nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa ordination kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCA Karen ĩkoragwo ĩriganĩtie na The Karen Hub mũthenya wa Sunday ĩno mweri 7/9 mweri wa 2025 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Gũka gwaku, mahoya maku na ũnyitanĩri waku nĩ ikamũkĩrwo na ngatho. Ũkai tũrahe mawĩko ma Jehova. Na ningĩ rĩrĩ mwaka ũyũ rĩ ũkorwo nĩ wakĩharĩria ũkorwo wĩna thikũ 4
Nikuinya 4 nights 4 days international packages with return flights na hotel transfers na daily breakfast guided tours hari o mundu kono kwenda guthie Dubai, Cape Town kule South Africa, Singapore, Malaysia, hari maundu macio mothe view travel makoro mai guteithiriria hari passport ready and hassle free. Kiro akifatara no kaundu kahuthu muno no uhure thimu kana WhatsApp 0703 254 254 let's fly. Oh yes. Deule tukirie kidogo tuguikiria oro hanini tuicokera kaida tari ha tukiaria na muthuri barata itu ti Professor Patrick Patam. Nimeokoka na furaha na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka,
rwimbo rwega no aikigua ati ameniweka huru na tugakinyita ugeni Dagitari Patrick Bataru. Dagitari mwega Ndikoga muno waihura uri ho mundu wa kuria Tumus kore wetagwo gĩa Kanja ikia Kanja koragwo giko Nyeri town gathĩtio ĩringĩtwo maita merĩ nĩ mwaka mũno mũrĩnyi no ngĩrĩtĩtwo nĩ ũhoro mũnene ũrĩ oho niĩ ndĩ oho mwata gwakĩrwo atĩa na kũu gũkũ tũrĩ okuona twĩna mwanake wĩtagwo Jeff Mũngawa wa Ithera James Mũngawa wa Ithera wa kuma kũrĩa Gĩthabai kũrĩa mwena wa Nyandarua. aha wĩ mwega Dagitari nĩ kwega mũno nĩ ũrĩ mwega niĩ ndĩ mwega na mwanake ũyũ nĩ nyendaga kwĩragwo njĩra ya mũndũ ũmwe rĩ thiagĩrwo gwatuka rĩ one rĩu nĩ ũrĩa ũkũrĩa Kenyatta University niĩ ndĩ kũrĩa Kenyatta University no ũrathomithia sustainable development no tũrathomithia no tũramahe kĩrĩa makoniĩ one rĩu he kaũndũ ũrandĩkĩte na ndĩratuĩka interested ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence nĩ njĩrĩga kwandĩka no koiga atĩ why artificial intelligence will not solve Africa's problems nĩ atĩ ũrageragia kuga mwarimũ ũrĩa tũrageragia kuga nĩ atĩrĩrĩ tekinoronjĩ yothe ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ mũndũ na ũgũkorwo mũndũ ndeharĩirie tekinoronjĩ yo ĩmũteithie ndangĩteithĩka tondũ nĩ harĩ gĩtuthũkania kĩa kĩndũ gĩtagwo hardware na software software nĩ kĩrĩa gĩtũmaga macini ĩyo ĩrute wĩra na hardware nĩ kĩrĩa ũrona ũngĩhutia rĩu ũgĩkorwo kĩrĩa ũrona ona gĩkorwo gĩkĩega atĩa rĩ na kĩrĩa gĩtũmaga macini ĩyo ĩrute wĩra ti kĩega rĩ macini ĩyo ndĩngĩruta wĩra kana ũkorwo hardware nĩ njũru na software nĩ njega rĩu ndĩngĩruta wĩra macini ĩyo rĩu ũgakora nĩ atĩ gũkũ Africa kwĩ maũndũ maingĩ mũno matathiaga wega ũrĩa kwagĩrĩire na no mwaka mbere twambe tũmacenjie maũndũ macio na ona twarehe ũũgĩ ũcio ũroka wa kĩrĩu ũretwo artificial intelligence maũndũ mamwe no mwaka tũkorwo tũthondekete nĩgetha tekinoronjĩ ĩyo ũkĩrute wĩra gũkũ ta njĩra atĩrĩrĩ professor yes kũratuĩka nĩ mũraresist twekire atĩa nĩ mũraresist disruption ya technology thĩinĩ wa university well ti specifically kũrĩ ũhoro wĩgiĩ KU we have gwĩciria ndiũĩ kana nĩ 37 public universities of course gũkĩra rĩngĩ private na most of you ona inyuĩ mũrathomithia mũgatuĩka atĩ mũtirenda gũkorwo mwĩ arĩ you know ona ini kwamũkĩra ũgĩ mũgeni we call them as RK is it adapters nĩ mũrarega gũkorwo mũrĩ arĩ adapters a technology kwa mũhiano tohoro wĩgiĩ dissertation
Uhoro wĩgiĩ problem statement. Uhoro wĩgiĩ management ya kĩgeranio. Uhoro wĩgiĩ gũtwarana na courses iria mũrathomithia thĩinĩ wa my universities iratwarana na the marketplace. Atĩ tau kwa mũhiano tondũ weta mũndũ athome history and government. Wamwĩta nĩguo atuĩke kĩ? Aĩko kũmũthomithia ũhoro wa Vasco da Gama. You know, tau ndaroraga we nĩ numagĩra mũno maũndũ maya ũkarora some of the courses iradimĩtĩrwo ciana na ũgakora nginya ciana imwe nĩ irarega gũthiĩ university ona iqualify ikagĩa na C+. More than 42,000 students ugakora nima qualify nima place one COOPs no nima rega kujoin universities. Riu ri mwarimu niki kirathie na mbere hari ciuria ta ithatu guoria inyitaine. Wa mbere hari kiuria ya gukorwo tutihariirie kuoya technology. Thĩinĩ wa society rĩ kana andũ-inĩ rĩ nĩ andũ anini mũno makoragwo metĩkĩrĩte kuoya ũũgĩ mwerũ. Andũ aingĩ nĩ makoragwo metigĩrĩte mũno ũndũ mwerũ. Rĩu kwa njĩra ya ngerekano ũngĩaka nyũmba na mahiga marĩa na indo ingĩ ithondekagwo iroka ĩta iria ciohaga TV ciĩtagwo panels. Nyamũ icio nginya thirikari nĩ irĩ kĩganda kĩayo. Andũ aigana metĩkagĩra gwaka nayo nĩ tondũ andũ matiũĩ wagĩrĩru wa kĩndũ kĩu. Andũ nĩmakĩnuma ta mũndũ naturally andũ aingĩ nĩmaremagwo nĩ kũiyũkia ũũgĩ mwerũ. Ona no gacunjĩ 1/3 ya andũ metĩkagĩra ũndũ mwerũ. Acio angĩ othe nĩ makoragwo makĩrega. Rĩu ona tekinoronjĩ ĩno ĩroka rĩ nĩ andũ aingĩ mũno andũ amwe ona no moirwo kĩboko nĩgetha metĩkĩre. No mahũrirwo nyahunyo. No mahũrirwo nyahunyo nĩgetha metĩkĩre. Ona rĩu ũguo hĩndĩ ya COVID andũ magĩgetĩkĩra kũhũthĩra Zoom. Nĩ ũrĩa warĩ mũritũ mũno. Kũhũthĩra thimũ gũcemania andũ nĩ maregaga. Rĩu we ndĩrerirwo nĩ Kanyoni atĩ nĩ ũratongoria policy ya artificial intelligence KU. Ĩhĩ nĩ ndarega. No ũratongoria or is there a policy? Nĩrĩa arĩa matongoragia kai wakĩrega ona mwarimũ ndũnareka ndĩkie kĩũria oratha mwarimũ ũkĩregire ona kĩũria ndĩkie or kwĩna policy ĩtondũ twarĩ na CS Kaboko mũthenya ũngĩ wa ICT na kĩja in the next gwĩciria 2 months nĩ gũkorwo kwĩna policy ya ICT. No, the artificial intelligence. Ngĩrora ũhoro wĩgiĩ thirikari nĩ yathomithia ciana kĩndũ trainers ngiri 100 arĩa megũkorwo makĩnyabara maũndũ megiĩ artificial intelligence. There is a movement ya maũndũ macio thĩinĩ wa Africa. Rĩu gakĩũria atĩrĩrĩ maũndũ maya angĩkorwo nĩ marekwo nginya thĩinĩ wa ministry rĩ mwarimũ rĩ how well university nĩ cirakĩharĩria tondũ ndaigua atĩ nĩ warega no ndĩretwo mwĩna mĩhang'o ya gwĩkĩra policy cia kwara-inĩ with the government. Mĩhang'o ĩho mĩhang'o nĩ tũrathiĩ tũkĩharagĩria gũkorwo na policy ĩyo ya gũkorwo na artificial intelligence. No twambe tũmumuthũre nĩkĩ artificial intelligence nĩ kuga atĩa. Tũrona gũtinde tukiuga artificial intelligence no nĩ kuga atĩa artificial intelligence. Mũthikĩrĩria artificial intelligence nĩ kuga ũũgĩ wĩgiĩ ũrathondekwo nĩ macini
ũgĩ ũgũthita ũkũhiana ta wa ũgĩ wa mũndũ no nĩ macini ĩyo yenyewe macini ya kompyuta ĩkambĩrĩria gwĩciria ũrĩa twĩciragia nginya atĩ nĩ kũrerikana atĩ gũgĩkinya mĩaka ĩigana ũna nĩ ĩgakorwo ĩgĩciria kũhũthĩra ũgĩ ũkĩrĩte wa mũndũ harĩ gũtarania gũthuthuria ona kũpredict kana njuge atĩa kũbanga maũndũ kũrũga mũndũ ũrĩa akĩbanga nĩ ũgĩ ũturĩtwo nĩ macini ta ndehe rĩrĩ tũgĩthoma na rĩu so artificial intelligence ĩbatiĩ gũteithĩrĩria atĩ harĩ gĩthomo thĩinĩ wa university kana a learning institution ĩtondũ ũraria ũhoro wĩgiĩ high learning ũraria ũhoro wĩgiĩ university ĩtiguo so gũtuĩka artificial intelligence nĩ kũhũthĩka rĩ ĩkũhũthĩka gũkorwo ĩgĩka atĩa kwa mũhiano ũyũ ũrathomithia sustainable development wako gwĩcia nĩ ũthomithagia rĩu artificial intelligence ĩroka atĩa harĩ maũndũ macio either kana nĩ mathabu ka nĩ science either kana nĩ STEM kana mũndũ enda gũtuĩka ndagĩtarĩ ĩrahũthĩka kĩu nĩ kĩũria kĩega kũrathiĩ atĩrĩrĩ harĩ mathabu twekaga metagwo atĩa ithabu rĩetagwo simultaneous equation na ingĩ ciĩtagwo body mass na imwe ciatũma mũndũ arĩo nĩ kĩongo nĩ ũrĩa ũkebara kĩongo nginya ũkamunyũra njuĩrĩ nĩ ũrĩa ithabu rĩu rĩtũire ũkarĩihũria page ng'ima ũkagarũra ũkaihũria page ĩngĩ ũgatara rĩu macini icio ũgĩ ũcio wa macini no nĩ kũhota gwĩka ithabu rĩu na ndagĩka no ti ndagĩka ona second half a second igakwĩra nĩguo kũrĩ na nĩguo kũbanga nĩguo kũrĩ nĩ nginya igakwĩra ona igakũhe example rĩu handũ ha kũruta mawĩra macio wakorwo nĩ ta gũtarania na kũruta data analysis ũthiire wathuthuria waria na andũ ta igana rĩmwe rĩu handũ ũtindaga ũgĩkĩra atĩ ũkĩũria kompyuta ĩkwĩre ũgĩkagĩra formula ũgĩethaga formula nĩgũgwĩkĩra maũndũ macio mothe nĩgeciria formula nĩ ĩrĩkũ kũhũthĩrwo ya kuanalyze kana gũtarania kũbangania maũndũ macio mothe na nuthu second rĩu ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩ ũgĩ wothe ũrĩa ũrĩ ng'enda-inĩ kana website kana internet wothe ĩrathiĩ ĩgetha wamĩũria ũndũ wamĩũria atĩ haha hathiaga atĩa ĩgetha ũndũ ũcio wothe thĩinĩ wa internet ĩgakũrehera ũrĩ mũbange handũ hamwe nona na ũhoro ũcio ũrahũthĩra sekendi gacunjĩ kanini mũno ga sekendi gacunjĩ ithano harĩ igana ga sekendi tene rĩo ũngĩrathire gwetha ũndũ intaneti-inĩ ĩrakũrehagĩra ũndũ maũndũ matigaine no rĩu ĩno ĩroya ũgĩ wothe ta rĩu ngĩmĩũria ndĩritũ waihũra no ĩgathiĩ kũndũ guothe handũ hothe ũgwetetwo thĩinĩ wa internet ĩgakũrehera kaũndũ kau kabangĩtwo na gathuna na kabangĩtwo wega ũndũ ũtagũtinda ũkĩnoga gũcokanĩrĩria ũhoro wa nditũ inora no nĩ karĩa karĩ macini-inĩ icio ĩtiguo karĩa kanandĩkwo internet kanandĩkwo wetha kana nĩ njuku kana nĩ ũhoro wa ma koguo nĩ gũcokanĩrĩria kĩrĩa macini ĩhetwo
kĩrĩa kĩrĩ macini ĩhetwo rĩu harĩa tũrĩ rĩ na harĩa twerekeire rĩ nĩ kũratanywo atĩ macini nĩ igecira nĩ ikahũthagĩra kĩrĩa ĩhetwo kĩrĩa kĩ intaneti-inĩ ĩgathondeka ũndũ mwerũ nona ĩgathondeka ũndũ mwerũ na ĩgakũhe ũndũ mwagĩrĩru. Okay. Rĩu ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ ona kũrĩ ũguo nĩ ĩrahenania. Ĩni ndĩgũkũhenia nĩ ĩrabogotha nĩ ĩtogothaga nĩcio tũretaga gĩthũngũ hallucination ĩta mũndũ ũnyuĩte mbaki nĩ ĩrabogotha tondũ tũrutie bangi na mũrari. Ta rĩu kwa mũhiano let's assume ta rĩu AI ĩngĩũria ũhoro wa Kenyatta University kũrĩa gũthomithagia rĩ no ĩheane maũndũ fakũ nĩ ũkũheana maũndũ fakũ ta rĩu ningĩ kũrĩ AI mĩthemba mĩingĩ kũrĩ itarĩ yakinyanĩra wega kũrĩ ndĩramĩũririe Patrick Bataruno ũgĩthoma tũrathomaga ũhoro wa maũndũ macio. Patrick Bataruno mũthaki wa mũbira ũkoragwo arĩ Kenya rĩu nĩwona rĩu nĩ yabogotha. Ĩni ndĩngiuga Patrick Bataruno nĩ ararĩte ngũkũ Tumus rĩu nĩwamenya rĩu ndĩgũkũhe ũhoro ũrĩa kũrĩ kũrĩ imwe irakũhe ũhoro mũkinyanĩru rĩu ũngĩkorwo we ũtarĩ igũrũ wayo rĩu ũtarĩ na ũgĩ kũmĩrũga ũngĩandĩka ũrĩa yakwĩra nĩ ũkwandĩka nĩ ũgũkorwo na mahĩtia maingĩ mũno. ta reke tũke ũhoro wĩgiĩ ciana kũiyĩra kũiyĩra igeranio kũratuĩka nĩ iratuĩka aided nĩ technology no necessarily AI no gũtũmĩra technology kũiya kĩgeranio. Rĩu mũndũ wothe nĩ aratũmĩra technology ĩyo. University nyingĩ nĩ ikoragwo na mĩbango ya kũgirĩrĩria mũrutwo agĩũka na kompiuta kana thimũ ndĩrĩ ratuĩka crisis no wĩra wa kũhe mũrutwo athiĩ akarutĩre nyũmba nĩyo ĩtagwo assignment hau gũtirĩ mũndũ ũtaretigĩra tondũ maũndũ marĩa maratũmĩrwo maũndũ marĩa rĩu nĩ artificial intelligence. Ririkana artificial intelligence ĩgũkwandĩkĩra ũndũ ũrandĩkaga na wiki ng'ima ĩgũkwandĩkĩra na sekendi ĩmwe. Ona rĩu wakorwo wandĩki wa andũ andĩki a magathĩti atĩ kwĩra ĩratũmagĩra wiki kwandĩka gũthuthuria wethage tũmaũndũ yenga wethe ũkũmĩra nyandĩkĩra ũndũ ũyũ wa ciugo ngiri ĩmwe na wethe no waugĩte ũũ na no waugĩte ũũ na nĩrĩ augĩte ũũ ĩgũkwandĩkĩra na sekendi handũ ha wiki igĩrĩ. Rĩu ona kĩgeranio noguo kĩgeranio gĩtagwo assignment kĩrĩa gĩakũhe mũrutwo agekĩre nja agũgĩthiĩ amĩũrie. Rĩu ũũgĩ ũrĩa ũrendekana nĩ ũũgĩ mwerũ. Nĩ ũũgĩ mwerũ ũũ atĩ nĩ kũrabatara andũ macoke thukuru, arutwo macoke thukuru, arutani macoke thukuru kũhũthĩra artificial intelligence tondũ artificial intelligence tũtingĩmĩrega. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ so nĩ mũreka retooling
to ndenda ku understand ati tondu ati kiria mwina thina nakio tarutani kana management ya ma university kwa hinda riri ni ni gutuka competitive yes na retooling egie uge mugeni ucio turagweta horo egie AI ChatGPT tondu no akora ati ringi ciana irauga atiri ta ciana ire ikuripotaga ira report kauga ati mwarimu tukwenda ututhomithie tondu ringi ciana ciaingira thiini wa internet ciaruta coursework no ringi coursework ire uramarehera ri wathomithagia miaka 5 mithiru mahũthĩra mũbango ũcio ũretwo artificial intelligence agathondeka kothi njega kũrĩ ũrĩa ũramũnengera rĩu nĩ woria kĩrĩa kĩa bata mũno gĩtagwo kĩa retooling nĩ gũcoka o harĩa riko ũgacinwo rĩngĩ tume ĩgacinwo rĩngĩ na ĩkahũrwo rĩngĩ ahũragwo na nyundo rĩngĩ ũbui retooling gwĩkĩra kĩrĩa kũnora rĩngĩ gatigwo yes rĩu nĩ retooling nĩ kuo kwena ũrĩa bataru athomithĩtio gũthomithia university umenye ona gũtarĩ na bwana Waihũra ona gũtarĩ artificial intelligence ona gũtarĩ maũndũ macio rĩ ũbataire gwakinya ũgaikara hĩndĩ ciothe ta mũrutani ũkĩyũhĩkagia ũgĩthomaga ũndũ mwerũ ũkĩyũhĩkagia ũkĩnoraga o hĩndĩ ũikarani tondũ ũgĩ ũthiaga ũgĩkaga atĩa ũgĩkũraga o ta ithuĩ ũrĩa tũkũraga ũgathira hinya ũndũ mwerũ andũ magathuthuria andũ mageka research makarehe ũndũ mwerũ rĩu na ithuĩ no mũhaka tũkorwo tũgĩkata rĩu ũrĩa tũreka ta university rĩ university nĩ irathi ikĩambagĩrĩria rĩu mĩbango kwara gĩtama rĩngĩ kwara gĩtama na ndĩrakĩaria ithenya-inĩ rĩa Kenyatta University ndĩkĩhetwo rũtha rwa kwaria ũhoro wa Kenyatta University no nĩ andũ university nyingĩ nĩ irathiĩ igĩkaga atĩa gĩathaga gĩtama nĩ ũndũ wa kwĩharĩria gũtũmĩra ũgĩ ũretwo artificial intelligence na no mũhaka andũ macoke o harĩa rĩngĩ na nĩnguongerera macoke o harĩa rĩngĩ meyũhĩgie mehe ũgĩ mwerũ new skills tondũ ũndũ ũyũ ũroka na nditi nene mũno na gũkorwo maũndũ rĩu kũrĩa nĩ ndĩra harĩ mũtambo harĩ WhatsApp group thondeketwo nĩ sub chief wa gwitũ wĩtagwo Bwana Kiuge na nĩ wega mũno Kiuge athondeka WhatsApp group na harĩ mũndũ ũratũmĩte andũ to no marĩke forward yatũma mbica mbica ĩngĩ ĩroka ũrona tarĩ ng'ombe ĩkomete ĩgacoka ĩkagarũrũka ĩgatuĩka mũndũ rĩu akĩrwo wĩmenyerere mũno tondũ ũrathiĩ ũgakora weciria nĩ ng'ombe ĩrĩ bara no nĩ gũtegwo ũtegetwo no mũndũ ũcio ndĩramenya nyamũ ĩyo ĩthondeketwo na kĩ ũcio areciria nĩ ũhoro wa ma no ĩthondeketwo na artificial intelligence koguo maheni maingĩ na mĩtego mĩingĩ nĩ gũka na njĩra ĩyo tondũ ĩrathiĩ yeheretie gĩtigithũkania kĩa ũndũ ũrĩa ũrĩho na ũndũ wa gwĩtungĩra the difference between what is real and what is factual rĩu tũcoke harĩa nĩgetha artificial intelligence ĩhe ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma na ĩhũthĩre na ĩhe kaũndũ ga kũndeithia rĩ no mũhaka menye kũmĩhũthĩra nona rĩu ti ũrĩa ndĩroĩ no mũhaka menye kũmĩũria kĩũria tondũ nĩ ciũria ĩrorio na rĩu andũ aingĩ mũndũ ndikaga kũrĩ mũndũ ũtarĩ na artificial intelligence iretwo large language models kĩrĩa ĩno nyamũ ĩkĩte
muthikiriria nä wonaga ona mbere ona gå tarä å horo wa artificial intelligence å kä andä ka thimå ĩkambä ria gwä ciria å arenda kå njå ria kiugo kä rä kå ä kä yandä ka kiugo ä tagwo ta autokä tarä agäkorwo å kä andä ka å guo njä ra ya WhatsApp rä agä korwo wanandä ka kiugo mbataru rä wandä ka MBA rä ä karä kia mbataru ona mbere ya artificial intelligence nä må ronaga å guo iguo auto correction nä kaä tagwo kä rä u auto correction nä ona å yo ä thondeketwo ä kagä ra må no makä ria ĩgakorwo ona sentence nĩ ramenya ona paragraph nĩ ramenya nĩ reciria ũrĩa kuga ĩgathiĩ kĩũnganagia maũndũ mothe ĩreka nĩũrĩruta ĩretwo large language model nĩũretwo ChatGPT nĩũretwo Gemini Killbot na icio ciothe na rĩu nĩ gũkĩte nginya cia gũthondeka video na coro ia gũthondeka nginya tũthinema no mũhaka ũkorwo na ũgĩ wa kũũria kĩũria rĩu mũndũ ũrĩa gũkorwo arĩ mbere nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa yũragio ciũria na ũrĩa gũcokia ndiũĩ kana no akĩigua mwarimũ ndaigua na professor ndä kä å ria ingä kå å ria kũringana mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo rĩ ũrĩa ũrahũthĩra hakiri ciaku no gũithiaga na mbere na kwandandũka na rĩu twĩna AI na AI ĩrahũthĩka nĩ kuma mũndũ mũnini mwana mũnini nginya mũndũ mũkũrũ tondũ nĩguo gũkĩhana nĩguo hihi mũrutani mĩaka 10 kana mĩaka 20 gũka rĩ ndũkuona ta tũkũgĩa na andũ itha arutwo arĩa megũkorwo magĩthoma kana ona ithuĩ tũrahũthĩra AI mũno ta tũgũtuĩka bongorara tondũ nĩ ũndũ wa over dependence kana over rely na AI atĩ ingĩbatara kaũndũ ndaingĩrwo harĩa ChatGPT ngamĩra thondekera kĩna thondekera ciũria cia interview thondekera essay fulani ndirahota kũ-engage hakiri ciakwa ndĩcirie nĩgetha ithiĩ na mbere na kũ-expand ona ngorwo ndĩ creative rĩu nĩndĩrakorwo rĩu ndĩrecirĩrio nĩ macini ona hakiri ciakwa itingĩkũra ndũkuona ta tũgathiĩ ũguo tũkorwo na generation ya bongorara ya andũ matareciria tondũ ũguo auga noguo ona nĩ kũrĩ na ũgwati ũguo na kũrĩ ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ ataaramu makona nyamũ ĩno nĩ ĩratũma andũ nĩ ta calculator tene ithurutia calculator kũgana na karamu mbere ya calculator ciũke rĩu kũrĩ andũ nginya 1 times 1 times 4 nĩ marigwo na mbere hau hathiaga atĩa 9 times 4 noire karamu no ire computer calculator na hĩndĩ tũgĩthoma ithuĩ tuga times table ĩno ya maita tũmiuga tũgathiĩ no kahĩtio kahũrwo kĩmũko kompyuta yatanoka pairing niĩ rĩu no niĩ nĩnyonaga marĩtwa mamwe ndĩreka atĩa no twategemeire macini ĩrutage wĩra ũrĩa hakiri brain tombo noguo auga tombo ũhĩgagio waramaga kũringana na ũrĩa ũrahũthĩra mũno kũringana na ũrĩa ũrahũthĩra hau nĩ harakorwo na ũgwati tũgwĩka atĩa mũrutani ona gũtuĩka o ũrĩa ngugaga nĩ atĩ nĩ gũkũbatara andũ mena ũrĩa ũhoro wa gũtũhũthĩra nyamũ ĩno tondũ o ũguo onayo na rĩngĩ mwĩrĩ ũndũ ũmwe ona gũtarĩ ũhoro wa artificial intelligence nĩ ũndũ ũmwe ndĩrona
nĩ atĩ mwaka mũthiru ũkona andũ marakũhũrĩra thimũ magakũria atĩrĩrĩ ũhana rĩ ekagwo atĩa nĩ mũndũ rĩngĩ arenda ũndũ wĩgiĩ kothi ĩrekwo university na akũria hana rĩ kanjĩra ka ndĩ qualified rĩu ũtarĩ nĩ andũ aigana marĩ thĩinĩ wa Kenya kana thĩinĩ wa thĩ potentially marenda gũka gwĩka kothi ĩyo no ũma wa maũndũ nĩ atĩ maũndũ macio mothe marĩ thĩinĩ wa internet university no iva atĩ ũngĩenda gũka gwĩka public policy maũndũ macio mothe marĩ website ya university no andũ matirenda marĩ na ũgũta mũnene mũno wa gũthiĩ website ya university marore rĩu nĩ thimũ ya chairman kana ya dean kana orie ahũre erwo na wamwĩra ndaretikia nĩ harĩ ũgũta ũkĩte mũnene mũno ona tũrĩ maũndũ maya tũrĩ namo ma tonga wohoro wa maũndũ mokĩte matarĩ moka thĩinĩ wa history ya mũndũ maũndũ marĩa twĩ namo matirĩ makorwo no harĩ ũgũta ũroka mũnene mũno andũ makagũtara ũguo ũkũragia atĩ kũrĩ ũgũta ũgoka wakwa ũhũthagĩra hakiri ũrĩa irĩ tũgatuĩka bongorara ũrĩho ũgwati ũcio ũrĩho mũnene Professor ũhoro na wĩgiĩ ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa tombo ona ũgima wa mwĩrĩ witũ rĩ kũringana na ũrĩa tekinoronjĩ ĩroka advanced rĩ in future twagwakorwo na thĩna tondũ tarĩu ũrona maũndũ mothe nĩ kotometwo ũrakora wathiĩ mũciĩ kwa mũndũ kwĩna dishwasher indo irathambio nĩ macini nguo irahũrwo nĩ macini mũndũ agekĩra nginya curtain ekĩrĩte ciĩna mota atĩ no remote arahihinya ũguo igecokia ũgakora andũ matirenda ku exercise andũ matirenda kũnoga ona hanini mecirie na mwĩrĩ hihi in future tũgũkorwo na generation ĩhana atĩa nĩ harĩ ũgwati ũcio mũnene mũno wa kũriraĩka gũtũmĩra macini mũno na kwĩhoka macini maũndũ-inĩ mothe tondũ mũndũ nĩ kĩũmbe thĩinĩ wa mwĩrĩ mũmbĩre wa mwĩrĩ no ta nyamũ iria ingĩ no ta ciũmbe iria ingĩ na o ũrĩa ciũmbĩtwo atĩ no mũhaka nĩ ĩrabata kuma haha ĩgathiĩ harĩa ũguo movement ũndũ ũcio ũrĩ oho tondũ harĩ mũndũ wanjĩraga atĩ harĩ kanyamũ kangĩ ona gakoragwo gathondeketwo karaihu kahiana mũnyugĩ nĩgetha wabatara kĩndũ kĩrĩ o harĩa kona-inĩ wa nyũmba gagathiĩ gakarũma gakũreherwo haha ũrĩ ũrauga ũhoro wĩgiĩ karoboti yo gatiga karoboti no kanyamũ very simple kamwe gacuma no karĩ na kanyamũ haha ũgakahihinya harĩa gagathiĩ gakoya kĩndũ gakaruta kĩndũ kombe kĩ harĩa waka rĩu thugaga gathondekirwo nĩ men nĩgetha matigae kuma haha matigae gũtinda magĩũkĩra haha iguo nyũmba hihi mũgĩthondeka kothi ici cia gũthomithia arutwo ũhoro wĩgiĩ tekinoronjĩ na AI hihi nĩ mũreciria ũrĩa mũngĩkĩra gĩkĩro kĩrĩa mũndũ angĩhũthĩra na kĩrĩa atangĩhũthĩra nĩgetha tũtikae
gũgĩkora andũ nĩ matuĩkire yani nĩ mariraĩ mũno na tekinoronjĩ na macini nginya makĩĩriganĩrwo. The ethics. The ethical use kana kuhuthira undu ucio na maundu maria nora wagirire thiini wa mĩikarĩre ya mũndũ kĩũmbe na andũ na thĩinĩ wa society. Tondũ makauga otherwise nĩ kũhũthĩrwo ũru. Ĩni ndĩkũhũthĩrwo ũru na kũhenania kwa ũndũ nginya matarĩ mamo na andũ na nĩ rĩu ũmenye gacunjĩ ka 95 ona makĩria matiĩ kũhũthĩra wega ona gũtarĩ artificial intelligence matiĩ kũhũthĩra wega mũtandao. Andũ aingĩ nĩ arĩa mahũthagĩra mũtandao ũguo kũu nĩ ũgũthiĩ TikTok, Instagram, Facebook, mathekania-inĩ kana kana nyamũ iria iretwo doom scrolling, gwethwo maũndũ marĩa moru. Andũ aingĩ nĩguo no nĩ andũ anini mũno rĩu koguo kũhenia mũndũ ũcio nĩ raithi mũno tondũ koguo ningĩ gũthondeka kaũndũ kegiĩ rĩngĩ tarĩu tũraingĩra ũteti-inĩ wa 2027 no gathondekwo kabindio ga gũthũkia gakũhotomia kĩhoto. Propaganda. Propaganda rĩu nĩ gũkũbatara ũũgĩ ũcio wa andũ makorwo makĩmenya na nĩ kwĩragwo atĩ rĩu mũndũ akamenya atĩ gũthondeka ũndũ ũcio ti wega. Nĩguo. Nĩ kũrabatara nĩguo tũkorwo tũgĩtiriha ndagĩtarĩ na nĩ wageithio nĩ andũ a Kĩng'ang'a. Kĩng'ang'a nĩ nakũ? Kĩng'ang'a University. Kĩng'ang'a mũrĩega ndainvite mwecimu wetagwo Kagucia kũmwĩra rĩu njĩtaga andũ a ma university na ndĩraigua ũrĩa ndĩramwĩra. Na kĩ mũndũ wacenjete kaũndũ gwathire atĩa? Nĩngũkwĩra wathondeka kwathĩni ũhoro ũcio ũkĩhũrĩrwo igũrũ anyway. Gwĩka ũguo handũ hena athomi-rĩ nĩ arĩ tũbara rĩmwe na nĩ andũ moyaine rĩmwe itiganagwo na ta njĩra atĩrĩrĩ ndathoma oro haha atĩ China-rĩ ĩrathomithia 1 million Chinese AI software engineers. Yes. Gwĩciria America ĩrathomithia 100,000 AI engineers. Twatigwo ha mwarimũ ĩta Kenya? Rĩu maũndũ maingĩ macio ma tekinoronjĩ nĩ tũkoragwo tũgĩtigwo na thutha maũndũ-inĩ maingĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa Africa. Noguo tũratigwo na thutha noguo maũndũ matũhotereirie. No ithuĩ Kenya nĩ tũkoragwo twĩ mbere tondũ thirikari ya mũtigairĩ Mwai Kĩbakĩ nĩ na policy njega mũno andũ magĩkĩrĩra mũno ũhoro wa gũthomithia ICT na maũndũ megiĩ mĩtambo ĩyo ya kompiuta. Nĩ tũkoragwo tũhetwo gĩtĩo. Ona by the way ũhoro ũcio wa nyamũ ĩno ĩretwo ChatGPT na ingĩ ta DeepSeek. DeepSeek nĩ ya China, ChatGPT nĩ ya US na ingĩ Gemini nĩ cia US. Rĩu yatirĩinĩtwo gũkũ yathondekeire andũ nĩ anake a gũkũ na airĩtu aitũ methirwo makĩheo wĩra wa kũmĩhe ũhoro, kũmĩitĩrĩra ũhoro wothe na kũmĩthondeka na kwanja. Yaragia nginya Gĩthweri, ũngĩmĩũria ũndũ na Gĩthweri nĩ gũkwĩra. Yathondekeirwo kwa njĩra cia gũthondekwo in the sense ya
kumibanga maundu kumibangira uhoro kumibangira training kumithomithia ni gutrainwe trainagwo ni gutrainwe trainagwo kerwo una ikahe uhoro ta bilioni ye maundu bilioni ma maundu riu igathi nayo naku igatumira mibango tiro algorithm algorithm ni mitambo ya ni maundu makubanga makurire computer irugaga uhoro algorithm igathi ikabanga maundu ma egeci urora miuria ikabanga getha na kuthini ugwega chugiga igacokora ikafoga maundu na kuwe kamarugania igakurehera undu umwe mwega ubangitwo no uhoro wa engineering ikiro nyige mabũrũri maingĩ ma Africa nĩ makoragwo mena matigĩtwo na thutha na nĩ ũndũ ũtarĩ mwega mũno thĩinĩ wa ũkũria thĩinĩ wa ũkũria nĩ maũndũ maingĩ tũgĩkoragwo tũtigĩtwo na thutha tũtihete irio tigarete tekinoronjĩ irio cia kũigana niguo tutiri hari mwana urajoin university muthenya wa umuthi to ni hindi mureka admission ndona chuka jomaro ya shana ngiri mugwanja Kisii University. By the way anyu maka report ari ni even report na travel uthamithia so riu ri mundu urajoin university tha ici ri ungimwira ati horo igie AI na technology kiria oire aroka guthomera nierute mbere tondu ti university nyingi iroka na kothi ciĩgiĩ artificial intelligence nierute mundu wothe uroka university kaurathi woka wĩrute kĩndũ gĩtagwo prompting artificial intelligence large language models maundu maingĩ large language models ta ChatGPT Gemini Cutebot DeepSeek DeepSearch maundu mothe erute ta gũtarĩ rũciũ erute wega na gũkorwo arĩ mbere kwanja kĩndũ gĩtagwo prompting ũria ciũria ibataire ciũria ciao arabu mwana ati no nginya riu ako en laptop na internet wifi mwena cio kundu guothe thiini wa icio riu ri icio ni ta mundu gukorwo niki utabarai gukorwo utari icio niki utabarai gukorwo utari ni gachifu kana niki tuti mundu utari icio ni cia before cia essentially no mwaka ukorwo riu na uri na ugi wa kuhuthira artificial intelligence no wifi na to computer afana icio ni cia riu gutiri mundu tabataire ugukorwo na computer utari na laptop utari na computer handu kana smartphone riu ni ukorwo na thina mwingi muno no ugi undu uria uri kuri no mwaka werute mundu erute wothe how to use artificial intelligence kana mwalimu kana murutu na muno to kumenya ndonde ati kwa dikitoga vitinyaga mwalimu aga ona no athomithie keke no ndure ndaramenya ati ni kuhenagia ore tukuga ni pogothaga ko no makoko rigu wa tondu no ikwira maundu matari na kuria mari makuhuhu gutika tari kwena mabuku ndona andu mari yandikithia guku wi ndarora ngeuria iu wagutite launch ya ibuku yagiria gwika ati tondu mundu uyu tu atonya thiini wa internet ahungirwo ni nyamu gacoka a print no geria kurora muoyo wa ibuku muoyo hatiri thought process facts daneka yotueria ito no nginya gwikwo research the data is wrong no choke uhehenge andu ati kwena kindu raruguria no arora tu kona atiriri is correction of half truths no yona wagi wa creativity na wagi wa creativity human mind you connect tore onaga ati a grain of wheat
ibuku rĩa mũthuri wĩtagwo Ngũgĩ wa Thiong'o kana mabuku ndĩronire mandĩkĩtwo mabuku ma goro mũno mararia ũhoro wĩgiĩ fourth industrial revolution ũkona nĩ mũndũ ibuku akora rĩandĩkĩtwo makĩria ma mĩaka 5 kana 10 harĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa ũgĩ mũgeni mũgwĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ onao ndathekire nĩ kwĩrwo atĩ ndikũgwata university no ndĩrwo atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ wĩkĩre PhD university ĩno rĩ ndũkoyo wĩ serious tondũ nĩ ĩrutaga andũ matarĩ ahĩu ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ ĩrutaga kĩmũrutwo kĩa andũ 100 kana 200 rĩu ũkorio atĩrĩrĩ how come an institution a university ĩngĩruta atĩa andũ mekĩte PhD andũ 100 mwaka ito nĩ ũkora tarĩ kũharĩa ũrate no ngahihi ona matikeraga 10 rĩu ũgakora rĩu maũndũ nĩ marathiĩ rĩu mwarimũ atĩa credibility ya inyuĩ mũrathoma kũrĩa rũgongo rĩu korwo kĩgeri-inĩ kĩrĩkũ tu nĩ ndona mabũrũri merĩ marĩkĩtie gũkanja honorary degrees 2 countries ana ngũcia nginya South Africa ta maagiria maũndũ ngũcia nĩ ndiũ kana nĩ Ghana and Ethiopia kuga nyamũ ici mũraheana honorario kauso atĩ itũmĩrwo kwanyu na itigatũmĩrwo nja wa university tondũ nĩ iraba cia ũigĩrĩrĩki wa gĩthomo andũ marathiĩ tu makeita marĩgĩtarĩ no mũndũ ũcio ũngĩmũria problem statement ũmũrie nĩ ũtuĩrio ũrĩkũ ukĩmũria undergraduate ekĩire kũ masters ekire kĩ you know nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio impact society gũtirĩ na maita maingĩ wakora itoeka nĩ inyuĩ mũheanaga nyamũ ta icio tondũ nĩ ciambĩrĩirie gũkĩrĩrwo mũno nĩ mabũrũri gũkarutwo nginya gazettement thĩinĩ wa mabũrũri kuga atĩ nĩ twarega no na rĩrĩ ona ndagĩtarĩ aya nĩ mekwenda ũyũ wa gĩthomo rĩ ũtigithũkanio ndagĩtarĩ wa gĩthomo ona kaba makĩongererwo kaũndũ kangĩ na wa mahiũ na wa ũyũ wa kũigĩrĩrwo thũmbĩ atathomeire na wa gũthecana mĩkuha ĩtagwo ya maigĩrĩra ĩyo ya maigĩrĩra rĩu othe metagwo ndagĩtarĩ wekĩra kabuti ka white na nĩ mũndũ wa bushĩrĩ ndagĩtarĩ uthomire ndagĩtarĩ nĩ ndũĩ ona tene ndũĩ kũrĩa andũ maruta wĩra thibitarĩ na nĩ kũhata arĩngĩ arahata na no makĩruta wĩra mwega no twametaga ndagĩtarĩ tũrĩa akirie thitobu ya gũtharũkia cindano ona harĩ mũndũ waruithagia ihĩ kũrĩa gwaitũ ona ndiũĩ kana nĩ arĩ clinical office ona ndiũĩ kana arĩ nurse no etagwo ndagĩtarĩ rĩu wamakagĩokerwo nĩ ũgatwarwo kwa ndagĩtarĩ ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ ndũĩ tũtiarĩ na rangũithio nĩguo kana nĩ twakoragwo thĩinĩ rĩrĩa twareheirwo maũndũ ũyũ wa mũthũngũ nĩwe mandagĩtarĩ andũ arigitani arĩ mũrigitani na nĩ kwarĩ andũ acio marigitanaga andũ nĩ mahũrirwo mũno nĩ ũndũ wa ũgĩ wa kumana nja rĩu tuoĩ ũrĩa ũkĩrĩ daktari no nĩ twakĩrĩ na arĩa marutaga mawĩra macio ma gũthondekana onago na koguo language ndĩngĩria wega rĩu koguo tuoĩ mũndũ wothe wĩiganĩtie na rũhonge rũu rwa gũthondekana etagwo ndagĩtarĩ rĩu ũhoro wa honorary degrees nĩ ũndũire ũkũtũrĩtwo ho wa university nĩ ũndũ wa kũrecognize andũ arĩa marutĩire wĩra society na university ciothe nginya Harvard nginya nĩ iheanaga icio no nĩ ũndũ ũkoragwo ũikarĩirwo thĩ ũkabangwo ũgethwo gwĩka ũthuthuria ũkonekania no aheo kĩ honorary no aheo honorary nĩ ũndũ ũrĩa ekĩte arutĩire ĩyo na thĩinĩ wa maũndũ thĩinĩ wa andũ arĩa moyo nake nĩ akoragwo na nĩ ona nyamũ ĩrĩa akũheo nĩ akoragwo rĩtũ ũmenye nyamũ ĩno nĩ honorary nĩ gĩtĩo waheo ti kuga atĩ nĩ ũthomeire wĩra ũrĩkũ ona ngwĩciria nditakĩona certificate ĩyo kana marũa marĩa mũndũ aheo ngwĩciria nĩ ĩkoragwo yugĩte maũndũ marĩa ũbataire gwĩka na ũrĩa ũtabataire gwĩka
na university gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ gũthomithia atĩ na hao na degree ũthomithie no wĩtirwo rĩngĩ ũheane speech kana wĩke atĩ no rĩu nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa gwĩkaga tũkugaga ka mũndũ kwenda kũgetha handũ atarĩmĩte kĩndũ atahandĩte rĩtwa rĩu daktari rĩtwa rĩu ndagĩtarĩ rĩgakorwo atĩ nĩrĩo arenda narua mũno nĩgetha athiage agĩtagwo ndagĩtarĩ rĩtwa rĩgakorwo nĩrĩo mbere na nĩrĩo mũico ona ithuĩ nĩ tugaga tani nĩ njĩraga ona nĩ njĩraga arutwo akwa kana na mũndũ ũrenda gwĩka PhD ngamera kaĩ ũmenye wakorwo no rĩtwa ũrenda gwĩtagwo ndagĩtarĩ hau nĩ wakorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ rĩkoragwo rĩ kĩambĩrĩria PhD rĩkoragwo rĩ kĩambĩrĩria gĩa gwetha ũũgĩ ũngĩ mwerũ nĩ ikinya rĩa mbere na ona wĩkauma thĩ no ũkorwo ũgĩetha ũrĩa ũgatuĩka professor no ũgakorwo ona watuĩka professor no ũkendeka wĩka atĩa thĩna ũrĩa ũrakorwo ho nĩkĩo nona andũ nginya makĩrwara mathoma mũno tondũ rĩciria heo degree nĩ maũndũ mathĩna make mothe ma mbeca ma mwĩrĩ ma spiritual ma health nĩ mathiraga ũrenda kuga atĩa mwarimũ tondũ tau kwĩragwo atĩ mũndũ agĩka degree tio mũico nĩ kĩambĩrĩria is it true that the beginning ona waheo honorary ona waheo PhD nĩ kĩambĩrĩria ti mũico is not the end itanjĩra atĩrĩ ndagĩtarĩ herbalist nĩ ndagĩtarĩ rĩu nĩ twacoka harĩa nĩ atĩ kiugo ndagĩtarĩ nĩ kuga atĩa ndũĩ nĩ mũrigitani ũngiuga mũrigitani na gĩkũyũ nĩ mũrigitani herbalist na ndũĩ herbalist nĩ mũndũ ũthomeire kũhũthĩra ndawa cia mĩtĩ ũcio ti nyamũgo kaĩ mũndũ mũgwarĩ tuone ugatĩrĩ yaya morũraga na ndawa na ibũyũ ndagĩtarĩ ona rĩu nani njĩkĩrĩ mũndũ mũgo na njĩra ĩngĩ ya kĩrĩa ũgo warĩ kĩ ũgo warĩ ũgĩ no nĩ rĩrĩ ndagĩtarĩ ta rĩu nĩ nyonaga ũgĩthambĩrio gakari handũ rĩ hagoka mũkabi ena kĩbũyũ nuthu akauga ero ena ndawa ĩhana maĩ ma mboco na andũ arĩa matũthikĩrĩria matikananyue tondũ nĩ tũtuĩrangĩtie tondũ ta rĩu wĩyũragia atĩrĩrĩ kĩbũyũ gĩkĩ atũraga ahĩtũkagĩra hau na gĩtigakĩria nuthu rĩ thĩna wa maũndũ macio mothe ũkagĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mahĩtia makoragwo ma ndawa ma miti shamba tondũ ndawa na iria nyingĩ ikoragwo ciumagwo herbs-inĩ ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ nĩ gũtukania nĩ gwetha gwetha kĩrĩa ndawa ĩyo ĩnakĩo na gwitũ kũrĩ rũhonge rũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ wĩho harĩ laboratories cikoragwo gwitũ cia gũthuthuria nĩkĩ wakorwo ta nĩ tuge igoko ikoni rĩa mũtĩ mũringa nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩhana nĩ gĩkĩro kĩa ndawa ya kĩmĩko ĩyo nĩ kĩrĩkũ na nĩ ĩbataire kũhũthĩrwo atĩa nĩgetha ũhone igo rĩu handũ ha niĩ thiaga gwetha igoko metagwo marerema mangĩ twaheagwo wagĩa na njoka andũ ha ĩkũrĩa rũĩ-inĩ ĩgatwarwo laboratory ĩgathimwo nĩkoreka kĩmĩko ĩno rĩngĩ kĩrũ kĩwa gram cigana ũna nĩ ĩrahota kũraga mĩnyoo ĩngĩkĩrwo kĩwango kĩna ona nĩ ĩragirĩrĩria gwakorwo etagwo atĩa mũiri
Mwirinde no kaire no dawa itago queen kan queen oyo agiragiria ya malaria wajiro warurie na wajiro warurie riu wajiro warurie fataire gatwarwo ira bortarine atwarwo bortarine keoneka ni gramu cigana irari act na plasmodium plasmodium no irehaga mahiria kuma rwagĩ-inĩ irari act no agakia skiriku kana no gũkoma irakoma cianyua igacoka igokĩra na uru mũingĩ igokĩra gũciarana igakũra gũciarana nĩ bataire kũhikania marrying traditional wisdom ya herbal medicine na kile na modern technology. Thank you muno Professor Patrick Batari kuma Kenyatta University. Tucokia ngatho muno wa mbere gwitikira kwaria horo igi artificial intelligence na kaundu kamwe ndainukia ni ati AI de kunina mathina mothe maria twinamo. Twacokia ngatho ni njuire uri kiona mweke no turi kinyihia hwae twarangi wagicoka kuria king'ang'o kimere turi oho ngerege kwira andu ati u ni uge mugeni na twacokia ngatho ni thank you muno asante thank you professor ndio wakugana uge waku na ithu ni thank you muno ndio bikiriria asante gohopu mheshimiwa John Kagucia ni igua ni athikiriria witagwo uge mugeni uge mugeni hari maundu maria maragithie na mbere ni tuikanaga iguru ngimwira atiriri rimwe turemagwo tu ni kuhuyukira maundu uria marathi tukageria gucokia makinya kuria inorero kura university niguo maundu magokira akiriguo na namba itu kwa mukuri hena riri Center of Excellence ya TVET nena mukuri-ini TVET ni thomire hena tumujakorire turathomithio wega ukira university ona wadirikania riri andi ni kigetuma ndigano ni kuria prof wiki no ri ni twaiguire arutwo aria marikitie degree makirwo meke kothi cia moko ndona no wikaniria hamwe yara riu marikitie ri marero nigetha guthondeka mieke kuona mieke miega ya mawira ri wihure backup ya kothi ya moko tiko nona teke gohe ngerekano yakwa ni ndekiri uguo na no wageithio ni wakiri Ngujua Mathenge ni atumire nyotoke wega muno ira na muthikiririe by the way twaheire Gordon wira oganie ciuria ciothe cia andu aria mena thina wa mifuko arehe thitango icio ha muthenya umwe itangikirwo ni wakiri wakiri to ne njui atuthikiriria Gordon arikia kuhariria ciuria ciothe kuria ng'enda-ini ciuria iria ciothe yikana njoni yandikirwo atiriri ciarite na atumia atatu irititu ni atumia ciothe ha mirivani riu ingĩruta gĩtuĩku o mweri riu ĩroiga atiriri iretha wakiri igethe nyũmba kũndũ ĩgũkombora airĩtu acio ciana icio ciothe irehwo hau ituranĩro ciothe hamwe atiga utindakĩrĩha maintenance amagũragĩra irio we mwene tondũ aya mamuthitĩte rĩ mena ciana ingĩ na arũme angĩ rĩu akauga atĩrĩrĩ maintenance yake rĩ arona tĩrahũthĩka kũrera arũme angĩ ciana makĩhuiyũria mĩbuto taũni rĩu thĩna wake nĩ atĩ watho ugĩte mwana mũnini abatiĩ gũikara na nyina rĩu hau hena gathĩna nĩ gwĩthũanga mahuko rĩu rĩ icio nĩ ciũria iragĩthiĩ na mbere na nĩ twagĩcokia ngatho na kaũndũ kau ndagĩtarĩ arĩkĩrĩria rĩ ũngĩũka gũkũ university ũthome ũndagĩtarĩ rĩ ũgagũkaria maũndũ merĩ harĩ pharmacology arĩa mathomaga ndawa ici cia mũthũngũ
na nĩ harĩ kĩndũ conventional kĩngĩ medicine pharmacognosy. pharmacognosy Pharmacognosy rĩ nĩ kĩrĩra kĩa ndawa cia mĩtĩ. na nĩ ona ici conventional ciumaga nyingĩ cia ciumaga mĩtĩ-inĩ no rĩu kĩrĩra-inĩ no rĩu irĩ nĩ pharmacognosy nĩ ya ndawa ici cia mĩtĩ deep rĩu rĩ tau kwa mũhiano ta rĩu ta coatem kwĩna ndawa ya ta ya malaria ĩroima kuma kũrĩ mĩtĩ na ici ingĩ wonaga rĩngĩ cia gũtukania rĩu koguo nĩ mĩahu rĩu koguo mũndũ akĩĩta atĩ we nĩ ndagĩtarĩ wa mĩtĩ nĩ ndawa maita maingĩ maheagwo tũrũa nĩ anga social services na nema nĩ gũthũkia marĩa matũrigicĩirie no nĩ ũbatiĩ gũthiĩ rĩ gũcucanga mĩtĩ nĩ ũbatiĩ tondũ haha Nairobi rĩ by the way nĩ kwahũka mahũkaga arĩa marathomera ũhoro wĩgiĩ pharmacology na pharmacognosy. Okay. Koguo ti atĩ wa-admit a medicine ti atĩ nĩ itherũ nĩ gũthoma no rĩu ũkahũkĩra tondũ ũkoraga marĩkia digiri marĩkia mũndũ nĩ akuoya hihi pediatrician ũngĩ akoya ĩno ĩngĩ you know koguo maũndũ macio nĩ kũringana na woni wakwa rĩ future ĩkirĩte harĩa ha pharmacognosy kũu nĩkuo andũ merekeire na mũno gũtuĩria na kuma na ndawa gũtuĩria ũtuĩria wĩna precision. Ta rĩu he mũtumia wĩrĩga gũthekia mũno akanjĩra agakorwo nĩ erũ akonanga tondũ ta ndawa cia thibitarĩ itararuta wĩra kegerie nyamũ ĩno ya ũkabi Maathai ekorire agakania gĩũkĩrwo maĩ anyuĩte gakahũra na ndawa iria ciĩ mwĩrĩ ũrĩa ũtarĩ wona na tũmũndũ rĩmwe nĩ tũhĩngĩcaga andũ tondũ he ũmwe rũ ndaiguĩte akiuga atĩrĩrĩ atĩ ĩno ya gũthambia ndarĩ athia na ndawa na kafanel auga ĩno ti ya kũnyua na kanua ti mũndũ ekagĩrwo njikarĩro mũndũ athiĩ na nginyĩra kũhe nyamũ cia gwĩka rĩu tigo kũrĩ na amwe mathiaga mageka atĩ makongerera mamatuagĩra ĩngĩthiĩ one nĩ yagwa gatotonyi nĩ kanyiha na customer ena aigana athiaga agecucuma akongerera mĩtugo mĩũru mũno nĩ wega andũ aitũ ithuĩ gũthomia tũgĩthomia ũhangĩra mũndũ banero karitĩi bana anyway cohi nĩ okire gũkũ na tũtirĩ na mathirĩ maku by the way mũthũraga mathirĩ mwĩna kuma rĩrĩa ũkire haha rĩ no tuona tũrĩ entertained tuga atĩrĩrĩ wambe ũthome social media tũkũhe time no tũkũhete gĩtĩo na acoke ahũrwo mbica ũcoke ũhũrwo mbica agarũre ngũbia no time tũkũbayaga tũkwendaga ningĩ mentally ningĩ rĩu nĩ tuona wĩna ibuku tuma tu mentally kwendaga gũkũharĩria ũngĩkona mũndũ ũretetera mũno atorĩtio rĩ akoragwo mũkuru ũrĩa aca tau no ici akĩrĩ tha njega mũno ici mathaa ma handing over no nĩ icio nĩ ndagĩka njega. Asante. Rĩu rĩ ndaigua nĩ mwaria ndeto njega mũno ya kĩndũ gĩgwĩtwo AI na ngwĩciria noguo tũkwaragia na Gordon harĩa mwena ũrĩa ũngĩ ĩyo nyamũ ngwĩciria in the next rĩngĩ mĩaka ta 5 ũguo rĩ ĩgũkorwo ĩtunyĩte andũ aingĩ mũno kĩrĩ mekũrita marigiti ona tiga gũtunywo mawĩra andũ nĩ mekũrita mũno no ndireciria niĩ ndiramĩona ũguo ndirona okay niĩ muonere wakwa rĩ ndirona tarĩ kũrita mekũrita no ndĩrona hita megũkorwo mena kĩndũ gĩgwĩtwo ũgĩ excess handũ tondũ ona ngwĩciria hĩndĩ ya calculator rĩ andũ mauga andũ nĩ mekũrita but yokire kũrita atĩ kwa gũkĩga nĩ kwaga kũflex meciria maku tondũ wakira weciria kaũndũ rĩ ingĩra thimũ-inĩ ChatGPT no construct sentence ngwĩciria atĩrĩrĩ mona nginya ona kũu ChatGPT na andũ icio ciothe bado nĩ gũkorwo na rĩrĩ na andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno na andũ arĩa matangĩhota tondũ he kanyamũ ndathomire nĩ ngoretwo india kwĩraga nĩ ndakwĩrire ngoretwo na kothi ĩho rĩu thaa ici nĩ mweri wa gatatũ
na kothi ĩyo nĩ ya maũndũ ma AI AI na ndũgũ but nĩ gwĩkĩra atĩ gwĩframĩra na ĩkahe kothi for 6 months kĩrĩa ndĩrabatara gwĩka every day kahe resources kahe ũrabatara gũthoma ibuku rĩrĩ ũrabatara gũthiĩ haha nona ndeto icio ciothe no rĩu ũngĩkorwo ũndũ ũyĩ-rĩ I think hau nĩho rĩu hekũrehe thĩna tondũ nderirwo nĩ mũndũ ũrĩa anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ AI operataga na nyamũ igĩrĩ basis garbage in garbage out wamĩra tu Jeff Mũnga nĩgũkwĩra okĩrĩa yũĩ kĩgĩ Jeff Mũnga no wamĩra Jeff Mũnga ndĩrenda hate ndĩrenda kĩ rĩu nĩgũkũnengera kĩ ũkorwo wĩ specific so he nyamũ ĩtagwo prompt engineering prompt engineering nĩ arĩrĩ akũmenya ũrenda kũria command irĩkũ nĩ command ĩkĩ ĩkũmĩhe command irĩkũ so hau nĩho tũrathi na ndeto icio ndaciguĩrĩire haha na nĩ ũĩ no nginya ĩkorwo nĩ ũmĩbindĩte tondũ andũ aya matindaga makĩandĩka maũndũ mao mũno nenda-inĩ mũthĩ ũgateo ũkandĩka ũcio ũkona kĩahũko ĩharaga mau mothe ũcio ngogeka atĩa macio nĩmo ĩharaga ndĩrĩ kĩndũ ĩharaga nja wa kĩrĩa wĩkĩrĩte wanyita tarĩu nona maũndũ marĩa wendaga mũno kuona tata ndonire head apps ona thimũ nĩ gũthomaga ũkona tũmaũndũ tũrĩa waragia na tũcaiti tũngĩkorwo mũtumia na nda nĩ aracera na kĩrĩ twadirĩ twambagĩria gũka kũrĩ we twĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ciana atwe nĩguo tũtirihe rĩ kũratuĩka by 2030 nĩrĩ mawĩra milioni 300 mekorwo mathirĩte tũrĩ arĩ milioni nĩ macini irĩrutaga rĩu bata nĩ oigua mwarimũ akiuga retooling andũ makiuga atĩ anga marĩa mwena ũyũ anga maranyita mbaru ũyũ anga kĩ ũgekora rĩngĩ wĩra ũrĩa ũreciria atĩ nĩguo ũraruta so AI nĩ njega mũno korwo andũ nĩmetĩkĩre kũmĩhũthĩra na ĩgĩe na code of ethics cia mĩhũthĩrĩre na andũ metĩkĩre ona ũkĩmĩhũthagĩra ũgetĩkĩra kũ-infuse meciria maku no ĩgũtware kũndũ kũnene mũno nĩ ũhoro mũnene anyhow mũkĩgĩe na ũtukũ mwega tũcoke twethe ithagumia rĩa ũmũthĩ ithagumia ritũ rĩkaĩrĩgĩire na kũrĩ tau nĩ nyumaga andũ makanja ndonathoma ithagumia ngamũria yani magũtirwo tũtheka ũmũthĩ ũngĩcaria waihũra harĩa AI-inĩ no ikuonie ithagumia no nginya kwĩre nĩ mũthuri ũthomaga ithagumia mũno nĩkwe ona rĩu mũndũ ũrĩa mũndũ ũtutire wĩra mũru mũno nĩ Gordon no tũmaũndũ ũrĩa ũtiragĩtũcuria gũkũ ng'enda-inĩ nĩ kũbindi akoragwo akĩbindi AI by the way icio nĩ irio cia AI na no AI ti hĩndĩ yambi kũhũthĩka tondũ na Google Maps ici wona yahũthagĩrwo AI na no ĩthiĩ gũtware mũtitũ ndũigue professor akiuga nĩ bogothaga ndĩgũgũte tau nĩ nyonaga tau no ũnjĩre ngũcerere ngore kũrĩa ũikaraga rĩ gũtingĩrĩte system ĩgakũhĩtia ũgakora nĩ ũhĩtũkire aroma 12:10 aroma 12:10 arauga endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ anyina ũmwe na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩu nĩ kĩahota mũgĩa na ũtukũ mwega and good night ngai wa muoyo akĩmũrathime tũcemanie mũthenya wa mathĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩmũrĩ na tabarĩra itũ ya kera mũthenya wa Monday. Good night, God bless you all. David Ekene, greater tomorrow. My tomorrow must be greater than today. His hands are not short that it cannot reach to you. His eyes are never blind, he cannot see your tears. His ears are not deaf that he cannot hear you cry. Your tomorrow
my tomorrow. Say my tomorrow. Oh, no matter, yeah. No matter what comes my way, nothing can move me. So one thing I know, thank you, Jesus. My tomorrow. Say my tomorrow. Hallelujah. Hallelujah. One thing I know, there's assurance in my heart. No matter what, my tomorrow must be greater than today. Say my tomorrow. Sing hallelujah. Sister, don't cry. You gotta dance in your tomorrow. Wipe away your tears, my brother. For one thing I know, my tomorrow must be greater than today. I just know one thing that is. My tomorrow must be greater than today. Please don't cry anymore. Just for the night, joy comes in the morning. You gotta dance in your tomorrow. Don't cry anymore. You gotta testify your tomorrow. Say one thing I know. Yeah. Hey, my tomorrow greater. Oh my tomorrow must be greater than today. No matter. No matter what comes my way, no matter how I cry, one thing I know, definitely in my heart, my tomorrow must be greater than today. Say my tomorrow must be greater than today. Let me hear you say no matter what comes my way. Nothing, no matter how I cry. One thing I know, definitely in my heart. My tomorrow must be greater than today. My tomorrow must be greater than today. My tomorrow must be greater, far greater than today. My tomorrow must be greater, far greater than today. I can see a open haven, going down blessing. Oh yes, roll twatigirwo ni jamba ya wira mundu gwitwo Derito Ihura rwitagwo Greater Tomorrow rwinitwo ni David Ekene. Hivyo ndivyo tunaanza na huko niguo turakigira thiini wa tabarira ya Rashuria muthenya uyu wa umuthi tariki 5. Yes, tariki 5 na ni mweri wa kenda. Goko tikogere kwa inoro. Good morning.
Yejitagwo General Shohi wa the Fedi. Good morning. Ni gwendete muno. Na ndirehoka maundu maku ni mega. Ni tondu Ngai nake ni agitwikite wega. Good morning. Oh yes. No kigira mitambo-ini nigetha tutwarithanie nawe wega. Riu twambiriria ndagika ino nginya riria urikigua thaa 10 ni yarikia kwihanda maundu megukorwo me mega muno. Karibu sana mucini wa Tugino Tano uyu na tunakupenda sana. Nie ni ngwendete ni tondu Ngai nake ni anjikite wega, ni andorete ona no arathie na mbere na kunjika wega. Wendio ikana ni agikurorete na ndirehoka view ni akoretwo agikurora na ni njui view maundu maku ni megukorwo me sawa. Karibu sana mucini wa Tugino Tano. Good morning. Tuanze pamoja. Ukiingira kuria kwa 22989. No matter what comes my way. Hey. No matter how I cry. One thing I know. That's definitely my Oh yes. Ona waingira hau ukajariria 22989 ukajira uratuthikiriria ukiwa pande gani kuria kwa Inoro FM Facebook fan page. Tuko live kuria tu live. Wedi ukaingira hau ukajira uratuigua wi pande gani. Oh yes, nidakwira njitagwo General Shohi wa the Fedi. Rucio wake ni very nice. Na thita ina ndagika 23 na riu ndagikunyita ogeni ndenda riri tukorwo tukiingira wega na tukuingira wega view tumanite thutha hatari ati undu kana ki tugutwarithania nawe wega view. Nie ni ngukena na ni nguigua wega na ni nguigua ndakena ndakuona kuria gwa 22989. Mundu ni aiguaga agia na hinya ona ugakimenya haya by the way aya andu ni maingirire na tondu ni Friday. Ndikuona he gitumi ona kimwe kingigiria we ukorwo wingirite. Ndikuona he na gitumi ona kimwe kiria kingigiria we ukorwo wingirite. Kiria urabatara gwika ni kuingira hau unjariria unjiro atuthikiririo hana atia Friday yaku yambiriria atia aramithi yaku iratari atia yaira ari andu by the way ngiuka ndacemania nao maumite kanitha we ni uru akinya town ukamba kwiyuria atiri by the way kai kurari na maandamano na ndimenye we andu ti aingi no riu wega ringo andu mau makuria Uhuru Park andu aingi muno na kou mundu arathia ugakinya town ukamba kuigua nyimbo no cia Jesu nyimbo njega cia kigoco uginya ndamba ndarigwo atiri ikai maandamano maya momuthiri kari maandamano waku ina nyimbo cia kigoco riu ngicoka guka kumenya nirio ndagicoka kumenya haya kuma na kanitha na ndiroi kuma na kanitha na ndiramenyaga riu hau ndio ndakimenya na ndakiuga we na ni uhoro mwega ati uyu riria andu macemanitio the ni undu wa ritwa ria Jesu ucio ni undu wa bata muno ndagikena ndakirora by the way ndona mbeu njithi ni waingi muno mbeu njithi ni aingi kinya ndaigua ndakena ndakirora uguo ndauga wewe aya andu ni aingi na ngwihoka ni makinya othe tondu town ngari gutikiuma ukurigago riu aya othe megukuirwo ku ni uria makiri aingi no ni wega Ngai ni atwikite wega na no wegutwika wega ni wega tukamuhoya gatwita bururi nigetha nake agatuiguaga agatuiguagira tha na agatwikaga wega. Karibu sana ni ndakunyita ogeni riu hatiri undu ungi ndenda twambiririe na ni ukiwi kama kawaida twambagiriria na kindu gigwitwo kuingira kuo wega thiini wa racoria. Ni njitagwo General Shohi wa the Fedi. Ni nguka nigetha ngigutambure ona ningi ngikumenyithia ati Sunday ithuothe turathoma kanitha wa PCA Karen Church iria ikoragwo iriganitie na The Hub kuria Karen Shopping Center muthenya uyu wa tariki 7 Sunday no ya mbere ya mweri wa kenda turathoma kuria nigetha tugekira wira kwa muro kwa Reverend Muturi wa Muiro ni igongona riega muno tugagithio nigetha tukione ndungata ino igigikirwo mathaga ma kurutira Jehova wira ni ugekinyia tukinye tene thaa 3 cia rucini na nigetha tugikenerere twikire hinya ona ningi tumenyitirire nigetha kihote kuruta wira uyu wa Jehova kana hena undu ungi yes tugacemania kou tene kiroko kiu gia tene ithuothe timu ya Inoro FM tutakuwa pale nigetha tugikene na maundu magikome sawa. Karibu sana, uyu ni mucio wa Tugino Tana twaingira thiini wa racoria. Good morning njita General Shohi wa the Fedi. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Hallelujah, nĩkũina kĩgoco.
tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe, watemire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora, nĩo maigagĩria mabataro mao. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo Moyo Wangu rwa Kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 500 hash. Sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako umeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia. Moyo wangu wako na utabaki milele.
kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimwini yaku ta skiza tune hura star 811 star 500 hash uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nukuthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Ngoria hihi no ranyenda nikunyona mutanyonaga njorie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka amũvĩa ũikĩrio fire nĩka mwasi wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko ngoria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njorie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka amũvĩa kundekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation nĩ ihĩtia rĩrĩ kundekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation ngoria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njorie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka amũvĩa Joseph Mutemi Jaba ya Makongo Ajuriria Maina wa Woodley Pharmacy Tireria ndali no limo Udo nyogi nigi maraga Tireria ndali mogashu Ndagacukire makimaka Tireria ndali no limo Udo nyogi nigi maraga Tireria ndali mogashu Ndagacukire makimaka Ngoria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga ĩnjũrie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka amũvĩa Engineer Chege wa TJT Contractors na Rambo Kanambo ngoria wendo ũyũ nĩ takĩ mwĩkagatia nĩguo mwendũ kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko ngoria wendo ũyũ nĩ takĩ mwĩkagatia nĩguo mwendũ kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko ngoria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njorie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka amũvĩa Chalo wa Charming Music ajuriria Karaja wa Kiambu wendo aka nĩ kĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko wendo aka nĩ kĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko ngoria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njorie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka amũvĩa gĩtaũ witũ gĩtaũ better best akĩrĩ nĩguo kĩragwa gatiba gatũndũ no thikũrĩa kanyoni Safarani Saidi
mwarimũ mũnene kũrĩa kĩraka aja ya wendo nĩkĩ Bishop Mwagiza Kayo nĩngũka ũhoere Maina wa Afro Country na Karis Kirene. Oh yes. Kajei wagis. Oyo aroria no uramwenda atanatuika muvia tondu kurigana na uria riu muthuri uyu onete riu we ruvaru ni tarwanyuirwo thubu aikaraga uguo etereire mundu ungi mwenda getagwo Kamwas. Very nice. Na ru ni ruraria by the way ni wega ngwire ru rwa Kamwas riu he skiza Ngabuthira thoko ndorete na kinyingona rwaranga rutira thoko wendo uyu ni kimenyano nitangabuthira thoko ndorete na kinyingona rwaranga rutira thoko nguria ino ranyenda nikunyona mutanyonaga njurie ringi no ranyenda itanatuika amuvia kundekire ngitunywo nyama ya kwendu wira no kwirorera riangi yugaga congratulation ni yitia riri kundekire ngitunywo nyama ya kwendu wira no kwirorera riangi yugaga congratulation kuria hino ranyenda nikunyona mutanyonaga njurie ringi no ranyenda itanatuika amuvia Joseph Mutemi Jaba ya Makoko Ajuriria Maina wa Woodley Pharmacy Tireria dali no limo Udo nyogi nigi maraga Tireria dali mogashu Dagashukire makimaka Tireria dali no limo Udo nyogi nigi maraga Tireria dali mogashu Dagashukire makimaka Koria hino ranyeda nikunyona mutanyonaga ijurie ringi no ranyenda itanatuika amuvia Engineer Sege wa TJT Contractors na Rabu Kanambo ai kuria wendo uyu nitaki mwikagatia niguo mwendu kana ni ndoga maga mwana uria muru wa thoko kuria wendo uyu nitaki mwikagatia niguo mwendu kana ni ndoga maga mwana uria muru wa thoko kuria hino ranyenda nikunyona mutanyonaga njurie ringi no ranyenda itanatuika amuvia Chalo wa Charming Music Ajuriria Karaja wa Kiambu wendo akani kimenyano nitanga buthira thoko ndorete na kinyingona waranga rutira thoko wendo akani kimenyano nitanga buthira thoko ndorete na kinyingona waranga rutira thoko kuria hino ranyenda nikunyona mutanyonaga njurie ringi no ranyenda itanatuika amuvia Oh yeah, so gonna go to Berelia Friday. Igita ubeta best. Friday ni roka wega we. Akiri niguo. Kiragwa gatifa. Gatondo no thikuria kanyoni. Yes, ro rwakwendwo ni rwakania mundu gwitwo Mary Michael muno. Mary Michael rake arauga ai anga mutiramwenda ate ye atanguka atakuwa nani. Ngoria no uranyenda kanona nie nduike muvia kana nani. Salimike sana. Ario hari na akingeithirie muthuri gwitwo Captain. Oh yeah,
Yes, rä kå kwa 22989 Jesse nä nyingä Jesse nä njega nä rakena må no geithia yori man må rä ithi cema na Dr. wa Kang'ara OGW cio nä må ndå å gä two Maiko Njogu wa kä bärigwe. Thank you very much. Cohi mwathani aririkane gå kå gä tuiga hamwe na må nyange nä gå thikana rä u o kiumia. Oi, poleni sana Ngai amuiguire tha. So good morning. Ukipata time play for me Ngai mwikiri wa thaka mahwa-inĩ thĩinĩ na usalimie my brother witagwo Dan nĩ mwaura wa kuma kũrĩa ngeni ya Moro. Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu ndamuona, wa Keci wa kuma Mĩkaro Kĩnangobu ndamuona, mũndũ ũgwĩtwo Mama Ndung'u na Nyox arajira mitambo-inĩ mũno arajira show I love the show hata siwezi lala. Welcome. Oh goodness, thank you mũno ni ndiratwarana nawe ĩmwe kwa ĩmwe. Njĩtagwo Ani Kanegeni wa kuma kũrĩa Kamakwa Nyĩrĩ. Njoroge Mtetezi onake ndamuona arajira tuko sawa. Na ngakĩona nginya mũndũ ũgwĩtwo John Ngari wa Hema wa kuma kũrĩa Kahawa West arajira twĩ hamwe mũno. Kamau Broker kũrĩa Gacarageti Factory rĩ arajira tũrĩ na Mwangi wa Gaco twĩ mitambo-inĩ mũno. Good morning. Nimekuona sana Gaiciru wa gũkũ Kenya ndakuona onawe ona mũndũ ũgwĩtwo Maiko Njogu wa Kĩbĩrĩgwe. Thank you very much. Andũ othe arĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩtũthikĩrĩria harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ, thank you very much. Nĩ wĩingĩrĩte aiko nĩ wĩingĩrĩte, thank you mũno. Na gacokia ngatho niwe wendete gũkorwo ũgĩtwarithania na ithuĩ. Asante sana. Reke ndore nginya arĩa mageragĩra kawaru. Ndiendaga kwa swimu aca, nyendaga ngarora andũ othe nĩgetha nginya mũndũ ũrĩa ũragerera kawaru ngakorwo ngĩtambũra. Nĩ ndona rĩrĩ ũthuri ũgwĩtwo Engineer Simon Mũigai, ndikandĩmwĩte gĩtoi kana ndige, ndimwĩte gĩtoi kana ndige, tondũ mũthuri ũyũ rĩu nĩambĩrĩria mũthuri ũyũ nĩanyingagĩrĩra mũno na ndarabatara kũnyingĩrĩra mũno. Geithania kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Minnesota mĩtambo-inĩ mũno. Anjĩra ndige teathaitha mũno ndigatuĩke mũbĩa. Niĩ ndĩũĩ. I enjoy my weaknesses na my strong points. Ni hau ndingĩthi. No, ti kwagana ndĩ mwaganu, but no. Kũrĩa ũkoragwo ũĩ, kũrĩa mũndũ akoragwo ĩ. Haya, karibu sana. No tũrathiĩ wega. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩ, ndĩna ndereti ĩmwe hũrani. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka nĩndĩrenda tũhingũre ngoro citũ na twarie, because no nyende mũno ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio waku we wacagũrire rĩ, mũndũ ũcio tuaga kĩhenji kĩa ngoro yaku rĩ, mũndũ ũcio wikaraga nake ũkauga ũyũ nĩwe pipo yaku rĩ, nĩnjũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno wanerwo make moru. Nĩnjũĩ wanathiĩ ũkaigua mũndũ ũcio ndarĩ, no ũyũ ũrĩa akoragwo e mũru, no amenya ũrĩa akoragwo e mũtungu, no amenya mũthuri ũcio ũrĩa ũiru, no amenya ũrĩa ekaga ukaheo ndeto nyingĩ itarĩ na kũrĩa cirĩ. Wahetwo ona ũtanahika by the way kana ũtanahikania, wakĩrĩtwo ũrĩa kairĩtu kau gegacangiri, ũyũ aumaga gũkũ agathiĩ gũkũ, gũtirĩ ndeto ũterĩtwo. No we nĩ wacagũrire na ũkiuga ũyũ nĩwe wa igego rĩakwa. Umagĩrĩria nĩkĩ gũikarania na mũndũ ũcio? Ndũkanjĩre wendo by the way. Okay, wendo no ũkĩngweterei, but umagĩrĩria nĩkĩ gĩtũmaga mũikarani? Rĩu nĩ mĩaka 2 kana 3 kana 4 mũraikarania na mũndũ ũcio wa yours. Despite ya gũkorwo nĩ wĩragwo maũndũ maingĩ mamwĩgiĩ rĩ, ũrĩa mũru, ũrĩa hana, ũrĩa kaga, ndeto nyingĩ, maũndũ maingĩ mũno. No nĩ ũmagĩrĩria gũikarania nake. Yes. Nĩ ũmagĩrĩria, ndũrĩ wetĩkĩra kũrekereria mũndũ ũcio waku. Ũmĩrĩirie view na no wendete mũndũ ũcio na no mũigua. Yani ndũngĩenda kũiguithio nĩ mũndũ ũndũ wake. Nĩkĩ gĩtũmaga ũmĩrĩrie mũndũ ũcio wa yours? Nĩkĩ gĩtũmaga ũmwende ũtukũ na mũthenya? Nĩkĩ kiu gĩtũmaga ũmwende? Ni nini inafanya upende huyo mtu?
wanaigua ndeto kaigua mundu uyu ambiriria hiki mwena uyu nginya uyu ngianga guthiaga guikaraga niki gitumaga wende mundu ucio waku niki umwendagira ki aya itigitie ndagika 13 thaa 7 ihande tahaririria ngoro yaku ni ukunjira roro ni brand new roro ni rwa ruvio ni rwa mundu gwitwa Austin Muturi mainite na kairetu gake getagwo Mary Austin wetagwo Jorodani. wambateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM.
Muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe Nikatemba It's Tempire Records. Yeretie kunywa joyi niguo hote gukwira twacemania ngaconoka arigwo nĩ atĩ ngũkwĩra ngeretie kunywa bangi gĩũndũ gĩkĩ kĩnyume cio cikangajia gũkuona wegwakwa tũembanĩirie cio cikangajia gũkuona wegwakwa tũembanĩirie nĩ ũrĩa ngwendete nĩ ũrĩa ngwendete nĩ ũrĩa ngwendete nĩ ũrĩa ngwendete ũkotwĩka mabubububu ũkotwĩka madudududu ũkotwĩka mabubububu ũkotwĩka madudududu baby nĩ watho ciakwa menyerĩ wakwa nĩ waratakwa mamenyerĩ wakwa nĩ waciari akwa mamenyerĩ wakwa ona ndaitũra mamenyerĩ wakwa Jackson wa Palma Tech Industry Chunga Lola chunga andũ a thĩ ĩno marĩ ũiru mũingĩ tondũ matiendaga kuona mũndũ agĩtherema matiendaga kuona andũ makĩendana ũyũ wendo witũ nĩũgũkinyanĩra ũyũ wendo witũ ti ũrĩa wa gũthira Uhuru marĩ na Magi Kibaki na Luceluse naye na mena bahati ũcio nĩ wendo aise Uhuru marĩ na Magi Kibaki na Luceluse naye na mena bahati baby ũkotwĩka mabubububu ũkotwĩka madudududu ũkotwĩka mabubububu ũkotwĩka madudududu baby nĩ watho ciakwa menyerĩ wakwa nĩ waratakwa mamenyerĩ wakwa nĩ waciari akwa mamenyerĩ wakwa ona ndaitũra mamenyerĩ wakwa yeni yagwĩthurĩra nĩrĩgorwe nĩnduĩte matua ũka nake ũka mwendwa ũka twendane ũka mwendwa ũka twendane ũka mwendwa ũka twendane ũka mwendwa ũka twendane ũkotwĩka mabubububu ũkotwĩka madudududu ũkotwĩka mabubububu ũkotwĩka madudududu baby nĩ watho ciakwa menyerĩ wakwa nĩ waratakwa mamenyerĩ wakwa nĩ waciari akwa mamenyerĩ wakwa ona ndaitũra mamenyerĩ wakwa mamenyerĩ wakwa Oh yes, tumwetaga katempa roro nĩ rwake rwa rũbiũ rwĩtagwo rĩ wakwa na this guy ũyũ nda disappointaga by the way agĩkũhe ũndũ nyendete na katempa ũyũ jamaa ngukagi akoragwo arĩ mbere mũno rũrũ rwĩtagwo rĩ wako Urban Kikuyu Urban Twacemania ngaconoka arigwo nĩ atĩ ngũkwĩra ngeretie kũnywa bangi gĩũndũ gĩkĩ kĩnyume
siasi kagaja ukuona wegwa kwa toe baneirie siasi kagaja ukuona wegwa kwa toe baneirie yole ngwenete yole ngwenete yole ngwenete yole ngwenete okotweka mabubububu okotweka madudududu okotweka mabubububu okotweka madu. Oh yes, jikani unathikiriria rwimbo nawe ukamenya yes. Weekend yenyewe imefika bana. Aha. Jackson, Palma Tech Industry. Yeah. Chuga. Ando atheno marebo irumo ingi. Nema. Matiendaga wona mundu agitherema. Oh matiendaga wona ndo makiendana. Oyo wendo wito no kinyanera. Oyo wendo wito dioria wa guthira. Uhuru mari na magi. Kifake na lusemuse. Na yana mena bahati. Oshane wendo I say. Uhuru mari na magi. Kifake na lusemuse. Na yana mena bahati. Baby okotweka mabubububu okotweka madudududu okotweka mabubububu okotweka madudududu baby. Oh yes. Tuko sawa, tuko fiti. Thaa mũgwanja tigaria ndagĩka o ithata. Na nyĩmbo iria ciumĩte wiki ĩyo reke ngwĩre nĩ nyĩmbo thaka mũno iria by the way cirekereirio wiki ĩyo iria wiki ĩno tu tũrambĩrĩria mweri nacio. Thikĩrĩria rũrũ wewe 22989 tũgĩthiĩ na mbere na kũracũria ita Friday. Good morning. Wendo wako wangamatire gĩabiũ otamara matagũinĩ wa mbũri maitho makwa marora nowe mona nĩwakinyire harĩ tarĩ ndakinya thimũ yakwa no ndũragĩre ya tene kĩbũgũ mũgwati cingĩnĩ ũciũĩ tũma ndũmĩrĩri nguhĩ ũmenyithie wendo wakwa nĩ kĩkĩrĩire kĩngĩ ithenya rĩaku rĩtirĩrĩagia nongĩ ngoro-inĩ
yes. Gaka kaire tugetagwo Jenny Sings. Rwebani ora igua ria rohana. Rwetagwo niki kiarire kenge. Akwirire hindi yothe ungikaigua muhiki agikuria niki kiarire kingi ukamenya wewe. Yes, ungikaigua muhiki agikuria niki kiarire kingi ukamenyaga wewe. Huyo alikuwa rada yako mbaya sana. Mudogo Tony na wani na Zoven kana kanise kanyi na wanise. Getagwo kanise kama keki kuria kwao. Nega cerebuko ikaina muno kuria muhathara. No riu gagikaraga kuria kodogo gwitwo Matangi. Kanise kama keki. Mitambo-ine muno karajira ndikageithiria Irene Refiro. Nehithite muno kuria Githurai. Irene unatafutwa. Na wakiona mundu gwitwo Marian Mike, msalimia sana, alikuria kudogo gwitwo Katal Doha. Oh yes. Na ndo marathi makijeraga hapo sawa sasa, hapo sawa we chonjo. Na nigagikena hena mundu wajira hadi tamati thaa 10. Johnny Ngari waku wa hema kuma kuria Kahawa West arajira ogu acohithakira airitu aruiro tuigue hamwe na boda ciothe cia kuma kuria Gitwiga ni mundu gwitwa Maina wa Ngara. Thank you very much kuma kuria Gitwiga. Thank you very much. Mundu gwitwa Mukuha wa kuma Jefithengio muno ndakuona baba witu. Asante sana. Michael Degwa aka waru na wenda gwikia ritho. Mwena mundu gwitwa riri, mwena mundu gwitwa Amerika Gikonyo wa kuma kuria wa Njohi Kiamboga. Arajira emitambo-ine sana, ako fiti na ako chonjo kabisa. Thank you. No radio na mbere na gutwarithania na ithue. Thank you very much. Ithaa riu niri akinya ria ndereti, riri niri ithaa riria twambagiriria ndereti tukamiamba tukaria. Na muthenya wa muthe ndenda unjokerie kiuria kiega muno. Muthe ni Friday no nginya twarie cia wendo. We mundu ucio waku tondu no ahetwo matuhu maingi muno ri. No kirwo uri atari mwega ni gathenge ambiriria mwena uyu arikagiriria uyu ungi. You see wanerwo ona wikihiko-ine no wiheagwo mucene wake. No uthiaga uguo kaheo mucene wake ukaigua ndeto itari na kuria cire. No ni uhetwo ndeto nyingi muno itari njega cigie mundu ucio waku. Wanaigua ria eragwo hari na mutumia ongi ekagekaga. Ugataririo ndeto nyingi ukaigwo thiranite hinya ukarigwo nginya ni atia. Riu ri ni tajira no nyende muno unjire niki giatumire umiririe macio mothe, niki giatumire uge nie ndauga na ndehita ati nie ndigukorwo gitiga mundu uyu. Niki giatumire we uthie na mbere na na kumiriria mundu ucio waku ona thengia wa maria mothe wahetwo matuhuhu moru matari na kuria maria weragwo uria maikaire kerwaga ukerwo ndo mucene ucio wothe wari naguo. No we ukiuga atiriri ni uyu ni nie ndecagurira. Ndukinyaga handu ukaigua ta ungirigirete. Ndukinyaga handu ukaigua riu uyu nie mundu ni ngute nie uyu undikwenda. Nduri wakinya handu ukaigua kaundu ta kau. Aya ndahingurira thimu oro riu. Yes, 22989 ruru ni rweru rwa kamwana gegwitwo Jose Gatede tago muthuri wene Jose Gatede Studio 56 Majeritiga gukaunegenetie gukune wira-ini tuthia haria kando twaranirie nigetha njoke wira-ini igafutwo wira ni mbuci twaranirie nigetha njoke wira-ini igafutwo wira ni mbuci switi mwendwa kanjira netorekana njogo yene tondu ndirakorwo oro wira-ini ngero miingiire wikagirie mbembe tondu ndirakorwo oro wira-ini ngero miingiire wikagirie mbembe Majerine kereu nie ngwekete tondu woka kunyaneka wira-ini uria mutumia atuikite muici ati ni aiyite muthuri waku
Uria mutumia atuikite muici ati ni aiyite muthuri waku Sweetie mwendwa njira netoreka njogo yene tondu ndirakorwo oro wira-ini ngero mihingiire wikagirie mbembe tondu ndirakorwo oro wira-ini ngero mihingiire wikagirie mbembe Maina wa Mombatha no anganitie mayao Wajeri tathie mucie na ngirĩrĩrie na weterere mũico wa mweri eo rũtha njoke kũu gĩcagi nĩgetha twarĩrĩrie ndeto icio eo rũtha njoke kũu gĩcagi nĩgetha twarĩrĩrie ndeto icio Sweetie mwendwa ta njĩra netoreka na njogo yene tondu ndĩrakorwo oro wĩra-inĩ ngero mĩingĩire wĩkagĩrie mbembe tondu ndĩrakorwo oro wĩra-inĩ ngero mĩingĩire wĩkagĩrie mbembe James Brot wa Optiven no ĩndĩ ndĩrakanyuĩra mende Majeri macio mothe wauga nĩ ndaigua reke gĩcambo kĩu gĩkinye mũico na wonie ngoro yaku kũiganĩra ndainũka nĩ ngũra thimũ mũciĩ ũcio na wonie ngoro yaku kũiganĩra ndainũka nĩ ngũra thimũ mũciĩ ũcio Sweetie mwendwa ta njĩra netoreka na njogo yene tondu ndĩrakorwo oro wĩra-inĩ ngero mĩingĩire wĩkagĩrie mbembe tondu ndĩrakorwo oro wĩra-inĩ ngero mĩingĩire wĩkagĩrie mbembe Elias wa Pikash Sagana Kĩrĩnyaga-rĩ no mbembe Majeri no nginya ngoka mũthĩ ũcio nĩgetha ingie kĩrĩko gitũ nawe nĩguo ndigatuĩke nĩte rũtha atĩ rwa kũingĩra mũthuri waku nĩguo ndigatuĩke nĩte rũtha atĩ rwa kũingĩra mũthuri waku Sweetie mwendwa ta njĩra netoreka na njogo yene tondu ndĩrakorwo oro wĩra-inĩ ngero mĩhingĩire wĩkagĩrie mbembe tondu ndĩrakorwo oro wĩra-inĩ ngero mĩhingĩire wĩkagĩrie mbembe Mũrĩithi wa Kwĩrũ Batoto ya Kĩrĩnyaga Zedeman Gĩcũrũ sasa Nonoreri ta gĩtonga wa Mũthoni Oh yes Getagwo Jose Gatende rwĩmbo rwĩtagwo mũthuri wene nĩ ũraigua ũrĩa harathiĩ we reke ngwĩre aini a kũrĩa Kĩrĩnyaga mangĩtua nĩ kũina Majeri tiga gũka ũnegenetie ũkũne wĩra-inĩ tũthiĩ harĩa kando twaranĩrie nĩgetha njoke wĩra-inĩ ndigabutwo wĩra nĩ mbũci twaranĩrie nĩgetha njoke wĩra-inĩ ndigabutwo wĩra nĩ mbũci Sweetie mwendwa ta njĩra netoreka na njogo yene tondu ndĩrakorwo oro wĩra-inĩ ngero mĩingĩire wĩkagĩrie mbembe tondu ndĩrakorwo oro wĩra-inĩ ngero mĩingĩire wĩkagĩrie mbembe Oh yes Jwa Kĩrĩnyaga nĩ mũngenagia Majeri nĩ kĩrĩu niĩ ngwĩkĩte tondu woka kũnyanĩka wĩra-inĩ ũrĩa mũtumia atuĩkĩte mũici atĩ nĩ aiyĩte mũthuri waku ũrĩa mũtumia atuĩkĩte mũici atĩ nĩ aiyĩte mũthuri waku Sweetie mwendwa ta njĩra netoreka na njogo yene tondu ndĩrakorwo oro wĩra-inĩ ngero mĩhingĩire wĩkagĩrie mbembe tondu ndĩrakorwo oro wĩra-inĩ ngero mĩhingĩire wĩkagĩrie mbembe ndiĩ kana nĩ ũraigua mwago rĩu nĩgetha ũcio nĩgetha nĩ ũcio mwago wa Friday ndwendaga atĩ maũndũ maingĩ Oh yes reke nyambe ngũhe ndeto ici tondu thaa 7 na ndagĩka 13
ndenda nyambe ngũririkania cia Sunday atĩ Sunday ithuothe tũracemania kũrĩa PCEA Karen ĩrĩa ĩkoragwo ĩriganĩtie na The Hub nĩ kũrĩa Karen na Shopping Center na mũthenya ũyũ wa Sunday ya tarĩki 7 nĩ ĩroka ĩno tũkambĩrĩria igongona rĩu thaa 3 cia rũcinĩ na tũgakorwo kũu gwĩkĩra ũira na kũnyitĩrĩra ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ thĩinĩ wa igongona rĩa kwamũrwo rĩa Reverend Mũturi wa Mũirũ. Nĩ ũgagĩũka tũkinye tene twĩkĩre ũira ona tũkorwo twĩ hamwe na tũnyitĩrĩre mwana ũyũ witũ na mũtungatĩri ũyũ witũ. Oh yes, ĩyo nĩ form number 1. Ya kerĩ nĩ ĩno, ndenda gũkuonia ũrĩa ũkweherera mĩnoga ya gũkorwo ũgĩtinda ũgĩkua mĩrigo mĩingĩ atĩ rĩrĩa wathiĩ shopping na mĩritũ ũkiuma atĩ rĩu wathiĩ shopping. Yaca rĩu ndenda ngwehererie thĩna ũcio. Rĩu kũgerera Citizen Digital Citizen Duka ĩrĩa tũrauga nĩ kũgerera citizenduka.com. Rĩu we ũrabatara o gũkorwo ũgĩka shopping yaku hau, ugakorwo ukimikira hau yothe ukagura kĩrĩa ũrenda hau citizenduka.com na ino no ku download ugukorwo ukimi download uka download app ya kindu gĩgwĩtwo View Sasa ukacagura choice ya Citizen Duka na ukakorwo na ndũkũrĩhio na kĩku download by the way na ũgagĩkorwo ũgĩgĩcagura indo iria ũrabatara na ũgacirĩha na Citizen Duka marakũrehera nginya hau haku mũrango-inĩ indo iria wothe we wakorwo ũgĩka shopping na no ciringi 200 angĩkorwo we ũrĩ matũra-inĩ maya ma Nairobi. Ndakwĩra nĩ Citizen Duka, ũrabatara ku download app ya View Sasa. Hau thĩinĩ wa View Sasa app hena Citizen Duka. Wona wathiĩ hau eka shopping yaku, gũra indo iria cagũra indo iria ciothe ũrenda ũcirĩhĩre. Wona warĩ harĩ team ya Citizen Duka gũkũrehera nginyagia hau hakunja. Angĩkorwo wĩ Nairobi megũkũrĩha ciringi 200 peke yake. Koguo we wĩ mũndũ ũngĩkĩrwo wĩ mũndũ mũgĩ na nĩ njũĩ vio nĩ ũgũkorwo ũgĩka ũguo na nĩ njũĩ ma Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ egũgwĩka wega. So ndagĩgũtũma oro hau oro rĩu nĩgetha maũndũ maku maikare me sawa. Rũrũ nĩ rwa mũthuri ũgwĩtwo Engineer Kaigo. Rwĩmbo rũrũ nĩ karũgano araheana na nĩ karũgano kamwe very nice. Ũngĩthiĩ hau rĩ ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ rwaheanwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Engineer Kaigo. Rũrũ rwĩtagwo ndũkanamene mũndũ, rwĩmbo rwake rwerũ rwĩtagwo ndũkanamene mũndũ. Na ũngĩthikĩrĩria rũgano rũu by the way no ũrirĩtie ũguo nĩguo gũikarĩte tondũ reke ngwĩre airĩtu maratũmena face value, agakũrora ũguo agakũmena tu tondũ nĩ akũmena tondũ wĩ mũirũ kana tondũ wĩ mũkuhĩ kana kĩndũ ta kĩu. Airĩtu a thikũ ici nĩ mũrabatara gwĩthikĩrĩria. Ta thikĩrĩria rwĩmbo rũrũ wega ũnjĩre woni waku nĩ ũrĩkũ. Very nice. Rwĩtagwo ndũkanamene mũndũ. Nĩarĩ mwanake ũmwe mendaine na mũirĩtu ũcio akĩmwĩta birthday yake. Mwanake nĩwe warĩ mũgeni wa gĩtĩo na mũirĩtu nĩetĩte arata mone mũmwendi. Andũ arĩa wonaga ta matarĩ bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wahota gũkametha. Ndũkanamene mũndũ atĩ tondũ arĩ na thĩna, ndũkanamene mũndũ na mwĩhumbĩre wake. Mũkothe gĩkeno kĩarĩ kĩingĩ, nĩarutire kĩheo kĩrĩa areheire mwendwa, mũgate ũrĩa mũnene arutire akenete. Andũ arĩa wonaga ta matarĩ bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wahota gũkametha. Ndũkanamene mũndũ atĩ tondũ arĩ na thĩna, ndũkanamene mũndũ na mwĩhumbĩre wake. Titi wa maĩ ndũkanamene mũndũ na wĩrage mũndũ wa mũthama. Andũ
makwĩraga nĩ amu sonora mbere yao mũgate nĩkĩi gĩa kũrehera mwendwa andũ arĩa wonaga ta matarĩ bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wahota gũkametha ndũkanamene mũndũ atĩ tondũ arĩ na thĩna ndũkanamene mũndũ na mwĩhumbĩre wake Wawerũ wa Kanea na Maina Sakem andũ nĩo indo andũ nĩo no mwanake atanoima akĩrogota mũgate aũtumũra thĩinĩ harĩ cagi cia ngari na mbete ya thahabu ĩrereire mwendwa aikĩtie mũgate-inĩ ũndũ yarĩ surprise andũ arĩa monaga ta matarĩ bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wahota gũkametha ndũkanamene mũndũ atĩ tondũ arĩ na thĩna ndũkanamene mũndũ na mwĩhumbĩre wake Sikenothia no nyoneire Tony wa Pandas wĩyarĩithie ngũrwe mũirĩtu ũcio kuona ũguo akĩmũthenya mũno akĩmwĩraga mwere akĩriraga mũno no mwanake akĩmwĩra thoma namba cia thutha atiuma na agĩthiĩ o ũrĩa aigatĩtwo andũ arĩa wonaga ta matarĩ bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wahota gũkametha ndũkanamene mũndũ atĩ tondũ arĩ na thĩna ndũkanamene mũndũ na mwĩhumbĩre wake ũcio kaigũ injinia okay aya Maria superstar oi ndũkanamene mũndũ Lazaro wa Kĩritũ kenda andũ Alex Watapan Wainaina wa Midiko Big Team Studios wĩra mwega thengio Kĩmani wa Turako na gaitĩ Joshua Mũthamaki wĩra mwega thengio wa Gatete Junior na Wangarĩ thengio Oh yes, asante sana. Rwĩmbo rwega vio rĩu nĩ rwa mũthuri ũgwĩtwo Engineer Kaigo mwenyewe. Hatirĩ ũrĩtangaja na maũndũ nĩ mega vio na nĩ rwakenia nginya mũthuri ũgwĩtwo Engineer Simon Muigai arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo USA kũrĩa Minnesota ako ndani kabisa na rĩu rĩ ngũciria thutha wa rũrũ thutha wa rũrũ rũmwe hatirĩ atĩ ndũngĩ tũgũka tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti 0722200720 nĩkĩ gĩatũmire na nĩkĩ gĩtũmaga ũmĩrĩrie mũndũ ũcio waku ona thengia wake nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkaigua ta ũngĩcokera wamwendire nĩkĩ wagire gũthikĩrĩria nĩ andũ kaingĩ rĩ twĩragwo atĩrĩrĩ hĩ ndũgathikĩrĩrie ũrĩa andũ marauga ndũgeke atĩa na atĩa harĩ hakinya handũ nawe ũkauga ai by the way I made a mistake he handũ ndathire ũguo ngĩhĩngĩca kaba ingĩathikĩrĩirie ũrĩa nderagwo nĩ andũ tondũ ũyũ mũndũ ũrĩa nyonetie maũndũ marĩa mũndũ ũyũ aranjĩka nĩ maũndũ itakariganĩrwo rĩu hana kinya handũ ta hau kana we ũmagĩrĩria mĩtugo yake nĩ kĩrĩngĩ ona mũkĩmenyana ndanyuaga thaa ici aramenyuaga oka na mũtwe aroka na mũnduru nĩgetha nĩ ũndũ wa kiũndũ kĩrĩa areka mũndũ ũcio ciana ndarĩhagĩra thukuru ndekaga no bado no ũmĩrĩirie gũikara nake we ndũmakaga we ndũinainaga ndũkinyaga handũ ũkaigua gathĩna ũkona kaba ũngĩathikĩrĩirie hihi ũrĩa weragwo nĩ andũ toko he mũndũ hihi ũmwe kana erĩ wakwĩrĩte agakwĩra we haha menyerera no we ndũmakaga thaa ici ũhinyĩrĩirio ndũramenya ũrore mbere kana ũrore thutha ũrarigwo kũrora nako no bado no ũmĩrĩirie ũrĩa oro hau umevumilia tu nĩ ndĩmwendete Ngai niĩ rĩu ũyũ wakwa rĩ rĩu maingĩrora nako Ngai ũyũ na nĩguo ndĩmwendete rĩ no arĩcenjia hĩndĩ nĩ ĩrĩkinya nĩ arĩcenjia
nĩarĩkorwo mũndũ mwega, nĩarĩtiga ũkoro ũcio nĩ wa gũcera na ndwaru. Hatirĩ harakinya handũ kaigua ta ũngĩmwĩra rĩu niĩ nĩ ndakanyanga nja, auti nĩ nja, reke nyumagare. Ndũrĩ wakinya hau, kana nĩ ũkinyaga ngoro yaku ĩgakwĩra aca, horera. Bwanakinya gwĩciria nginya gũtiga mũndũ waku. Aya, thimũ ndakũhe nĩ ĩrĩkũ? Nĩ 0722 200 720 0722 200 720. Ũngĩhũra ĩyo nĩ ngũmĩona 0722 200 720. Ũngĩhũra ĩyo nĩ nguoya. Aca mũndũ wa Ngai. Aya, nĩ wenjetereire. Oh yes, rwimbo rũrũ nĩ rwa kairĩtu getagwo Shikunara, rwimbo rwĩtagwo Mũrũi Bara. Na nĩ ũraigua nĩ rwimbo rũthaka mũno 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 ya.
ati andu aria mathiaga gukwenjera irima iriku. By the way, he point ya ruta njega muno hau ati ungigeciria gwika mundu uria ungi uru ri, ungigeciria kumwenjera irima, tambe wingira irima riu wone kana hihi we no wiganire. Ungigeciria kwenjera mundu uria ungi irima, wambe wingire irima riu we mwenyewe wone kana no rikuigane, tondu no uthie kwenja wicoke ukore riu mundu nake ucoke ukore ni woraingira hau. Rwimbo rũu nĩ rwangenia, nĩ rwimbo very nice, rwimbo rwega mũno rwatukinyiria wega. Rĩu ngĩrora thaa 7:28, thaa 7:28. Karibu sana gũkũ tikuongi nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niĩ nĩ ndakũnyita ũgeni angĩkorwo ũrĩ o kuo, harĩa hothe ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ũrĩ. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithabethi. Uyu ni muciĩ wa ũtugi na ũtana, na ndĩronda tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Yes, ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ndereti, na ndĩrenda twarie tũtekũhithana. Hatarĩ atĩ kũhithana kana kĩ, ndĩrenda twarie twĩ true. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio waku wanaigua ndeto ciake nyingĩ mũno, wanaheo ndeto ũkerwo ũrĩa mũndũ ũcio mũcangiri, ũndũ ũrĩa mũndũ ũcio ahana ngakĩ, agati mũndũ mwega. You know, maundu maingĩ mũno ndeto icio ciothe nĩ ũciguĩte, no bado no umagĩrĩria, bado no mwendete, bado no wikaranagia nake. Kwa nini wewe na kanisa na yeye? Hello, yes, 0722 200 720. Wikaranagia nake niki? Ni kumwenda kaniki? Hello, Inoro. Yes, ni kwega wewe mwega muno. Wĩtagwo atĩa baba witũ? Niĩ njĩtagwo James kana Soja. Karibu sana Soja. Rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Sohi. Ta njĩra. Mũndũ ũcio tũikaranagia nake tondũ ona andũ arĩa marakũhe ũhoro rĩ, matingĩũka mũikarage nao, no mũcene rĩu ũkomĩrĩria ũrĩa ũrĩ. No nĩ wonaga mathĩna make no ũkomĩrĩria? Ona maingĩ no ũgakirĩrĩria. Nĩ sagĩkĩhota gũikara wĩ. Ndũrĩ wakinya handũ ũkona anga nĩ nderĩtwo, anga kaba ingĩathikĩrĩirie? Matiagaga no ona ũcio ũrakwĩra rĩ, ona gwake no arerwo nangĩ, ũguo maũndũ mangĩ matithiraga. Good. Thank you muno ndakena. Sawa. Asante sana. Haya, zirauga atiriri, aikaranagia nake tondu ona mwĩrire. Yaria macenene ka magikuheaga ndeto cia ria angi. Matingĩtĩkĩra gũka gũikarania nawe. O makuheaga mucene muhahi utari na kũrĩa ũrĩ. Hello. Ejapure Gĩcane. Karibu sana Gĩcane. Deha mũrũinĩ ũgĩkũka na mĩhũtĩ. Karibu sana. Rĩu Gĩcane. Nake njuge atĩrĩ. Mũndũ ndangĩmena mũndũ nĩ kĩndũ hatarĩ maikaranagia nake na ũgeni ũndũ wa kũrigwo nĩ arĩa andũ ndũngĩmũte na kũmũmenya oro ũguo, nowe okaga kũmũte. Ũikaraga tu nake oro ũguo tondũ ndũngĩkĩmũte. Na maũndũ marĩa areka na maũndũ marĩa areka oro ũguo kamwenye nyoika nake utakwenda kumuonia atĩ kana wĩna ũru nake. Aya, ni sawa. Thank you muno Joyfully. Edakena Joyfully Gĩcane. Thank you. 0722 200 720. 0722 200 720. Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Sohi. Niĩ ndĩ mwega biũ na ndiĩ na kaũru. Njĩra njigue mũndũ nũ? Ũrĩa gĩtiti kĩngĩ kĩega tondũ ngũthikagĩrĩria. Thank you muno na ngakena. Niĩ ngũtiganaga nawe rũcinĩ. Kĩrĩ ũhoro mũnene biũ ũcio. Tũraria naũ? Tũraria na mũndũ wĩtagwo Maina. Maina, karibu sana. Rĩu rĩ. Niĩ mũtumia ndahiki. Niĩ ndahikia mũtumia ũcio. Ego twathiaga nake.
Atĩ nĩ? Ndereba twathiaga nake tondũ ndathiaga na matatũ. Nĩnjĩra mũirĩtu ti mwega. Arĩa angĩthiĩ ti mwega rĩ. Ta ikara handũ hena network na nĩguo ngũkũiguaga wega uma sawa mũno. Ũkĩranjigua? Rĩu ndakũigua atĩ agĩgĩkwĩra mũndũ ũcio nĩ mũthii na arũme. Ti mwega. Ndiathiaga na anake. Halo? Ndakũigua. Rĩu rĩrĩa ngĩona tarĩ wĩiru tarĩ kũmwenda amwenda. Amwendaga. Rĩu niĩ ndahikia mũirĩtu ũcio. Ndonire mĩtugo no yo nderagwo. Haiya, nĩ wacokire kwĩyonera mũndũ ũcio no ũguo weragwo? Rĩu rĩ, twĩna twana twĩrĩ. Ingĩona andũ a ciana ici karemwo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩngũburia rĩrĩa ikaneneha rĩ. Nĩngamũhe cubu. Nĩngamwĩrehe cubu. Na tũkĩgĩa ciana 5. Rĩrĩa twagĩire ciana 5 rĩrĩa ndonire ciana nĩ cianeneha. No kũmwĩra ndamwĩrire rĩu oe mĩrigo yake yothe yathi. Na rĩu mũtiagĩikarĩte nake mĩaka mĩingĩ mũno? Nĩtwaikarĩte mĩaka 3. Mũikarĩte, wamũingatire after werĩtwo o mbere-inĩ? Ndĩ mwanake. Wĩ mwanake ũramũingatire thutha wa gũikara nake mĩaka 30? Rĩu ũndũ itagacoka no nake yurage ĩkĩaga. Na ingĩigua no tũcokanwo nake kaba ingĩkĩrwo ingĩma. Haiya, tiga itherũ. Kana njoherwo cumarĩ. Niĩ ndingĩenda. Kaĩ wanamũkora na anake? Wanathiĩ handũ ũgetĩrwo ũkamũkorerera na anake? Ona ngĩũka kũmũingata rĩ. Nĩndathiaga ngerwo nĩ mũndũ ũngĩ wanjĩraga kanjĩra mũtumia waku mũthenya ũrĩa wathiĩ kũna. He mũndũ ũkaga gũkũ. Gwaku mũciĩ? Rĩu hatikĩrĩ harĩa manithiaga. Na ngĩmũnyitia. Ona ũndũ itiga nĩ gĩbindi kĩu gĩoka ndiendaga kwaria ũhoro wake. Rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ. Hau redio-inĩ rĩ. He mũtumia ndaiguire ahũra thimũ akiuga atĩrĩrĩ. He mũtumia ndaiguire ahũra thimũ akiuga nĩaingatirwo nĩ mũthuri wake. Na akiuga ahoyaga na mũthuri wake akĩhikania. Aya, na ngĩigua akiuga Ngai angĩmũteithia one mũthuri marĩikaraga nake mahũnanagie wendo rĩ. No akene mũno. Mũtumia ũcio atũraga njakĩte. Na mũtumia ta ũcio ũtangĩtũnyitithania nake mayau. Ngai angĩhũra thimũ. Kana mpaka ugakwo kaige wega motwonithanie. Tondũ tũrĩ ahũmu ithuĩ nake. Rĩu ũĩ atĩa kana nake no kũingatwo aingatirwo nĩ mĩtugo ĩyo? Ũcio ndaiguire agĩtarĩria rĩ. Nĩ mũthuri wake mũru. Wamũthimĩire tu hau no kĩiguo? Wamũthimĩire o mĩtambo-inĩ no kĩigua biũ nĩ mũthuri wake mũru? Ũcio nĩ mũthuri wake mũru tondũ aigaga atĩrĩ. Nĩarĩkorwo tondũ nĩahikanirie rĩ. Atangĩũka njoe niĩ njoke mũciĩ tu na niĩ ndirĩ na cubu. O aheage wendo. Niĩ mũtumia ũcio anjakire. Haya, angĩkĩhũra thimũ nĩngũmũconnect. Na niĩ ndĩ sawa. Niĩ ndĩna mũgũnda wakwa. Handũ ha mũgũnda ũyũ ngagaĩra andũ angĩ. Mũndũ ta ũcio tũngĩũka tuonane nake ma ĩti wega. Haya, sawa, niĩ ngũkwendera wega mũthuri. Handũ ha mũgũnda ũgakĩgagwo nĩ rũrĩrĩ. Niĩ nĩma nyone mũndũ ngamũtigĩra. Haya, thengiũ mũno ndagĩkena. Na ũrĩa karĩmbũ karainagwo atĩrĩrĩ. Ithe wa Kanyambu. Ithe wa Kanyambu? Nĩ karĩa ka John Njagi. Igaga no rathimwo mũno nĩ Ngai. Asante. Thank you. Haya. Ũcio arĩ hayai. No by the way andũ nĩ mũgũtiga maũndũ maingĩ. Ũngĩthikĩrĩria atĩ mũndũ redio-inĩ no tue. Atĩ rĩu wathikĩrĩria cohi redio-inĩ na watua atĩ cohi rĩ. Cohi nĩ mũndũ mwega mũno. Cohi nĩ mũndũ, ndũngĩhota gũtua. Ndũngĩhota kũmenya cohi nĩ mũru kana ti mwega. Ndũngĩhota. Atĩ ndathikĩrĩria cohi akĩaria mĩtambo-inĩ ndamenya nĩ mũndũ mwega. Akwĩra. Ngai. Kaĩ mũtekuona maũndũ inyuĩ. Mamũkue ta mbathi andũ a Ngai. Mũtimenyerere. Haiya.
Hello Inoro. Hello. Jambo. Vipi? Habari yako bwana? Niende sawa die na kauri. Wewe uko vipi? Wewe mzai. Ehe. No wamona. Karibu sana wamona. Yule. Tanjira, kivuru kuvana atia. Kule asa gukirinya kwa geta political wira guku ni kwa hana nyoe. Nkengwire horo wa wata kuyo mundu ya usamberia mundu. Ate mundu mwega ndukana sere nake ngahana. Ane horo kona mundu cinya yenda mundu cio ko ni kwara kuringira. Amatigwa na nake duga ne atiriri. Mundu nda kuyonera no yo mundu cio ura auga timaga ta mundu cio vega dati na muitimio cio wake. Osa makirema no tondo aikana ni orire uria erago. Aranga sa igua atiriri. Ugo mwana akora Timothy ne arakona na ndo ere festival na uko mwana akirinya gai. Ndo wa meka mundu cio na ligore mukana ena kurukumwa na kana uko na goko kumwe. No mundu ni mundu no ando ma Facebook kana ando amaigua wa te mundu di muhikani nake ando ramuona ri ena hinya tondu wata guthi kora mundu ndere ritho mundu de matumeri mundu iguaga ne bubu mundu no ngugaga ati undu wa mbere nguga mahoya me bata makaria muno uyu wata na mundu pegine uhoya ngai muno tondu ngai no ahana mundu ramwega ida na mutumia kana ne mwanake ngai no ahana mundu mahoya-ine first of all riu nguga atiriri nyene ebo njira kanya ati usite mwega usiana ngani ndu andu eka mitugo hana nyingi ambage borora ngiona mundu nyingi atakwira mitugo miuru aikara ngai ai ngiona mundu uyu tondu riu ona ateria mutumia na kada mutumia kani kodora mitugo ni miuru ngona mundu ngi ndio sokoka takwari mwana kingona ana usera na ndo ari Sara, modemba Sara. Unge tiga na kinigi wandi kono horo wake udona ngiona na kori horo da ro ni horo wa ma. Oi bari ndi ati dangi uri no gine ngini ati na thina. Mundu agine ko ma ho yore batamono tukona mundu ri. Yoi batamono makiria muno. Ngiri ndo de makinya ndo de maliki mutambo sio no wa muna na ngiri wakangara muno. Asante sana wamona. Thank you. Zeno bodo gwitwo o wamona. Turathie wega view ni ndenda guthie ngithikagiriria. By the way, ndugeciria ati mundu waigua kiaria haha ugeciria ni mundu mwega ndutiega. Getheria okay, sawa. Ndenda SMS ihana riri. Ihana kindu gigwitwo kiria turaririria nikio raigua ngicigirora githemba kiu tondu kuri ingi irakiaririria maundu mangi matari kuria turi. Utahe mundu aja cohi wi mwega njethera muhiki wendete kaimati ndagikoro yothe ndi na mugunda ika 6 ni ngumuhe gai Jehova ni maundu aria ndionagira guku gai ni maundu marabatara kurorwo ndi na mugunda ika 6 na ni ngumunengera riu uramunengera eki atia. Hey, arume. Anyway, tukamba tuikirio ro hanini, ona tuikirio kidogo ntugukorwo tugicokereria oro haha, ikaroro hau guku tikugiri kwa Inoro, na mucio wa tuginotana. Kairetu gakenia. Dania Winston Studios. Shama. Korede jiguaga. Kairia mweri tikia oru no aneguga twasemanirie na boy musatha ikijuha agithikira no ndiamenyaga nirima ndeikia ndagicuna tiri umuthi nigakenia social media no kwianika kwikira kamini kanini ginya muni notice no kwianika
ndagĩcũna tĩri ũmũthĩ nĩgakenia kũu social media no kwĩanĩka gwĩkĩra kamini kanini nginya muni notice no kwĩanĩka. Ndagĩcũna tĩri ũmũthĩ nĩgakenia kũu social media no kwĩanĩka gwĩkĩra kamini kanini nginya muni notice no kwĩanĩka. Mĩtamboroko ya Nyandarua gwitũ kwega. Ndagĩcũna tĩri ũmũthĩ nĩgakenia kũu social media no kwĩanĩka gwĩkĩra kamini kanini nginya muni notice no kwĩanĩka. Shama Simon Tuas Negado Maguri Mukoni wa best Gaideria Job the producer. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumabiri ĩno ya tarĩki 7 mweri wa kenda kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inooro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Uria muti urathi
ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Kiara ukadona muthenya mweru ndagithukio gwa ngaigua ndino gima wa mwiri tiganagirwo ni mothe maria ndiragerera kera ngai wakwa thengio ni kĩheo kĩa muoyo narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbia ũthiku waku ta nguo ngai no gĩtũiguĩre tho tũnĩ ũtugi waku makumenya meke toria wendaga ino yagitwagirira rĩrĩa tũkũmĩtũra mameya maitũ nĩ maingĩ maratoga ta ndogo naiũgatũra ihĩrĩria rĩrĩa tũkũbataire harĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbia ũthiku waku ta nguo ngai no gĩtũiguĩre tho tũnĩ ũtugi waku. Gũtikĩrĩ Ngai na maũndũ manene marĩa Ngai witwĩkaga ona muoyo ũrĩa menaguo no Jehova mahete narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbia ũthiku waku ta nguo Ngai no gĩtũiguĩre tho tũnĩ ũtugi waku ithuothe nĩ ihoya ritũ mũndũ agĩikare wega ona tũgĩe na indo ciothe iria ikenagia mwĩrĩ ũyũ no akĩgĩa na indo nyingĩ ndũgatirike Ngai tondũ nĩwe ũgayagĩra mũndũ wothe ũrĩa endete narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbia ũthiku waku ta nguo Ngai no gĩtũiguĩre tho tũnĩ ũtugi waku. Rĩmwe nĩaheire Daudi ngerekano yarĩ ya gĩtonga kĩmwe kĩarĩ na mbũri nyingĩ norĩa kwaga kũiganĩra gwatũmire gĩtonga gĩgĩthĩnjĩre ageni ake kagondu kamũthĩni narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbia ũthiku waku ta nguo Ngai no gĩtũiguĩre tho tũnĩ ũtugi waku narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbia ũthiku waku ta nguo Ngai no gĩtũiguĩre tho tũnĩ ũtugi waku. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo wendo wa Ngai rũu rũinĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo John wa Ndung'u kana John K Ndung'u gwĩtĩtio rwĩmbo rũu nĩ mũthuri ũgwĩtwo Sakeja mwenyewe arĩo harĩa hegwĩtwo gwa Gĩthae
Rajira koragwo kuria kuri gugwitwo mwenda andu itura ritagwo gwa Githae. Ajira mitambo-ini muno ndimugeithirie gikundi gitagwo Boresha Group kia matunda na gitongoragio ni nyina wa John. Ajira andu acio mageithio muno na athikiriria ndereti ino itu ajira atiriri ati njire andu mathome Hebrews kana Ahibirania 12 kamwari ga 14 na njira erauga atiriri atigeria guikaranagia na andu othe na njira njega ugeragie guikarania na andu othe na njira njega. Sakeja geithiria muthuri ugwitwo Mukurino wa kuria kundu gugwitwo Githae kuria Githabai. Mukurino uria wa kanitha ukoragwo kuria Githabai umugeithie muno na ono kigeithie jeshi othe ya gwa Sakeja ya hari ha kwa haraka wote wakae ndani. Sitigetie ndagika 5 nigetha ihande wega thaa 8 ndenda tuingire ndereti-ini itu o ringi tugwe kuo. Ndakorwo ngiona ndumiriri nyingi muno na mundu urajira maundu maya ri maingi marehaga mbara nene muno micii. Muciari angikorwo yo ndirona tera ingirana na ndereti ria uhoro wa kugaya indo tiguo turaria uhoro waguo muthenya wa umuthe. Mundu gwitwo Steven Kago gwiciria tutiraria uhoro wa kindu gigwitwo kugaya indo. Muthe turaria uhoro wa wendo na ndereti yaku gukorwo ati ni urathi uguo ugagikoraga ringi ni werwo kana ukaiguaga nginya andu ni marakuingirira muno kurathie guikarite ndeto nyingi itari na kuriire. Ndenda kuigua kuma kuri we na no nyende muno unjaririe mundu ucio waku tondu wanaheo ndeto nyingi muno cimwegie ri waga kumutiga niki. 0722 200 mundu ucio wanaheo ndeto nyingi muno cimwegie wagaga gukorwo ukigua mundu uyu niki. Waga kuigua ndeto cia andu acio niki. Guthiaga atia waga kumathikiriria niki. Hello Inoro. Hello. Aya uthikagiriria andu niki. Yes uthikagiriria andu niki because ndirenda muno kuigua niki gitumaga uthikiriria andu kana ukaga kumathikiriria. Hello Inoro. Kwerwa atia? Inauru General. Karibu sana. Ndukihorie radio munene. Ahoria. Yes. No ucio turaria nake. Ucio ni Engineer Mwangi. Ati witagwo u? Engineer Mwangi kuma Juja. Engineer Mwangi wa kuma kuria Juja. Karibu sana Engineer. Wega kiro ri. Wega kihetu. Gikaigua kaundu karera no ri. Ana kahuthio gwo muna ndukana koe tari kiria. Kaundu kena maana. Gathikiririe na to nginya koe uguo no we otwirie. Kai gwathiite atia? Kai wekirwo undu? Undu ndekirwo. Tatuhe angikorwo ndukumaindi kugayana na ithuĩ ndeto iyo. Aturaga njeragwo mundu wakwa nyonagwo na handu ehithaga. Ongihuthiriria. No thutha-ini ndacokire ngiona kaundu kau ni kama. Haya waturaga ukeragwo mutumia nionagwo handu aceraga. Handu aceraga. We nawe ukona tari ukuingirirwo tari o jeci irakuiguira wiru. Ndonaga no jeci yakwa no uguo. No thutha-ini ndamunyitire o rimwe. Wamukorereire o haria weragwo? Yo hau nderagwo. Riu mweranire atia? Riu kakiri undu ungi katari agithii. Ni kumaga rimwe kwa rimwe nginya kwao? Ni athiite ona ndetereire. Yes. Akorire athiite. Koguo we ni utikaga maundu maria wiragwo very seriously. Ata nditikaga uria nderwo mbere ni nyambaga gutwiria. Ni nyambaga gutwiria kaundu nderwo ri. Nyambaga kurora nyone kana kaundu kau nderwo ni kama. Niguo.
ona no njikare ngina ona ta mwaka itari o nduĩragia kidogo ũguo ti kaũndũ gothe atĩ andũ maugaga atĩ gakoragwo ge ka maheni kana ge kama tondũ he mũthũkia na he mũndũ wa gũkorwo mũndũ ũcio serious he wa gũcinĩrĩra na nĩ harĩ rĩu ũrĩa we ũrakwĩra ma cinĩrĩri nĩ aingĩ no harĩa cinĩrĩria yarĩ aca ndingĩenda kaĩ ũndũ ũcio wakũrakaririe atĩa mũnene no ndakaririe mũno tondũ nona ndieciragia nĩguo kũhana rĩu ona ta rĩu rĩ na nĩkĩo ũiguaga ti wega mũndũ kĩrĩa ta rĩu kũrakara na ihenya rĩ rĩu mũndũ ũrĩa wakwĩrire hau ũguo atĩ ona kabathi iherero akahĩa rĩ nĩma nĩguo he rĩu ũcio nĩ marakara arĩ namo maingĩ ũguo mũndũ ũcio ti atĩ ndamenyaga ũrĩa arauga no rĩu kĩrĩa mũndũ ekaga rĩ ũngĩrakara na ihenya ũngĩkorwo we nĩ ũrarakara na ihenya no ũria kuma hau kana ũkorwo we no ũkire na nĩkĩo rĩu mũndũ ũcio nĩ marakara akorwo namo thĩinĩ ngoro-inĩ akirĩire nĩguo pole sana no ndikwenda we ũgagĩkinya hau hakuga ũngĩrwo hikanie no ũthire iherero niĩ ndikuga ũguo tondũ arĩrĩ ikuga ũguo tondũ arĩrĩ mũndũ no auge maũndũ maingĩ rĩu ũcio nĩ kanini augire tondũ hihi augire kaũndũ karĩa ke ngoro-inĩ ge kanini nĩguo haya we ihinda ũndũ ũcio wekĩkire ihinda rĩrĩkũ wahanĩkire mĩaka 2 mĩthiru 2 years mwarĩ na ciana twarĩ na ciana 3 no ũciroraga ka ciathire na nyina ndĩciroraga ciathire na nyina no ndiagaga gũgĩtũma kĩndũ no ũmaroraga ona rĩmwe nĩ thiaga kuo ngamarora ngacoka mũkonana ĩmwe kwa ĩmwe Ngai agũteithie mũno asante sana ndakena nĩ ũndũ waku kũhingũka na kwaria nĩguo general na nĩ wateithia andũ ũmenye wikare ũĩ ũguo nĩ wateithia andũ no andũ matigage kũrakara atĩ hĩndĩ ciothe atĩ na kaũndũ kanini ona akorwo nĩ kĩũndũ kĩhana atĩa we ngoro-inĩ yaku ĩkagĩre atĩ kaũndũ gothe no kahanĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tiga kuonaga tarĩ andũ arĩa angĩ kangĩhanĩkĩra yani we wĩtĩkagĩre kĩũndũ o gĩothe no gĩkũhanĩkĩre mũtũrĩre-inĩ waku nĩguo nĩma asante sana kĩhanĩkagĩra andũ ti nyamũ nĩ andũ kĩhanĩkagĩra kĩũndũ o gĩothe ti nyamũ kĩhanĩkagĩra nyamũ ona ĩngĩhanĩkĩrwo yo ndĩmenyaga mũndũ nĩ ũmenyaga thengio mũno mũno ndakena asante sana thank you good sena engineer no warauga ũguo 0722 200 720 0722 200 720 we kũrathiĩ atĩa we nĩ atĩa gwathire hello Inoro hello yes we mwega shohi karibu sana asante wĩtagwo atĩa wĩtagwo Ani Ani karibu sana kaĩ ũrakĩigua thoni Ani aje ndiraigua good karibu sana Ani we mwena ũrĩkũ niĩ ndĩ mwena Kenya ndige kuga nĩ mwena ũrĩkũ please nĩ sawa nĩ hega niĩ Joy Daddy ndangĩrwo nĩ arata na ngerwo nĩ arata ithe wa ciana ciakwa atĩrĩ angarĩ na kairĩtu ha ndamũria akanjĩra ĩtia tũmarete ũrũndi agoka rĩu ndagĩa rĩu mwana wake rĩkĩtikũya mwana wake nĩ ambĩrĩirie mĩthituko rĩu akandia rĩu ngamwĩra tiga gũthiĩ tu apaki ngari ngakĩmwĩra rĩu ngĩikario nani akanjĩreke nginya agoka o rũciũ agathiĩ na akarara na ndingĩmenya na ndingĩtindanĩra rĩu ngerwo nĩ andũ tondũ aciari nĩ makinyĩte rĩu matirenda ũhoro wakwa tondũ nĩ maramena maitha rĩu mũthuri ngagĩka we rĩmwe nĩ ndakĩiguire atumia makiuga atĩrĩrĩ atumia ngĩigua makiuga atĩrĩrĩ thiĩte clinic ahĩtũka kĩmũndũ gĩkĩ gĩtirĩ kĩahikania ndĩraiguire gĩkiuga gĩtirĩ kĩahikania kena kairĩtu na rũgongo
Ngai. Inde one muthuri wako mararĩria. Nĩ ararĩria atĩ araiguirwo akiuga atĩ ndarĩ ahikania. Kena kairĩtu na rũgongo. Rĩu na hĩndĩ ĩyo naniĩ ndĩkĩrĩ kairĩtu ngiuga reke ngire tu. Niĩ rĩu ngĩgĩtecwo ma. Rĩmwe nĩ ndamwĩrire ngĩmũthomera ngĩuga ndathiĩ kwĩ njũa ciakwa na agĩthiĩ. Haiya, akiuma agĩthiĩ. Akiuma agĩthiĩ kwanza arũgire rũgiri. Ngai. Niĩ ngĩmenya tondũ ndarĩ mũthomu. Niĩ ngĩmenya ũkirĩrĩria ũguo nawe nĩ ũkanyona mũthenya. Ngĩkirĩrĩria ngiuga ngũgĩa mwana ũyũ no rĩrĩa agatiga rĩu gũkorwo agakorwo hihi no athiĩ cukuru ndũkanyona. Rĩu ngĩthiĩ ũguo tũgĩgĩthiĩ ũguo niĩ rĩu ngĩona reke mũthuri rĩu wĩikari. Nĩ tondũ nĩ akiugaga we na mbeca nyingĩ citĩkata maĩ-rĩ. Haiya. Rĩu njigua cico ciake ikĩnjĩra atĩ mũndũ ũrĩa gũturana thĩinĩ. Ngai nĩacokire o kĩharo rĩngĩ. Agĩcoka maita maingĩ mũno. Arĩ mũndũ mũhoreri mũno no arĩ na mbeca nyingĩ. Rĩu nĩ agĩcokire kĩharo maita maingĩ mũno. Gwĩciria na akĩhara. Indo igĩkĩnyihanyiha icio anagĩrĩra. Indo rĩu igĩtiga mbeca igĩtiga gũitĩkana maĩ na niĩ ngĩra Ngai ndĩhinyanĩrĩrie tu. Rĩu nĩguo ndĩrakĩmwĩra kũrĩa angĩkorwo arĩetagwo Simon Kariuki Gĩkũngũ-rĩ. Nĩrwo ndakarĩo nĩ thĩna ciana nĩ ciathomire na ikĩgĩa mawĩra ateithio nĩcio. Aya, ndabuatĩrĩire kũmenya kana nĩ megũthoma. Ona ndururu atũraga ndũmanagĩra akanjĩra atĩ ngũrĩo nĩ thĩna na koguo ndagũteithia. Nĩ mama ndandeithirie no my dad ũyũ akĩrĩ o Ngai arĩ o. Mũndũ agakahũrĩra thimũ na nĩndoyaga thimũ ciake nahũraga na unknown ngauga hello unknown ngakĩigua nĩwe. Akanjĩtĩra no niĩ ngakiuga oe Ngai ũndeithie tũtwana tũtũ tũthome. Akona nĩ twathomire. Na congratulations angĩkorwo nĩ wahotire kũmatwarithia nginya magĩthoma othe. Twathomire biũ gũtirĩ gatarĩ na nditi na twĩrĩ twĩ wĩra. Wow, thank you mũno. Kũrĩa guothe akĩrĩ rĩu akĩrwo ndakarĩo nĩ thĩna ciana irĩ wĩra ciũke imũteithia rĩo. Nĩ ateithio tondũ no ithe wao. Ngai. Na ndũngĩigua thĩna cingiuga nĩ igũteithia ithe. Ndingĩigua thĩna ona hanini. Tondũ nĩwamenya rĩu nĩ thakame yake. Nĩguo. Onakorwo matigire ũmwe arĩ mĩaka 3 ũrĩa ũngĩ arĩ class 3. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ marĩ monana. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kijana arĩ form 4-rĩ. Ngĩhenerio nĩ my sister ũrĩa mũkũrũ ngĩmwĩra kũrĩa athomagĩra Ngong'u Ololaisa. Agĩthiĩ no kijana rĩrĩa amuonire. Imagine kuma arĩ mwana arĩ thiri ũrathiĩ kũmuona cukuru arĩ form. Mwana ambĩrĩirie kũrĩra akĩra principal mimi naliteza mamangu na arathiĩ gwĩka kĩgeranio arĩ form. Athi mũno. Matimonana rĩngĩ kuma hĩndĩ ĩyo. Atũraga auga ndangĩmenda. No rĩu nĩ agĩũkia korwo na thĩna. Thank you mũno nĩ kwaria na ithuĩ. Asante sana, ndakena, thank you mũno. Na ngĩtwara ngeithi ciakwa kũrĩ mbarĩ akĩnegeni kamakwa. Kuma Nyambura nginya Mũrĩithi brother ciakwa na sister ciakwa. Thank you, nĩ mageithĩke othe. Thank you mũno. Asante. Haya, arume. Ciana imwe anga mĩtugo ĩmwe twĩkaga ĩgacoka ĩgatũcokerera. Ũcio ti wa mbere kũigua atĩ atũraga augaga ũrĩa mbia ciĩ nyingĩ. By the way, mbeca nĩ mahũa, tiganai nacio. Mbeca nĩ mahũa ndũkanacinĩre atĩ ũcigane. Hello. Morning. Vipi? Poa. Tũraria na baba witũ. Ũrakĩrĩ Elija wa Mũtũri mũno. Karibu sana Elija. Elija tũraria ũhoro wa gũkorwo ũkĩrwo ũgacoka ũkaciumu ũgacoka ũgekora nĩ wekora oro hau. Akĩrĩ guo. Kaĩ gũthiaga atĩa Elija? We wanona ici? Icio ndanacamania nacio. Ũkerwo ũgacoka ũgekora oho. Ũkerwo ũgacoka ũgekora oro harĩa weragwo. Ũkori
ririkana nĩ ndakũhete ũhoro wa ndereti yakwa. Nĩ ndaririkana ũkĩnjĩra. Na rĩu rĩ, reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta patience. Gũkirĩrĩria. Gũkirĩrĩria nĩ kĩndũ gĩa bata mũno cohi. Tondũ angĩkorwo Ngai nĩatũkiragĩrĩria rĩ, ithuĩ tũkũremwo nĩ gũkirĩrĩria andũ arĩa angĩ nĩki. Tondũ wa wĩrĩ cohi. Cohi hau ndũngĩhota gũikara ũtarĩ na patience. Wanakirĩrĩria andũ aingĩ. Nĩguo. Wanakirĩrĩria mũndũ no gũka na mawoni make ũkamũkirĩrĩria. Ona kĩhiko-inĩ no taguo. Gũtirĩ mũndũ tarĩ mwĩhia. Mũndũ no akwĩrwo nĩ ngwĩhia. Nginya akangirĩrĩria. Nawe ũkehia. Anake akehia nawe ũkamũkirĩrĩria. Ũngĩrora ũhoro wa mũgũnda wa Edeni rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Adamu arĩ wiki gũtiarĩ mbara. Mbara yacokire gũka hĩndĩ ĩrĩa Adamu ahikanirie. Na rĩu kĩhiko nĩ gĩkoretwo kĩna mbara nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo matekwĩmenya. Nĩ tondũ ũngĩrĩkia kwĩmenya kĩhiko gĩaku no kĩrũgame. Ta ithuĩ tũrutaga wĩra kũndũ kũnene, ta rĩu maita maingĩ marĩa rĩngĩ itakoragwo ndĩ mũciĩ. Nĩ ũgũkora mũndũ angĩkwĩra nginya mũtumia waku makonagania. Tũratwarana cohi? Nĩ ndakũigua wega biũ. Nĩ ũgũkora mũndũ agĩkwĩra mũtumia wakwa matwaranagania. Ta rĩu mũtumia wakwa nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩragwo atĩ nĩ mũrogi. Aya, mũtumia waku? Cohi. Na ndĩtoiga gũkinyĩra? Wega. Gĩtũmi kĩmwe nĩ tondũ mũndũ ũcio ndarĩ icera na mũndũ. Mũndũ ũcio nĩume haha athiĩ nduka, athiĩ kanitha, acoke o gwake. Icera rĩake rĩngĩ nĩ atumia aya aniaria anoru arĩa mangĩkĩmũhe mawaidha. Ndeto cianoka na cikanginyĩra na ngacigua. Marangerwo nĩ ũmbĩtwo nĩ ng'ania. Na ũgacithikĩrĩria. Na ngacithikĩrĩria, no niĩ ndingĩamba kuoya ikinya. No mũhaka ngorwo ndĩna kĩndũ gĩgwĩtwo kwamba gũtuĩria na gũkirĩrĩria. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa waheo ũhoro wa gwaku cohi, ũgakinya kwambũrũrũka, na gũtirĩ kĩndũ kĩ mbara. Mbara ya kĩhiko ĩkoragwo na nginya andũ anyu. Kĩhiko ĩkoragwo na nginya andũ anyu, mamu wanyu, ariũ a nyũkwa na arĩa a nyũkwa. Nĩ megũkwĩra ũru wa mũndũ ũcio mũikaranagia nake. No nawe ũngĩkĩga, wage kũmenya we nĩwe warehire mũndũ ũcio thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. We nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmũcontrol. We nĩwe wagĩrĩirwo kũmũrũĩra. Yes. We nĩwe wagĩrĩirwo kũmwĩra haha nĩho twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩgera. Na mahĩtia manyu mũgacoka na nyũmba ya na thĩinĩ mũgacigĩra. No ti kũmenyithia andũ anyu. Ti gũcira na andũ anyu. Tondũ gũtirĩ mbara njũru ta ya andũ anyu na andũ a itũũra. Especially andũ a wonaga arata. Arata no magũthũkĩrie kĩhiko gĩthire biũ. Kĩinamane biũ. Kwanza mũrata angĩrĩkia kũmenya he handũ mũrathiĩ na mbere, he handũ mwerekeire. Adamu na Hawa nĩ monetwo nĩ Ngoma nĩ amonete he handũ merekeire na he handũ megũthiĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ he handũ megũthiĩ nĩguo acokire akĩmenya aya. Angĩkorwo wewe Ngai we mwene nĩ eririre kũmba mũndũ na ndatũninire rĩ. Na nginya ona thaa ici no atũkiragĩrĩria rĩ. We karĩ we ũtangĩhota gũkirĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ. Ona ihĩtia rĩake mũkareke mbica. Ndigana ona ũrona nene andũ gũkorwo magĩtigana. Ũweco itagu thaa ici nĩũkirĩrĩrie maũndũ maingĩ mũno hau. Nĩguo nĩ ma. Racoria twamĩtonyire 2004 nĩguo ndĩ ndatonyire Racoria. Na ndanerwo maũndũ maingĩ mũno. Ngerwo nĩ mũrĩhagwo. Mũtĩaga toro wanyu nĩkĩ? Tondũ ithuĩ nĩ tũĩ kũrĩa tũrũrete. Na nĩ tũĩ kĩrĩa turutaga harĩ Racoria. Tondũ Racoria anatũrũgamia, twanarũgamia mĩciĩ mĩingĩ. Tũtikagwo tondũ atĩ nĩguo tũganwo, atĩ nĩguo andũ mone nĩ twĩkaga maũndũ, no twĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa kũrũgamia. He mũndũ ũrũgamaga thĩinĩ wa mĩario ĩno twaragia thĩinĩ wa Racoria. No he mũndũ ũgũka gũkũria atĩ nĩ ũrehagwo. Twanagia na andũ angĩ gũkũ me studio, areke ngwĩre mũndũ ũgĩtwo Cohi. Mũndũ ona topic ĩrĩa ũraria rĩngĩ ti ĩratwarana na ndereti ĩrĩa ĩkugĩte agakũrenga. Nĩ ũndũ wa kwaga ũkirĩrĩria. Rĩu reke ngwĩre Cohi ngĩrĩkia. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata
ta gukiririria yes na hindi o the waigua ndeto cia gwaku tukaga wa gutuiria tondu ni kuri andu angi matarakenera ta ugu neci wi ku studio nimeuka magakwira ndeto ciuru muno cia gwaku niguo magakwira waumagara guku guku ni gukaga people guku gwitumire tukaga kuraraga andu guku mundu guku ni kuraraga andu riu utangigia na ugi wa miikarire yes tondu gutire hindi kiko kingirugama na gutire hindi ungirugamia mucii na kindu giothe kirehagwo ni gukiririria wow thank you muno muno Elija wa Muturi muno reke ndikirie hau asante sana ndagikena muno Elija witu tondu maingi ni thumu manini ni cukari na here pole kuri family ya mwarimu ugwitwo Ngicu uria tukuhurukia muthenya wa muthugundu ugwitwo Rurungai thank you na my dad ugwitwo Njogoya Rurungai aikari othe ari gogoconjo kirima rahuka mutukanio othe maikare mitambo-ini na gwitu Curai matongoretio ni ndereba ici cia Curai Sacco na muthuri ugwitwo ithe wa Cari othe mageithike thank you muno asante sana na ndimere kiroro wa Nyambo thank you aya ni hega hau thaa ici nĩ thaa 8 ina ndagĩka 16 ndenda tũgathiĩ tũgĩikageria kidogo 0722 720 nĩ ũndutĩte kuraya kũndũ ndarĩraga nĩ thĩna na mĩtangĩko mĩingĩ na mũthĩ ũyũ wanyumĩrĩire thimũ-inĩ Mukiria na wendo mutugania kinduga ndiri jehova utumite nginye ndikwirutaniria kana hinya wa icoka ciakwa ni undutite kuraya kundu ndariraga ni thina na mitangiko mingi na muthi uyu wanyumirire thimũ-inĩ aingĩ mandoraga makoragia ngoimirĩra naku tondu ndiarĩ na riri ndarorwo ndiarĩ wa kwendeka macio mari maitho mandu tigwo Ngai atarie maitho-inĩ ma Ngai ndi wa goro nĩkĩo nduĩte ndiri Jehova utumĩte nginye ndikwĩrutanĩria kana hinya wa icoka ciakwa nĩ ũndutĩte kuraya kũndũ ndarĩraga nĩ thĩna na mĩtangĩko mĩingĩ na mũthĩ ũyũ wanyumĩrĩire thimũ-inĩ
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe, watamire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora, nĩo maigagĩria mabataro mao. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 500 hash. Sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako umeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia, moyo wangu wako na utabaki milele. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 500 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ.
ucio wotuginotana Nyako Hokkaido Studio 56. Aiki ni arume na warume ni Ngai totire twaga cia kuria na cia gwitanga ndagukiragiro kinjira titi umuthi no riria ndakunyitire nawe ukiinamia no riria ndakunyitire nawe ukiinamia igaga mwitio ya andu aria ngigitio ona ndagitari athondekagwo ni aria ngi waikagia tuteke uĩ atĩ no ũrĩkoma ona bunda yaikia mateke no eciaraga ona bunda yaikia mateke no eciaraga rĩu ũrandehera kana ndĩgatware kũ mũrũthi wa njamba ndũrĩ wona ũkĩongithia ũyũ kagũcera gwakwa wagĩrĩte kĩ ũĩ wega tũtingĩrara ta rũmeri Jimmy wa Jimmy's Choma Bite na Ikuru geithia Sara Njuguna ari okuria Ireland Tatuye kwiraga kwendeire guthakara na uririkane uthaka nduriagwo uthaka ndingĩtwara bengi ĩyo mbia nono njĩtwo ndandi-inĩ kĩrĩa wĩhithĩire nono njĩtwo ndandi-inĩ kĩrĩa wĩhithĩire M-Pesa ni wathakaga nayo biũ watũmaga tũvidio kĩhiũragia thutha kayo toĩ mbia cia rũme itirĩ ruo no ngũhikia ngũte na nditare hathara no ngũhikia ngũte na nditare hathara rĩu ũrandehera kana ndĩgatware kũ mũrũthi wa njamba ndũrĩ wona ũkĩongithia ũyũ kagũcera gwakwa wagĩrĩte kĩ ũĩ wega tũtingĩrara ta rũmeri Helen wa Tripoti geithia Dama wa Dama Mobile Spares Rĩrĩa ndagũcogothaga taririkana bataire ũnjĩraga tĩrĩ na mũndũ ũngĩ nginya ũnyonagie mbica cianyu mwĩtoro wendaga ngwe ngoro no ndiateire mwĩhoko wendaga ngwe ngoro no ndiateire mwĩhoko koro nĩ ũthaka ũtũmaga andũ matũranie pambere kwendana nake tũngĩrĩ o hamwe na no mũtũire mwĩragwo mũgũthe nguo wanyonirie ciero wendaga niĩ njĩke atĩa wanyonirie ciero wendaga niĩ njĩke atĩa rĩu ũrandehera kana ndĩgatware kũ mũrũthi wa njamba ndũrĩ wona ũkĩongithia ũyũ kagũcera gwakwa wagĩrĩte kĩ ũĩ wega tũtingĩrara ta rũmeri Jeff wa thitima githĩria Dr. Chris waja asali Hokkaido ĩyo nyoko ya Jerry Studio 56 ndio mambo yote Oh ya socio tumwitaga nyoka ya Jerry. Nyoka ya Jerry niwe rwimbo rwitagwo ahiki ni arume, ahiki ni arume. Barwega muno rwatukinyiria riu wega thaa ici iri thaa 8:29. Good morning. Na ni wega ngorwo ngikirora SMS cigano na haha cia andu hena mundu uranjira etagwo Solomon aranjira reke ngwire cohi mutumia guikarania nake tikuga ndukaigua ndeto ni ukaigua no we ni wotuaga
itua. Mutumia guikarania nake ti kuga ati ndukaigua ndeto, no we niwe utuaga itua. I think that is very important. When we wikaga atia utuaga itua, tondu ni uguthie na hau wigue ndeto cia muthuri waku, ni uguthie na hau wigue mucene wa mutumia waku kana wa kairitu kari urenda kuhikia, no we akiriwe mwenyewe ugubatara guikara thi wituiririe na umenye kana kairitu kau uguo karerwo niguo kana ni maheni. So kuringana nawe ri, ikuringana nawe, no uhote guikarania na mundu utaramenya, no uhote guikarania na mundu utaraheo ndeto ciake. 0722200720 iyo thimu ni 0722200720 niwe yetereire hure thimu iyo ikuo ichonjo. Hello Inoro. Hello? Yes, we mwega? Ni kwega. Karibu sana. Witagwo atia? Wewe tandie toi. Ni sawa ni hega biu. Tondu wari. Toi po mundu ni aikaga, tariu ni ndaikite ndi mugeni. Ukakirwo teto ni mathaigiro, na tondu mundu ari mugeni utiri andu itura akoragwo amenyanite na hori. Uterio ni iniro, mundu ucio na ni murwaru mukingo. Ukirigwo atiriri, mundu uyu ndina mwana wake, inda riake. Akirwara mukingo atia ndathimo gituika ndiri. Nituikaririe uguo na tugiikarania, ngirwa ugaikara kuu miaka iri. Riu hindi iniro uria urakwira ni nyina kana ni ithe? Ni nyina, mami wao muciari no atura amwingatagira atumia uguo. Mamu wao ni urakwira? Imagine wina iniro uhana githemba ta kiu. Ta imagine wina mamu wanyu hana uguo, urathi nginya gugucinira kwa atumia uria arare. Ucio na mukingo tigana nake, ucio tigana nake na mukingo, ucio hana u, ucio tigana nake. You can imagine. Hello Inoro. Yes, 0722200720 0722200720. Ati when weritwo ni waiguite ndeto gwacokire gugithia ati wakihetwo uhoro no kerwo mundu ucio ti mwega, no we ni womiriirie no geikara nake. Hello Mambo. Kwerwo atia? Poa. Turaria nao? Unaongea na mimi, umensahau? Karafu ama nani? Hapana we. Mimi naitwa Mimi naitwa Iron Lady. Iron Lady. Pole kwa kukusahau kidogo. Unajua napatana na watu wengi sana bwana. Usijaribu, mimi ni rafiki yako sana, hata kama unapatana na 10, mimi ni wa 11. Sawa, nimesikia mkubwa. Nisamehe. Congratulations. Niambie. Kwa kazi mzuri, pongezi kwanza. Thank you. Alafu nikuulize. Wewe kwa sababu wewe ni mtangazaji, nafikiri mmepatana na hizi visa za single mothers. Single mothers all over ni wengi sana. Yes. Mumewahi jiuliza? Kwa nini hao single mothers wanakuwa single? Ni kuachwa ama ni kutaka kuishi hivyo? Sidhani kama mama anaweza kuwa anataka kukaa single na ako na mtoto ama watoto. Okay. Kwa sababu mimi nimesikiliza tangu ni kama unapotea. Anakubalika bro. Lakini wewe usitarajie mtu akuchunguzie bibi. Eti useme ati yale nilikuwa naambiwa nilikuta. Wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio ulivulia nguo maji. Ukaamua kuoga. Wewe
lakini sidhani kama kuna mtu anaoganga akiwa na nguo. Anaoga bila nguo. Sasa wewe kwa sababu uliamua kuoa huyu Njeri, ukaamua kuoa huyu Pashuka. Sasa hii ingine ya kusema ati nilikuwa naambiwa, before uanze kukua engaged kwa huyu mama ama huyu mwanadada, ulikuwa unafaa ujue kwa sababu mwanaume kama ujui, wewe ndio unaweza change mke wako. Na mwanamke kama ujui, wewe ndio unaweza change mume wako. Kama unamtunza vizuri ama unamuonyesha vile mtu anafaa kupenda mume wake ama mke wake, yule ambaye anatoka nje, huyo ni yule munaita nyinyi na Kikuyu nilisikia osio ni muroge. Sio ni muroge niguo tugaga. Kwa sababu wewe unatarajia aje uangaliliwe yako, ama wewe unatarajia aje uangaliliwe mume wako? Eo ni ratinika. Haya. Ho tuguthie tukiuranagia na tuguthie. We mundu ucio waku ni wataririo na ukirwo wega. Uyu mundu ti mwega, uyu hana u, ti mundu uyu murore, urabatara kumurora u. Niki wagire guthikiriria. Hello. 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 Kwero atia wi mwega? Itako James. Karibu sana James. Itako James kika kuma Thekai. Undu ria kuga James tabe horia radio yako ndaigwa ni urethikiriria na ti wega. Horia radio. Atiriri. Hello. Ni ndiakuigwa James riu ni ndiakuigwa. Ni wamehoria? Ndamihoria Yes. Undu ria kuga ni atiriri. Hello. Ni ndiakuigwa James, tuthie na mbere. Ni ndari na mutumia. Na mutumia ko ndamuhikite kuma Uganda. Na ndio ni ndaiguire mitugo yake ti miega. Athire na twana tuiri. Na ndio ndaiguire ena mundu ungi, yani ngemukoreria wega kiari na mundu ngurupe. Ngemuria ati ni mundu murumio ungi uraria nake, ngioya namba yake ngemuhurira. Akienuma muno. Rĩrĩa acokire kũmenya nĩ amenyekana. Hello? Rĩrĩa amenyekanire? Rĩrĩa amenyekanire nĩ ndamũmenya. Ndĩ wĩra-inĩ akiũra. Ora rĩrĩa aura thikwa akĩnjĩra atĩ nĩ arwara. Niĩ ngĩikara akĩnjĩra ndĩmũtũmĩre tigithio acoke. Ninge mutumira kuma 3,000. Agioka. Oka kionka nenda nikigana gukana gukuma na kuyuta guka gukuke. Ndamutumira ndokira ngikemura atiriri oki. No tondu no arega guka ini tiga ngutumira mbeca cia ciana ukuhota kurera. Oigo ni ugacoka. Nitiga nkuire arume ni mageragira mathina moru muno na mathina maingĩ muno. Ni tondu Ngai ni andeithirie. Ngĩũka ngĩhikania rĩngĩ. Hello. Yes. Tondu Ngai ni andeithirie ngĩũka ngĩhikania rĩngĩ. Na niĩ he mũthuri ũmwe thikĩrĩria ugo gwĩcungũcĩra ũndũ he kĩndũ gĩ bata mũno. Nĩguo. Na kuiguira. Hello. Gwĩchunguzĩra na kuiguira. Na kuiguira. Gĩkũyũ gĩu gĩakwa ndĩmuoe guo kĩndũ gakĩmaki. Nĩguo. Rĩu kuiguira na gwĩchunguzĩra nĩ kĩndũ gĩ bata mũno tondũ maũndũ marĩa tũgeragĩra arume nĩ maingĩ mũno. Nĩ maingĩ biũ. Nĩ maingĩ. Rĩu so maũndũ meruo. Rĩu maũndũ nĩ tofauti. Rĩmwe magathiĩ ũguo magathiĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa ngiuga niĩ mũndũ nĩ kwĩyũmĩrĩria na kwĩmenyera maũndũ
muturire uri toguo kugite ona kabo wewe menyera umenya mutumia waku no halo wabe wichunguzire no mumenye no mumenye wega muno no tondu mathina ona mundu nahikania ni ukigwa maundu maingi muno na mwiri tucio na auga uhoro wa matondu gatiriri okay kwimenyera maundu ma kumenya mutumia waku no umenye ugukiria areka iria ona managenda no kurumwo neguo ni ukurumwo wega muno okay ni ndakiuga ni wega tondu wa maoni makwa halo ni ndaigua tondu ni he murata wakwa tondu wa muhiki akiita ni undu wa muhiki akiita okire akinjira James tangurira muturai nindenda kuri ningikimuria kariki ningimugurira mutura muthenya uyu ungi ni gwite itire wa ni undu uria kitwo ni muhiki tondu gwekitwo ni muhiki tondu muhiki uyu tondu ni anyonetie muhiki uyu tondu maikaranagia nyumba tofauti akinyonia akinjira njimu gwakwa ni guku kwa muhiki ni guku kumbe muhiki aroka gwika umaraya thika akaga umaraya thika koguo no uyu ndamenyaga na muheaga ngithio imwe ya o wiki ngiri iyo imwe yake angikoni yokire ngimwadvise kidogo nyangie igwe ndangie iki mwarangie hanini ndangie duni ni ndaiguire ni itani ndokire kumuona mosa ni tondu ahotire kumuona tondu twarutaga wira na niguo tondu ona ndungiahotire gwitikia ndingihotire gwitikia niki sorry muno ni kuria ndarĩkia maithori gĩthomi ngiuga na kiko nĩ mwatigana ndukeite ndukahure mutumia ndukamurage tigana na kiasi niguo nema aigua nĩ agecokia rira mwana tũcio atwamuhurukirie ũguo ningikiuga ngaima ahe hinya na ndĩyũmi niguo ndakena muno pole sana thengio muno ni undu wa gutwariria asante thank you maundu mamwe ni maritu na utakanyuiriire by the way ndungimenya utari wa kanyuirira ndungimenya takanyuiriire ndungimenya andu no mature maugaga makaria no utari wa kanyuirira ndungimenya very very unfair ti uhoro mwega tigaritie ndagika 17 nigetha ihande wega thaa kenda hello Inoro yes kwerwo atia wi mwega hello ndirakiiguika 0722 200 720 niwenjetereire unjaririe we ni ndeto iriku icio wanaheo ukaheo ndeto ukaheo ndeto gacoka ukakuona haya ni ndeto ingĩtĩkia hello Inoro hello 0722 200 720 0722 200 720 niwenjetereire kuigua ndeto kuma kuri we ni njui ni ukanyuiriire ni njui ndeto iria ogereire ni ndeto itangi ni nyingi muno hello Inoro ngangwamba gugiikiria hanini nyambe ndore riri thimu ino ni kikio shatigaria ndagika 16 ndani ya Wilson Studios. Digamos que
irathimo. niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Jehova ni uri hinya ni otaga mothe watamire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria ingĩkũiganania ũrĩa ningĩtarĩria niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds.
Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire we miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe Shesheni hakuhe nawe kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash Sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako umeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia, moyo wangu wako na utabaki milele. kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inooro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Itonde athira, na ageni aitũke nyoto
Oh yeah, so tumwita mundu gwitwo Sara Kimunyi na rwimbo rwake rwitagwo Ndibei rugitukinyiria wega thaa kenda riu ni hindi irikitie kwihanda saa 9 na dereti iyo ite ya muthenya wa muthi tukumikinyia hau rekei tumikinyia hau mundu uyo kiria ahota kuoya tondu reke ngwire rimwe na riria ringi no gikue maundu but ndukagerie gukua maundu so strong angiko ni weritwo kiaga kuigua I think it is time nawe mwenyewe ukimenya haria hi hathire uru na uthi ucenjetie na maundu nimegwikorwo mega riu ithaa riri ringi rigukorwo riri ithaa ria kwarahurana angikorwo wi hau na ni urenda gukorwo kiarahura mundu no kunjira kuria gwa 22989 na wona wathie hau maundu megwikorwo me sawa sawa ungithie hau unyandikire ndumiriri yaku ni ngwikorwo ngikimiona ona kuria kwa thimu no ngukorwo ngihingura nigetha tugitwarithania nawe wega. In the meantime korwo kinyandikira 22989 ndumiriri yaku hau maundu magikorwo me sawa sawa. Reke nguririkania ati muthenya wa Sunday ino eroka Sunday hii yenye inakam tugakorwo kuria PCA kuria kundu gugwitwo PCA Karen Church iria ikoragwo iriganitie na The Hub kuria Karen Shopping Center. Ni muthenya wa Sunday turathie kuo ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro akiamurwo gutuika Reverend Muturi wa Muiro na igongona riri kambiriria wega thaa 3 tucemanie kou twikire wuira na tukorwo tukinyitirira ndungata ino ya Ngai nigetha ikorwo igikirwo mathaga ma kuruta wira ona ningi tumumiririe ona nigetha tugikorwo tugikinyita wira wa Ngai kindu gigwitwo itumi na ni ugagiuka tene ni Sunday ni tariki 7 ni Sunday ino tie wengi ni ino ya mbere ya mweri wa kenda kwa hivyo tupatane kule PCA Karen Church Sunday saa 3. Good. Riu hatiri undoge ndiona maundu me sawa sawa ngwicia tukwamba turugie ithaa wona twaruga ithaa uguo na maundu magikome sawa sawa 22989 22989 ndumiriri yaku ngimeikia hau ni ngwikorwo ngikimiona na maundu megwikorwo me sawa sawa thaa kenda riu thaa ici na ndagika imwe gukutikunge ni kwa Inoro ni mucii wa Utugina Otana nie na nie njitagwo Generali Shohi wa Ithe Fethi hatari undoge tukwamba turugie ithaa tobe tuthie oro wega ithaa riri ndakwira ni ria kwarahurana 22989 Mugeni motae mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kuamukira rwimbo Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 414 hash kuamukira rwimbo Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 414 hash kwambiriria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto.
niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe watamire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao we makĩria we ũrĩa ningĩtarĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria ingĩkũiganania ũrĩa ningĩtarĩria niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire we miambato na meikuruko no riri kaba mwena wa Ngai thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe Shesheni hakuhĩ nawe kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 811 star 500 hash. Sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako umeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia, moyo wangu wako na utabaki milele. Kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 811 star 500 hash. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi nĩ umeri ya mitambĩro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Wambateire maini uikuruke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na
icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumapili ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inooro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova.
Aikari a Gatero, o nginya Gitero, Gatarakwa, nginya Mutarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Yeah.
Oh yes, rwimbo thaka muno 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 rwa mundu gwitwo Bill Hamaine mainite na mundu gwitwo Alan Alon rwitagwo Divei. Rwimbo ruu nderwo rukinyira mutumia witagwo nyina wa mukoma wa kuria kundu gugwitwo Riruta Satellite kuria haria Naivasha Road, na ndaheo ndumiriri iyo ni murio witagwo John Ndungu. Yes, John Ndungu wa wikuria kundu gugwitwo Glasgow kuria bururi-ini wa UK, United Kingdom. Aja ni mugeithirie mamu wao witagwo nyina wa mukoma mena sister yake witagwo Sani. Ndeo ndi mageithie muno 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 muno, na nderwo wote wakue sawa kabisa na magikinyirwo ni ndumiriri iyo. Oh yes, ona mundu gwitwo muthoni wa Waiharo ari kuria kundu gugwitwo Edinburgh. Yes, muthoni wa Waiharo etagwo muthoni wa Waiharo kuria kundu gugwitwo Edinburgh kuria Scotland. Ona kemitambo-ini muno muno arajira ni msalimie sana. Ndaraigua wega kidogo ni aturwo ni tumahindi hapa kule. No ndo akimanga muthoni ni ukuru gigucaria kidogo ni thia ugakora ringi ni ugigwa ati no ambiriria kuhuthira tuindo ta gathufu ka mahindi tuindo ta tu umenya no ambiriria gukura kidogo, but all in all hau haratura ni hakiigwe sawa sawa. Thakenda ina dakika 21 nä ithaa rä ega rä a kwarahå na ndenda kå igua kana warahåkire niä ndenda kå igua kana warahåkä te. Hello Chohi kå rathiä atä a wä mwega kwana atä a dadi niä ndiä na kaåru we tari atä a niä ndä na gaå må ingä na orori må ingä tathutura nä å horo må nene å cio na nä å horo mwega njarahå rä erä atatå maikie kuona arua tå thiä te njarahå rä njä rakä ruo na nyina mä guä muthuri å gwä two coro maä må kå å mwe nä gå gwä two Haroni na ndoko gwitwo the karä makä huruti karä mä tambo-inä ino nä macaria mwega må kå rima akä rä hega hau thengio. Aya 0722 200 we nä warahå te urenda kwarahå ra å kä roko gä kä kä a å må thä nä å cio urenda twarahå re who and who and who. Hello Shohi kwerwo atä a må nene ndina Shohi itå karibu sana magokina ngofu karibu sana wa gaceri. Asante. Riu urenda twarahå re u cai wati tå ndiå kana å karire hau gå cire mtandaoni nä arä kä tie kwarahå titoguona gä tawatarubå wamatå ngå nä må cee mwangi njoga na magicinia na njara wa thoko na wajeni wa gä thä ga beni gä thuna gä njä menge njorogo waku hia macia makundi aku muigua hau gwambire na ndai na theuri cia papa na mkimu wa mungu na wamiru wa murungaru njoroge mugatundu na wakamanu na mundu gutandama wakaratu na pita cerere onika makanika no ithaka cia mani mutu gwita wajoi wa kigogo ino kwanja mari gacia na jeni wake na ng'ang'a wa kamango awa matikere mtando-ini karibu asante sana. Good 0722 720 we nä warahå kire urenda twarahå re u nä å cio urenda twarahå re 0722 Hello Inoro Mwangi Medicine karibu sana karibu sana urenda tå mwarahå re Nadawa mzukura ito wazaia marigutu joroga watu huyo mwagijo wakamano wa kirere uso watu wana maimaga ajogi dito subukia gediorere azista wetago nyina wabizie katitu kagare murangare gwiciria network nä rora network nä rathiä å guo kidogo ĩgaikũrũka ndiramenya tũgwĩka atĩa tondũ rathiĩ ũguo rĩngĩ o hĩndĩ ĩno mũthiĩte rĩ network ĩgaikũrũka ndiramenya nĩ atĩ tũgũthiĩ tũkĩroraga. Hello Inoro wĩ mwega karibu sana no ũcio ono wa mũtũri mũno ndiagĩcoka karibu sana Elija ndĩ marahũre atano aye kundu gwitwo Gacura
Munyiri wa Barire. Asa murima na pastor gwitwo Pastor Gishia me kudu gwitwo Anyororobi. Na my dad gwitwo Njoro wa Muthuri muno kudu gwitwo Kirima. Na my dad gwitwo Njogo Rurugai. Kario ndia go cojo Kirima na ukamutukanio matigi kale mitambo-ini. Thank you. Asante. 0722200720 0722200720 nitwarahurane riu thaa ici ni thaa kenda ina ndagika 24. Hello. Hello. Hey, ndukihoria radio yaku. Horia radio yaku. Turaria nau. Turaria na mundu gwicasiria muthoni. Horia radio yaku. Pio. Ihora pio. Nĩyahora biũ. Nĩ ndahoria. Good. Atĩ wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Cecilia Muthoni. Kuma Muiga. Karibu sana. Muiga mwena ũrĩkũ? Muiga mwena wa Aboni kana taũ. Aboni. Tũgĩthiĩ na Caka. Nĩ ndakuona. Rĩu rĩthiĩ ndahũra rĩngĩ na ndiĩ ndatonya Inooro. Nĩ ndakuigua, nĩ ndamenya nĩkĩo itangĩakũhoreria. Na nĩ ndakena nĩ kũingĩra tondũ no kũigua njiguaga. Kĩrĩ ũhoro mwega. Na Ngai witũ amũrathime mũno. Amen. Rĩu ĩyo namba nĩ ndakĩmenya nĩyo yanyu. Ĩno nĩyo itũ. Nũũ ũrenda kũgeithia kĩroko gĩkĩ ũmwĩre arahũke? Nĩngũgeithia rĩrĩ. Nĩngũgeithia Joseph wa Mbũgũ. Na njoke ngeithie Agatha Nyambura. Na njoke ngeithie etagwo aya maganduka make niguo. Thank you muno. Ũgĩe na ihinda rĩega, nĩ twakena nĩ kwaria nawe rĩaku rĩa mbere. Ngai amũrathime mũno. Amen. Nawe tinde wega. Thank you. Aya hega no tũrathiĩ rĩu tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Good morning.
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Makabia mefako yore mario kago ikarania makamenyithania ciari na magatuma ndogo ohikio tana kinya kaigwa mwe wao ne thira nego bodero kisikuwe nego bokia mefako yore moru musukani enarare kere yote kai gitane gito to batere naigoro ya mote atege moyo to kenere. Ndete kuona rũciaro rwake kĩone mũtumia mwĩhokeku arĩ kĩhiko-inĩ aikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno atarĩ na mwana akohanda thutha wa mĩeri mĩnini ĩkoima nĩgũgũthererwo kĩcikuhĩ nĩgũgũkia mĩbango yore mũru mũcukani ĩnararĩ kĩrĩa gĩothe kaigĩte nĩ gitũ twĩgwatĩre na igũrũ rĩa mothe atũige muoyo tũkenerere hederia kuna theraruka nayo heho ihaga riria gukirie gucenia ngoro yako kiririria na uge wetereri no kwa ihinda inini torohie na tukenerere nĩgũgũthererwo kĩcikuhĩ nĩgũgũkia mĩbango yore mũru mũcukani ĩnararĩ kĩrĩa gĩothe kaigĩte nĩ gitũ twĩgwatĩre na igũrũ rĩa mothe atũige muoyo tũkenerere. Oh yes, tumwitaga Dennis Degwa. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo nĩgũgũthererũka. We ũragerera maũndũ maingĩ nĩgũgũtherereka nĩgũgũkĩa. Very nice. Ndĩrenda twarahũrane kũrĩa gwa 22989 andũ nĩmarĩkĩtie kwarahũka ingĩ biũ
kuria gwa 22989 andu marahukite muno Kamau Broke kuria Gacarage Tea Factory aranjira ndimwarahuranire jarahure Mwangi wa Gacu na mundu gwitwo Jagi wa Mwebu wa Kamano na mugo wa Biden ndero ndimarahure arahura Maina wa Muna Dr. Paul Mwangi wa Gifisho ndero ndimarahure ni Michael Jogu wa Kivirigu. Thank you muno ndona mundu gwitwo Mwangi wa Dawa. Thank you very much Mwangi wa Dawa. Thank you muno. Geithia bari ya dei othe ni Francis Ng'ang'a wa Gaki wa kuma kuria Kahata Ndudu aranjire mitambo-ini muno na ni aratuthikiriria. Thank you very much. Amsha Jose wa Keige na ajipange twende job. Thank you muno ndamuona Lucy watu na shushu wendo jarahura nimekunja umefika. Asante. Thank you very much shushu wendo. Thank you muno ndakuona ona kuria kungi no ndirona hari angi maragerera kawaru. Yes, tari mundu gwitwo Michael Jogu wa Kibirigu ndakimuona ajirona ke ni arahukire ajira arahukite wega vio ako tu kabisa. Lucy watu na ajira wa magana tetu nyiri ni kwega tikuru ni kwagiru vio pitaga shau. Thank you very much nimekuona hata wewe. Thank you ndio wa gucagura Inoro. Thank you ni tondu wa gucagura Inoro. Thank you ndenda kuigwa kana warahukite hari ha 22989. Hello. Yes, 0722-200-720, 0722-200-720, 0722-200-720. Urenda kwarahura u, no ucio urenda gukorwo kiarahura. Urenda kwarahura u kiroko giki 0722-200-720. Twarahura ni oro riu. Hello Inoro. Hello Inoro shohi. Kwero atia wi mwega? Wega muno ri. Usiwakilia MC Gezibo kuma Limuru. Karibu sana MC. Urenda twarahure u? Urenda kwarahura Dr. Gifisho. Na jarahure wa Kang'ara. Na ndothe Inoro maikare methina magina muthenya murathi. Asante sana. Thank you muno. Good. Muthenya mwega onawe. Asante. Haya 0722-200-720. Ukakijira no ucio urenda gukorwo kiarahura kamuira mathaa magithirangite ni Friday muthe ni ndirakimenya andu mendaga gukinya wira tene ni getha mundu akirute wira tene ucoke wike atia ukiumagare tondu riu wagiikara ngari maundu matigugithie wega ni ugukorwo wina maundu maingi muno urenda kwarahura ukiroko giki. Hello Shahi. Kwerwo atia Ben Githu? Wega muno. Njira urenda twarahure u? Wakinya turi moro. Kejara hore mo Bishop Mureithi wa Mwaniki. Ne wa IC turi. Mudogo wetu Pastor Francis Sidirago wa kanisa wa Hosana haria kurigana na St. Bridans. Family ya kansara Elija Kenya Jime Sagaitimu. Ukakemo huwa kemorie kore mukorobothi. Uya wairi Emily Mamitatu. Yes. Ye menge na geitherie Father House otare. Kanyoro ati boro na John Githenya. Thank you hau ni hega ri. Uke munyere wa barire na wakamano wa kirere na munye acio agio the magena muthenya magene Ben Githu kuma turi moro. Asante. Haya 0722-200-720 kana 22989 twarahurane. Njira urenda kwarahura u, njira urenda kwarahurwo no. Na wona wajira oguo mimi nitakuwa sawa nigukorwo ndi chonjo vio. Rwimbo ruru ndaruririkana ni rwimbo rwega muno ruinitwo ni kada itagwo DG na rwimbo ruru ni rwega ni rwimbo very nice ru ni ndirwendete muno. Oh yes, ni ruo ruru ni kirwenda gukorwo rugitukana ruru riu ni kirwenda gutukana niki na ruru rwene. Haya reke ruru rwage gutige gutukana ovio tito acaidio kana akiarahukire mundu unginyonera tito acai akimwire arahuke ithani riega ri andu kunyua cai. Aya ndakenda ndagika 40. Hallelujah nitaguoko baba
ndongorie ndina mohuthu maingĩ ndĩ wiki niĩ ndiĩhota ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku ndĩ haha ũndongorie rwimbo rwega biũ rũrũ nĩ rwa DG rwimbo rwega mũno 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 very nice rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria hello Inoro hello kwerwo atĩa wĩ mwega niĩ ndĩ mwega mũno ũhoro waku niĩ wakwa nĩ mwega nonga waku niĩ wakwa nĩ mwega biũ tũrarĩtio nĩ mwathani na tũgokĩrio na nĩ wega ũguo gakĩmũgoca mũno gũkũ wa magana gũtirĩ na ũru ngeto rucu wa twana cucu wendo kuma magana tetũ Nyĩrĩ ũgeithĩria rĩrĩ HSC mũrĩithi wa Kang'ara Mzee Mwangi nĩ tũranyitana nĩ ndĩrakũigua wega biũ
Ni ndio gitina tinuka kidogo but sawa. Yes. Mzee Mwangi Jogo, mzee Joroge. Sodia Mukuri no ageithike wa miri wa Murungaro wa Kamanu, Dedan wa Mikungi. Mengi ageithike o hari ari. Na Blessed Jack ari okuria Nyandarua. Mama Nerias. Mama Karo ari hari Giga Kid. Mwarimu Jagoni. Good. Dr. Hukre. Watiga othe mageithike na itario de wa magana matinde wega na marathimwo. Asante. Haya, thank you muno muno. Mudogo to Tito acai ha Tito. Sai. Kurathi atia munene? Niko rabia mafaitu Umuthi anga ni ingĩariganĩra. Umuthi anga ni uma ũriganĩre. Nĩnyiĩtĩkire kidogo. Urenda twarahure u? Ndiakĩigua ruca wa twana hau. Na mutumia ũrĩa gwĩtwo Ndama wa Karatu rĩ. Wagacari wa ũrĩ magona Njoroge wa Kĩhuyo rĩ ngamana. Na Njoroge wa Kĩhuyo rĩ. Wakamana wa Kĩrere na wa Buranje wa Kĩkopere. Nginya Pastor Gativa Mwangidawa Menge na Deuri wa engineer rĩ. Yes. Orogwe wa Kĩbaũ na Mĩrĩ wa Mũrũngaro. Othe nginya Peter Gĩthĩna rĩ. Na Wanjĩni wa Gĩthĩga rĩ. Yes. Na njamba iria ciaku rĩ. Aya Kanyaki wa Thabibu na Kenyatta wa Macungwa rĩ. Na kuroria ha guthikiriire muno kuroria wa Minji. Na Kihinga mu Gĩtũngũrũ. Na Kihinga wa Itũngũrũ. Sawa sawa. Thank you muno Tito. Nĩguo ithe witũ. Thank you. Thank you. Twaikena. Asante. Aya, good. Riu ri hatiri undu ungi ithaa ni riega riu ni ithaa ria gukorwo tukirikiriria na ndatigaria ndagika o nyihiire ndagika ithano tondu team Thereruka already iri matura nigetha ikorwo igitutwarithia wega hau hangi na maundu makorwo me sawa sawa. Ni kire ingikuria ni tafadhali angikorwo ni wikitie SMS yaku haria ha 22989 haria ha 22989. Oh yes, gwĩcia rũrũ kiuga nĩ gũthira rĩ niĩ nĩ ngũkorwo ngiumagara. Anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Hallelujah. Indĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩtawe nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Indĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩtawe nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke
tondu kuona iguru na thi gutiri ungiuhana take gikirio migwi ya uru nyitaga yothe akaunanga kamiundura na ihenya ngatigo nie ndiore gikirio migwi ya uru nyitaga yothe akaunanga kamiundura na ihenya ngatigo ndioreire kumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutire ungiuhana ngumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutire ungiuhana ngumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutire ungiuhana take. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro ni maragwitira igongona ria kwamurwo kwa Reverend Muturi wa Muiro riria rigakorwo PCEA Karen Church Karen Shopping Center kurigania na The Hub ni Jumapili no ya tariki 7 mweri wa 9 kwambiriria thaa 3 cia rucini na ithwe ceceni ya Inoro FM twina gikeno tugikungwira kwamurwo kwa ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro na ni undu ucio ithuothe muthenya uyu munene tugathoma guku PCEA Karen Church kurigania na The Hub ni ugoka turahe mawiko ma Jehova. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigwe mugambo wa Inoro FM muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe.
Oh yes, ucio tumwita mundu gwitwo Phyllis Buthia rwimbo rũu rwĩtagwo ndingĩgũtongia nĩ tondũ Ngai nĩwe mwene indo ciothe na nowe ũtũheaga ciĩ ciothe nĩruo ngumĩra naruo tondũ ngatha cia team Thereruka wako area. Aya nowe we area karibu sana. Good morning. Good morning. Umuthi ni Friday. Umuthi ni Friday. Mutugo ni wacenjirie kana no uria? Aca riu no uria no riu umuthi ni uratuhe. Yes. Umuthi. Ndukuyaririirie. Ego horo ume nani na niguo ndoka nyoteire kiugo. No been here riu ndirauga atiriri. Riu reke njuke njigu uria Jehova ekuga. Ukwendaga okiria. Aya horera oro hau. Ngugithe ndiririirie njigu uria Ngai ekuga. Kuma kuri we. Yes. Ini. Umuthi ri. Kire ndenda kugayana ri. Ti ta kiugo pasi. No nĩ kĩndũ kĩngĩgũteithia nĩguo mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga rĩ he maũndũ mangĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ tawe na niĩ mũndũ okagĩra tene mũno gũthiĩ kwĩhang'ia ũgathiĩ ũgakora rĩngĩ maũndũ marĩa ũrekora tinda wĩra mũritũ hwainĩ no ũrĩa ũrĩinũka but sometimes Ngai nĩaugaga atĩrĩrĩ nĩarathimagĩra andũ ake ona ariendete ugaga ariendete nginya eki metoro ona akiugaga ũguo ri ni wega ũmenye maũndũ marĩa wĩkaga ri ni maũndũ wĩkaga ũtari atia angĩkorwo we wĩkaga maũndũ mangĩ tuge niĩ njokaga haha nigetha njike kiundu kiu njike wega makiria wa karura ndakoneke no nyita kuri andu they do a lot of work muingi muno wira wao kuhuthira energy yao nyingi nigetha riri mautshine mundu ucio ngidakagunike angikorwo intention yaku ikoragwo iri kana muoroto waku wa kuruta wira ukoragwo ari kutuma uri ungi one uru niguo tamaga ndugakinyanira no angikorwo tumagira hinya ucio waku ona korwo urutaga o wira uria urutaga no urutaga ni tondu wi ngoro-ini yaku na mukwandiki ni akuhete urute oguo kana ona maundu maria mangi mothe wikaga agikorwo ona kanitha urutaga gicunji andu othe makionaga nigetha ati wiyonanie ma acio angi maturu gutiri hindi gigacokerera so message yako muthe ati riu we utuganaga nigetha wonekane we mutugi Bibilia itwiraga atiriri kiria guoko kuria kwaruta kwa motho gutikana menya ati na wadu aria mekaga maundu macio ri mena igai riao already koguo ndurabatara ati Ngai ndangikurathimira undu ucio ati ndoka haha nigetha nyonekane nie ni muruti wira muno ndoka nigetha cohinda konekane nie nyonekane aikorwo we uri wikaga maundu maku githemba kiu ni gucoka ugie na ihinda rimwe iritu muno na maundu maku ringi no mage guthiaga ikwaga gukinyanira na makaga gukinyanira ni tondu riri we hari kiria ukoragwo there is kiria na githungu metaga self gratification yaku we he undu ucio mwiganithio ucio waku ri niguo kagiria ukinyanire Ngai ni atuteithie ikaga wega gwikaga maundu maria turabatara kumeka tutari na mwihoko ati mundu ucio ungi ni egukorwo akigwa uru kana ni tukwiganithia ni tukuhurirwo ruhi muno gukira acio angi tumekage ni tondu uguo niguo tubataire gukorwo tugi kiu ni kiugo kiganu na kiu nikio kiugo gitu muthenya wa umuthi kiriki kuria onawe ugithie maundu-ini maria mothe urathie ri oya Ngai tu akuiguire tha akuhe tu wendo wa gukorwo wi mundu being human oguo tu ati ugutuika o mundu being human tondu ona by the way tutibataraga ati kindu kinene asa tubataraga gukorwo turi andu no andu aingi ri matiri o mundu riu wakiaga gukorwo wi mundu ri riu hau ona ndungihota gukorwo ugika undu ungiaga gukorwo wi mundu ona ni ndigagwo atiriri kana ni ona angi ni mari thamiri ino ihesho kaundu ngigika ucoke wikare wiika wiyurie ini ati angwikaga thamiri yaku ni gucukaga tiga gucuka nginya ndanona mundu acukitwo ni thamiri nginya agoka akauga ni ndirekire uguo ndai regret na reke ngwire nuona mundu ucio ni mwega tondu thamiri yake i muoyo na ni amwaririe
Kwire kaundu ka mwisho ugithii Judas wa maandiko ri hakwa nie hakwa wa Karura nĩ nyonaga tarĩ rĩrĩ tarĩ mwega ona gũtuĩka andũ aingĩ monaga tarĩ mũru tondũ wa rĩrĩ arĩkia gũkunyanĩra Jesũ rĩ maandĩko maiga ũndũ ũcio ũkĩmũgia mũno agĩthiĩ akĩĩita na akĩũraga nĩ andũ aigana manatuĩka ũru na ũndũ ũcio kaga kũmagia koguo amwĩkire ũru nĩ tondũ wa ũhũthũ wa mũndũ no ti tondũ ngoro yake yarĩ njũru tondũ cohio nawe na mũthikĩrĩria wakwa rĩ nĩ twĩhagia ti tondũ ngoro citũ nĩ njũru no nĩ twekora nĩ twehia ihinda-inĩ rĩu thamiri yake ĩkĩmũcuka ĩkĩmũrĩa ĩgĩtũma one ũguo tiguo ngwagĩrĩire gwĩka na hĩndĩ ĩrĩa othe mũndũ arecokera rĩ ũcio nĩ mũndũ mwega rĩu rĩ nĩ wega mũndũ agecokagĩra ũkeyũragia atĩrĩ ndaikara atĩa nĩ atendeka nĩ mũndũ ainagani na maũndũ magũkorwo me mega rĩu rĩ ũkĩgĩa na weekend njega tũgakĩona na kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũndũ wa Ngai majaliwa yake Mwenyezi Mungu ũkĩgĩa na weekend njega asante sana nĩ thaa 10 rĩu ena ndagĩka 2 na hatirĩ ũndũ ũngĩ to gũkĩrũgia ithaa nĩgetha nawe ũgĩtindĩke hau hangĩ kabisa mũthikĩrĩria tuonane nawe thutha wa mũgithi wa mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Macharia mena mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George ũgĩe na mũthenya mwega Ngai agwĩke wega kũrathime na kuongerere kĩrĩa ũtarĩ good day kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 414 hash kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 414 hash mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe ceceni hakuhĩ nawe o rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6 ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere ithaa rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gũtũma ndirigadi kamũkũnji ta ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash sitaki mwingine mapenzi haya mapya yananipa furaha moyo wangu wako umeandikwa hatima
tushike mikono, tuanze safari yetu. Valentine yetu, tuandike hadithi pia. Moyo wangu wako na utabaki milele. Kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimuni yaku ta skiza tune. Hura *811 *500#. Same Records. Jehova ileo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwereire kĩhinga-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli, oragire marigithathi, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju, mũraika ũke anjuge maĩ, anjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone onio. Mũraika gũka no njĩra ĩmwe, onawe kwĩre no njĩra ĩmwe, kĩhiga kũya no njĩra ĩngĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka, njĩra ciaku nĩ nyingĩ, we nĩwe mũnene wa ita. Naturaga ndĩ gĩtumumu, kĩoya ndako kĩhaka maitho, kiuga kĩrambe Shiloamu, oneo yarĩo njĩra yaku. Mũthamaki warĩ na igweta, Ngai kĩrwara mũrimũ wa mangũ, kiuga gethambe Jorodani, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we
ngĩgĩtarĩrĩka. Thank you Jehova, nĩrĩo rĩtwa rĩaku we ndũngĩtarĩrĩka, na ti itherũ nĩ ngwĩyoneire na maitho makwa ũgĩka maũndũ manene na ma ũcamba, na ti itherũ nĩ ngũiguĩte, nĩ gũthoma ngũthomete, ngacoka ngakũigua na ngakuona. Rĩtwa rĩaku rĩrokĩgocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarĩra mũno makĩria. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twarahũka gũgũthathaiya, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twarahũka gũtarĩria ũnene waku, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twarahũka gũgũthaitha na gũkwĩra wĩtĩkĩre gũtũtongoria, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rũkĩehera mũtambo-inĩ tagwo Lucy Mwangi. Good morning, good morning and good morning. Karibu sana muthikiriria wa Inooro FM na muno makiria thereruka rucini ruru rwega ruru Kristo wa Ngai eturokerekanie nawe tukorwo twi muoyo atutwe matigari make, na koguo no tugocire na twambararie ritwa riake muno makiria gatagati ka maundu maria mothe tungikorwo tukigerera, gatagati ka maundu maria mothe tungikorwo tukienda twikire, ithuĩ no twanĩrĩire tuge ti itherũ kuna Jehova nĩrĩo ritwa riaku, ti itherũ kuna we wĩ Ngai, mũigana waku ndũngĩtarĩrĩka, we ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wacagũrwo nĩ mũndũ, twĩ muoyo ona kana tarĩ muoyo tũtingĩgũtua Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrokĩgocwo mũno makĩria, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Njĩtagwo Karũrũ wa Nyũtũ, nĩ ndoka ũmũthĩ tũtikĩrĩ na ciro na nĩ njũĩ hwaĩ-inĩ nĩ mũgũkorwo nake haha na haria na makĩrĩma marĩa mangĩ mothe mũthenya wa Monday, nĩ njũĩ no tũgagĩkorwo nake ũmũthĩ rĩ mũthenya wa Intercessory Friday. Nĩ tũgũthaitha Ngai, nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa gũthaitha Ngai mũno mũno makĩria, o ta ũrĩa mũthenya ũyũ wĩtagwo tumuthaithe ithenya-inĩ rĩa bamĩrĩ citũ, tumuthaithe ithenya-inĩ rĩa mawĩra maitũ, tumuthaithe ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa maraigua makinyĩte mũico, acio na mena meciria ma kwĩyũraga, acio marona biacara ciao nĩ gũthira irathira. Ithuĩ nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩu tũmwĩre Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, we ndũngĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wekaga Ngai ona rĩu nĩ tũĩ no ũmeke, nĩ tondũ hinya ũcio na ũhoti ndũrĩ wanyihanyihĩrwo. Nĩ kũrĩ na andũ mokĩrire rũcinĩ rũrũ rwega, angĩ marathikĩrĩria me itanda-inĩ cia thibitarĩ, angĩ marathikĩrĩria me mĩciĩ-inĩ yao, angĩ me mawĩra-inĩ mao, angĩ me ngari-inĩ ciao magĩthi mawĩra. Ithuĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa othe maraigua ngoro ciao cinamĩte, oro gwata arĩa maraigua gũcokeria Ngai ngatho. Ũmũthĩ arĩ Intercessory Friday, nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩao na twĩre Ngai nĩ wega Ngai. Mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. We ugaga tũtingĩthimwo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We warĩ na ithuĩ, we wĩ na ithuĩ, na we ũgũtũra na ithuĩ matukũ maitũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. We ũĩ mũigana wa matukũ maitũ, we ũĩ kũrĩa twoimire na kũrĩa tũgathiĩ, we nowe ũĩ. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwega, oneo yarĩotĩ nũngĩkĩhota gũtaũkwo nĩ njĩra ciaku, nũngĩkĩhota kũmenya ũrĩa we wĩkaga mũthamaki mwega. Tuka kuga ũrwambarara mũno makĩria, tuka kuga ũrotũgĩra mũno makĩria Ngai. waragire marigithathi, oneo yarĩo njĩra yaku Ngai, gũtongoria ciana cia Israeli na itu. Ithe witũ yarĩo njĩra yaku, kũmanengereria mana werũ-inĩ yarĩo njĩra yaku, gũtũma mũtumia ũrĩa watũire airaga aire. Ngai ũyũ yarĩo njĩra yaku nĩgetha ũmũhonie, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Hihi we nĩkũ ũtangĩgera, hihi we nĩkĩ ũtangĩka, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rũcinĩ rũrũ rwega. ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani. Naguo mwĩcirĩrie witũ na waku ũkaraihanĩrĩria, nĩ tondũ mwĩkĩre waku wa maũndũ na witũ nĩ ngũrani. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwega, nĩ twagũtĩĩa we ũtũire ta ũrĩa ũtũraga, nĩ twagũtĩĩa we warĩ kuo na we wĩ kuo na we ũgũtũra tene na tene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, we warahũkaga wĩihũrĩte ũhoti na hinya, we warahũkaga Jehova Ngai waria na waruruma, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩaria mũgarũ nawe. Nĩ tũiga wambarare mũno makĩria, nĩ tũiga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, na githĩ we ndũrĩaga ngumo orogwata ũgoci, kanua gaitũ nĩ gĩakũringa kuga nĩ wega. Nĩ wega Ngai we ũtũmaga tũrware na tũgakoma itanda-inĩ cia thibitarĩ, o kũrĩa angĩ Ngai manakoma na magate mĩoyo yao, no ithuĩ ũkareka tume.
Nokareka tume turi muoyo. Ritwa riaku rirogocwo. Ritwa riaku rirwambarara muno makiria. Ni wega Ngai we utumite Mwathani. Tuone muthenya wa umuthi. Tungigicera kaburi-ini Mwathani ri. Tuthiire ngatari Ngai no tuone andu makomire. Angi anini gutukira. No ithue Ngai ni tutuite matigari maku. Ithue no tweheire muoyo waku oro uguo tuhu. Tungikiuga ati twi mbere yaku Baba. Ritwa riaku rirotio. Ritwa riaku rirwambarara muthamaki mwega. Ni undu umwe tuwi Ngai na turi na nganja naguo ni ati no tukwionera wega twi bururi wa aria mari muoyo. Ithe witu ritwa riaku rirotura rigocagwo mindi na mindi. Karibu sana muthikiriria wa Inoro haria hothe ukiri rucini ruru rwega. Nie ni njui ni tukuigua Ngai na nie ni njui Ngai ni aguturathima. Nie ni njui Ngai ni agutwika maundu mega thiini wa Kristo Jesu. Angikorwo ni warahukite, angikorwo ni uratuthikiriria, angikorwo wi hamwe nanie, itikira gutwandikira kuria mwena wa Facebook ya Inoro FM, itikira gutwariria kutukira namba itu ya Edmethi, itikira gutwariria na njiro ciothe ngikorwo gitwandikira na ritwa ria Ngai ni rigukorwo rikiambarara. Tugicokereria guciendete wega thaa 10 na dakika 18. Tugicokereria tuko tugithibira-ini ya Ngai na mahoya ni tondu ni Ngai mwega. Ihoya riakwa Bishop Ibrahim na Karago Muraya. Reverend Kamuna makiria. Ngoro yakwa miruini na Ngai wakwa munyobi. Ndukana ndie na ndukandekie ona ndona thina ndukana riganirwo. Ndukana reke munyobi nithinekanio. Iyo nilikuoya ndie ndiukuthi. Njitikwo giti-ini yaku gia uthamaki. Njitikwo niwe uturaga undeithagia. Mahoya makwa magukinyire Mwathani. Makinya makwa aria othe mageraga. Niwe Ngai mumathina mumonia njira. Ingithii ku Ngai utandemeire gacira. Kinyite na undogorie nindetikira. Iyoya nilikuoya ndie ndiukuthi. Njitikwo giti-ini yaku gia uthamaki. Njitikwo niwe uturaga undeithagia. Mahoya makwa magukinyire Mwathani. Ithu ciakwa ciahinga njĩra mwathi wa muoyo. Na Saitani areheire ngacihĩngĩce. Hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa. Ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai. Iyoya nilikuoya ndie ndiukuthi. Njitikwo giti-ini yaku gia uthamaki. Njitikwo niwe uturaga undeithagia. Mahoya makwa magukinyire Mwathani. Ijereria rinotheri Ngai ĩrĩ harĩwe. Gũtirĩ ndume ngĩndumanĩra Mwathani. Tondũ we nĩwe ũkoragwo ũrĩ ũtheri wakwa. Kĩndongorie na ũtheri waku Ngai wakwa. Iyoya nilikuoya ndie ndiukuthi. Njitikwo giti-ini yaku gia uthamaki. Njitikwo niwe uturaga undeithagia. Mahoya makwa magukinyire Mwathani.
Thank you so much. Ihoya riakwa riburu wega muno makiria. Turwete ko niwe tuire tuteithagia. Ihoya riakwa no rimwe tu makinya makwa ni kumangithie Ngai we otamatongoretie. A very powerful worship. Bishop Ibrahim Nakarago wa Muraya. Rucini ruru Ngai niko tungithie utathite makinya maitu. Niki tungikigwatira Ngai utaugite tugie. Nukana eke munyumbini ninekanio nilikuwa niende ukuthe njetekwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njetekwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Makinya makwaria othe mageraga niwe Ngai mumathina mumonia njĩra ingĩthiĩ kũ Ngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Hitho ciakwa ciahinga njĩra mwathi wa muoyo na Saitani arehe ngacihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai ĩyoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Ijereria rinotheri Ngai ĩrĩ harĩwe gũtirĩ ndume ĩngĩndumanĩra Mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo ũrĩ ũtheri wakwa kĩndongorie na ũtheri waku Ngai wakwa. Thank you. Ihoya riakwa no rimwe tu Ngai wĩtĩkĩre gũtwĩtĩka wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene we ũtũire tũrĩa ũtũraga ĩtĩkĩra gũtwĩtĩka rũciinĩ rũrũ rwega mũthamaki mwega kũrĩ na andũ arĩa marahũkire makiuga narĩ korwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkuona wega nĩ kũrĩ ona matarĩ marara toro nĩ wĩingĩ wa matarania no nĩ tũgũkũhoya Ngai twĩnyihĩtie nĩ tondũ we no ũhote gwĩka maũndũ mothe ĩtĩkĩra gũtũigua na gũtũgarũra mĩtũrĩre itũ ĩtĩkĩra gũtũigua na gũtwĩka wega ĩtĩkĩra gũtũigua na gũtũrathima ĩtĩkĩra gũtũigua tu Ngai na gũtũteithia nĩ tondũ wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. A very good morning kũrĩ mũndũ wothe ũrarahũka arĩa othe marathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra nĩ warahũkĩte no wega ũnjĩre warahũkĩte wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya na ũratũthikĩrĩria wĩkũ rũciinĩ rũrũ rwega mbere ndaya njĩtĩkĩre tu na gĩtĩo kĩnene mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday no ũkorwo ũcio tiguo mũtugo ngũtongoria na mahoya tũkĩ intercede tũkĩra Ngai nĩ tũkwenda tu Ngai ũrũgame ithenya-inĩ rĩa andũ aya maraigua mainamĩte ngoro ũrũgame ithenya-inĩ rĩa andũ aya maraigua makinyĩte mũico rũgama ithenya-inĩ rĩa andũ aya mathiĩte Mwathani thibitarĩ ũtonga wao ũkirie gũthira nĩ tondũ wa ũrĩa mathiĩte mathibitarĩ Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa mwendwa wao akomete thibitarĩ na githĩ tiwe wariũkagia ona rĩu Ngai no wĩke ũguo nĩ twĩrirĩirie kuona Jehova Ngai ũgĩtwĩkĩra maũndũ marĩa wekaga tene Ngai nĩ twĩrirĩirie Jehova Ngai ũrĩa hinya waku wonekanaga harĩ ciana cia Israeli Ngai nĩ twĩrirĩirie Jehova Ngai kuona ũndũ ũcio
nĩ ithuĩ twethahirie, nĩ ithuĩ twĩhĩririe mehia Mwathani, tũkĩmaihũria orogwata kĩgongona-inĩ Ngai, tũgĩkũingata. No rĩrĩ Ngai witũ, gatagatĩ-inĩ gaitũ gatiagĩte matigari, gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai gũtiagĩte baba witũ, arĩa maragũthaithana na roho, ona kũngĩkĩaga rĩ, nĩ tũkwenda kũgwa moko-inĩ ma tha ciaku, na githĩ we ndũrĩ mũigua tha mũthamaki mwega, nacio tha ciaku ikoragwo ciĩ njigũ o rũcinĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, twarũgama ithenya-inĩ rĩa andũ aya Mwathani, marauga nĩ mekũninwo nĩ bills cia thibitarĩ, marauga narĩ korwo Ngai wareka mwendwa witũ ahone, narĩ korwo wareka mami witũ ahone, narĩ korwo wareka baba witũ ahone, narĩ korwo wareka mwana witũ ahone mũthamaki mwega, nĩ tũgũgũthaitha Ngai, we wĩihũirwo nĩ tha, we ũtetigĩirie mũrũguo Ngai, ũgĩtũneanĩra mũrũguo nĩ ũndũ wa mehia maitũ, tũiguĩre tha baba, tũiguĩre tha rũcinĩ rũrũ rwega Ngai, tũiguĩre tha nĩ tondũ Jehova Ngai no ũhote gũtwĩkĩra ũguo tu Mwathani, tũhonerie aya Mwathani me rungu rwa mũgambo wakwa, aya Mwathani meharĩirie nĩgetha maroke mathibitarĩ, Ngai meke wega tu, mahonerie andũ ao mũthamaki mwega, na wona weka ũguo ngumo ngatho na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Ithe witũ no kũrĩ na angĩ Mwathani marathikĩrĩria makinyĩte mũico, Ngai mũico witũ nĩ kĩambĩrĩria gĩaku, we warĩ kuo, we wĩ kuo, na we ũgũtũra tene na tene Ngai, ĩtĩkĩra kũmariũkĩria mwĩhoko rĩngĩ baba, ĩtĩkĩra kũmahe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro Ngai, aya maraiga Mwathani, rĩu niĩ ndirĩ na bata wa gũtũra rĩngĩ, na githĩ tiwe ũrĩũkagĩria mũndũ mwĩhoko, marore no maririkane mũthamaki mwega, rathimĩra Mwathani aya mareharĩria mathima wĩra, kiugo gĩaku nĩ kĩama, na we nĩ umaga kiugo gĩaku thutha nĩgetha ũkĩhingie, ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ Ngai, aya me ngari-inĩ, aya me mawĩra-inĩ, aya marokire Ngai, marathimĩra mũthenya wa ũmũthĩ, reke mahande Mwathani, na magethe itha wa kĩgongona gĩtheru, na wona weka ũguo Ngai witũ, no tũgũtĩĩa rĩtwa rĩaku, we wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Nĩ kũrĩ na bamĩrĩ irathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ona tongora mũtumia na mũthuri maraire matekwaranĩria Ngai, nĩ ũndũ wa kũhĩtania, nĩ ũndũ wa mbara kũingĩha mĩciĩ-inĩ, na githĩ tiwe warĩ kĩhumo kĩa mĩciĩ Ngai, na githĩ tiwe wathugundire Mwathani rĩthugunda rĩu Jehova Ngai, nĩ tũgũkũhoya nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ, nĩ tũgũkũhoya nĩ ũndũ wa brothers na sisters citũ Jehova Ngai, nĩ tũgũkũhoya nĩ ũndũ wa aunties na uncles Jehova Ngai, narĩ korwo Ngai Mwathani mwega wetĩkĩra tũgũthaithĩka, no rehe thayũ thĩinĩ wa bamĩrĩ Mwathani, no rehe thayũ gatagatĩ ka aya mataraiguana mũthamaki mwega, na wona weka ũguo Ngai, no tũgũtũra tũtĩĩte rĩtwa rĩaku baba, gũtirĩ Ngai tawe na gũtikahagĩa, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Ngai ũngĩremwo nĩ gwĩka, guoko-inĩ gwaku kwĩna ũhoti, guoko-inĩ gwaku Mwathani kwĩna kĩrĩa gĩothe tũbataraga, gĩtũiguĩre tha Mwathani no twĩke wega, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya, nĩ maingĩ mũno Ngai tũtaugĩte mbere-inĩ yaku, no nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Jehova Ngai ũtaũĩ, na githĩ mothe ndũmoĩ mũthamaki mwega, tũhingĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku tu, tũhingĩrie nĩ ũndũ wa wega waku tu, na wona weka ũguo baba witũ, ngumo na ũgoci cirĩtũraga kanua-inĩ gaitũ, tũgĩkũgoca we ũtũire torĩa ũtũraga, twahona macio manini tũtĩkĩtie na matanagwetanio ũmwe na nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo, twahoya na twacokia ngatho, amen and amen and amen. Rĩu ciandĩte wega thaa 10 na ndagĩka 30. Yone Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Nene motumia ria wakarire gĩthima
wakwa yumagario nĩ nyota na maithori ndĩraga ndĩhithĩte ndikonwo nĩ andũ arĩa nderire nĩ waninĩire nyota wothe ndĩraigua njikarĩte ndĩyakwa ndĩ nyiki nĩ ndĩrabatara mũndũ wa kwarĩrĩria ĩtĩkĩra tũcemanie nawe reke gĩthima-inĩ ndĩraigua ndĩ ũtheri ũnjihũrie rĩngĩ Ngai no wĩtĩkĩre tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩ ndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua ndĩ nyiki gĩkundi-inĩ kĩa andũ ndĩrehoya tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ ngũhingũrĩre ngoro ũnyotore rita rĩngĩ tu Ngai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota ndagũthaitha Ngai karũgano gakwa gatikandorage mũndũ ona ũmwe ngoro nĩ tondũ wa ngoro iria wĩhokete nĩ ũndũ wakwa ndahoya wahe irathimo ikarũma moko ndũkana ndware mbere wĩtĩkĩre njokio thutha matikae gũgũtua wa maheni nĩ ũndũ wakwa ndũkanahe kĩndũ maitho-inĩ macoke ũndunye ingĩenda makandora mage mwĩhoko nawe Ngai no wĩtĩkĩre tũcemanie nawe rĩngĩ
Thank you so much. Riboro da kamuno makiria, riboro gamuno makiria etagwo Bethi wa John mutungatiri, riboro geto githimaini rwatukinyire wega ciendete wega thaa 10:38 ati Ngai ndukanareke ni undu wa andu aya manjitikirie na magigwitikie ni undu wakwa ndukanahe kindu maitho-ini mao ucoke undunye ni kuri mawira twahereirwo moko-ini maku Ngai na tukiguithia andu we niwe watuhe tondu uguo noguo kwari na gutire nganja Mwathani ndukanareke mawira macio mathie wira witu ni ukonekana tari wa maheni ni kuri irathimo Ngai watuheire na tukianirira tukiuga uyu ni Ngai wikite u tondu hatari nganja we niwe wekite uguo baba ona riu ni tugucoka githima-ini tukwire atiriri ni undu wa andu acio twerire ni undu wa andu aria twanarutira mawira ni undu wa andu aria twanomiriria ni undu wa andu aria twanahunjiria kiu twahereirwo gwaku Ngai giturie tu baba kiu Mwathani uwi ati we niwe watuheire we niwe warugamire ithenya-ini we niwe wahingurire murango ucio tutiari Mwathani aitari-ini ria guikarira ite imwe no ni undu wa tha ciaku no ni undu wa wega waku Ngai ugituoya ugituikaria kou na tukiruta wira makanitha-ini ndukanareke Ngai tutunywo kana tutunyukithio kirathimo giaku ni tukarigwo uria tukamera na tondu we nduhana ta ithuĩ we wi Ngai atiriri Ngai ni kuri na mundu uragire na mucii ona maneka uhiki makaiga uria Ngai wamekire maundu mega maturirie micii iyo ni tondu tuwe niwe waheanire Good morning, good morning, and good morning. Lucy Watwana, thegi muno makiria. Ukajira good morning wakarura. Thegi yoni dona ihoya riaku. Serafina Kenyaji ukajira mitambo-ini muno makiria ni warahukire kuma kuria mwena wa Darugo ni ngatho. Kariuki Mucibi wa Gathambi. Ukajira Kirinyaga my sister wakarura tu mitambo-ini. Happy Intercessory Friday mama. Geithia nyina wa Wangeshi etagwo Mzee Mwangi Jogo. Thank you ni kwarahuka. Geithia Dr. Wakangara na Professor Kevisho Mary Kiaragana Kirinyaga thegi muno makiria Gutia Wakangara OGW etagwo Tony wa Tuktuk arahura Pastor Masi Dr. Paul Kevisho na Dr. Wakangara OGW etagwo Michael Jogu wa Givirigwi. Very good morning. Angikorwo we umwe wa andu acio marahoya gucemania na Jesu githima-ini Ngai uroaga kuhitha uthio waku na tondu ni weiguaga na wathaithwo ni uthaithikaga urotikira gucemania na aya aku baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Shiro wa Makoyo ukauga thayo wa Jesu ucio niguo twahoya rucino ruru rwega. Solomon Kimani wa nyina wa Dishon kuri mwena wa Ronyambo AIPCA church kuwa jarahurira Deacon Bethwell wa Home na mutumia wake Rachel wa Buine Gatho. Jarahurira Tito wa Shai na Pastor Gativa Paul Ngoge Bidan wa Mukugi na andu othe agitwe na Karato ni ndama kuma Karato thengi muno makiria. Martin Komo ukajira tuned in jarahurira Pastor Masi Dr. Paul Kevisho Dr. Wakangara OGW Michael Jogu wa Kivirigwi thengi muno makiria. Ici ndirathomanire mutumite kura kwa 22989 22989. Shiro good morning Karaoke Kitale thengi muno makiria muthini wa Karush na ni ngatho nejona shire mitambo-ini arahura Reverend David Mwangi na Dr. Wakangara etagwo Kanyi the Dancer wakarura witwe mwega ndi mwega. Geithia mamu Wanjiru na Wanjiru wa digital etagwo Ben wa kuma kuria mwena wa Nyahururu. Ngatho muno makiria we thitira be na kuintania na ithuru cino ruru rwega ruru turera Ngai ati kiria wana tuhera gwaku ni kuri indo Ngai watuhereire gwaku ngoro-ini citu niguo kuri
ona tũngĩiguithia andũ nĩwe watũheire Ngai rĩ, amwe no mage kũmenya nĩwe watũheire. Ihoya ritũ no rĩmwe, kĩrĩa gĩothe wahereirwo kwa Ngai ndakana gũtunye. Kĩrathimo kĩu wahereirwo kwa Ngai ndakana kĩeherie tu. Andũ arĩa manakũrora makaiga angĩkorwo nĩ ng'ania waingĩrire wĩra kũndũ kũna na rĩu niwe mũnene wao, angĩkorwo nĩ ng'ania waumĩte itũra ng'ania na rĩu nĩ aratwarithia ngari nĩ kũrĩ Ngai, nĩ ũndũ wa andũ acio Ngai manetĩkie nĩ ũrathimanaga. Andũ arĩa werathimĩire Ngai makĩhunjia kũhetũkĩra irathimo ciao, Ngai ndũkana matunyũkithie, ndũkanareke matunyũkithio. Asante sana. Nĩ njũĩ nĩ ingĩ tũrerirĩria ona tũthi handũ tuge mbu tũrĩre tũthaithe Ngai. Ngai arocemania na ngoro yaku we ũraigua mũnyoteire. Ngai arocemania na ngoro yaku we ũraigua nĩ ũramũbatara. We ũraigua harĩ kĩndũ gĩtingiarĩtie thĩinĩ wakwa. Ngai aroreka gĩthithi gĩake gĩatha gĩgũtirĩre thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu ciandĩte wega thaa 10 na ndagĩka 45 mathaa tũkĩmenyithio. Inooro FM. Inooro FM nĩ kuo mũciĩ wa mohoro mathuthuria wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Right, thengi mũno mũno makĩria. Ciandĩte wega thaa 10 na ndagĩka 45. Shruan kĩingĩra mĩtambo-inĩ. Gakinyeria ciana wĩya wa maithe mao, no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyenda na makaigua uge wakwa, narĩ korwo Ngai wanginyĩria tha ciaku, tondũ nĩ ngwendete ona gũtuĩka ndĩ mwĩhia, ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ngarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Ingĩkahenerio nĩ ikeno cia thĩ, maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo, mwĩrĩ wakwa wĩke ta ũrĩa thĩ yendaga, ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe, ona ingĩkarorĩrĩ wakwa kwa ngoma, ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ, nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa
gĩkĩage kĩene mathomo na mbeca ciagĩa ũteithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha rĩrĩa ngoragia wainũrĩ njanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbashishi ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũngũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ngũhoya yoya ta rĩrĩa rĩa Daudi ona ingĩya kũgwa ngwe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerũ rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩ ũkũmathambia nĩguo njerũwe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega Ngai mwene angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega Thank you. Angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe kũna Ngai ũgatigĩrĩra nĩ twarĩkia wega. Kiugo gĩaku nĩ kĩama ugaga atĩ nĩ kaba kũrĩkia wega gũkĩra kwambĩrĩria wega atĩ kĩrĩkĩro kĩa ũndũ nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria. Ngai ũkarekani ũrogwata mũthikĩrĩria wa Inoro tũkarĩkia wega ũkareka tũkarĩkia wega mwathani mwega rwĩmbo rwa Shiro Ann rwĩmbo rwega mũno makĩria na mũthenya wa Sunday ya mweri mũgwanja ũguo nĩ kuga nĩ Sunday ĩno tugakorwo kũrĩa kanitha wa PCA Milimani South kũrĩa mwena wa Karen Central Parish family ya Dugata wa Muiru Muturi wa Muiru nĩguo agakorwo akĩamũrwo thĩinĩ wa ofici ya Reverend Muturi wa Muiru na koguo tugakorwo kũrĩa PCA Karen Church yes tugakorwo kũrĩa PCA Karen Church Sunday no na koguo nĩ kũhoya mũno makĩria we wana rathimo Dugata ya Ngai ana Muturi wa Muiru ana tuga kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩria twana mũthikĩrĩria gũkũ ngoro citũ cinamĩte agatwĩnamũra nĩ ũndũ wa kiugo anaria ngoro yaku ĩkĩrathimĩka mũthenya wa Sunday tukeyumĩria ithuothe kanini na kanene nĩgetha tukorwo tukĩkĩra wĩira akĩamũrwo nĩ kũrĩa PCA Karen Church kũnĩ kwa gakorwo akĩamũrwo aingĩre thĩinĩ wa ofici ya Reverend Muturi wa Muiru na ti itherũ ũyũ nĩ ararĩkĩrĩria wega kumagia matukũ marĩa twamũthikagĩrĩria nginyagia thaa ici ararĩkĩrĩria mũtungatĩri rĩtwa rĩa Ngai rĩrokĩgocwo Sunday tugakorwo twĩ hamwe nĩgetha twĩkĩre wĩira atĩ ũguo nĩguo kũrĩ na ũndũ ũmwe tũracokeria Ngai ngatho naguo
ni atĩ rĩu thĩinĩ wa family ya Inooro FM nĩtwagĩa mũtungatĩri witũ ũrĩa tũrũhoyagĩra, mũtungatĩri ũrĩa tũthaithanagĩrĩra kũrĩ Ngai, mũtungatĩri tũrĩũkaga tũkera maũndũ maitũ personal, you know, rĩtwa rĩa Ngai rĩrokĩgocwo mũno makĩria. Nĩ thaa 10:53 rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we ũthiĩte na mbere na gũkũnyandĩkĩra. Ngai wa mwero kũrathima rogwĩka wega maina wa magũrũ Ranjira wa Karura agocwo Mwathani, Githire Bishop wakwa Karanja na ashirika othe ukanjira wikure muno wa mwiki uratamukira wega ta wega. Peter Githina hai wa Karusha thengi muno makiria ukanjira mitambo-ini wikure muno wa Machakos Country Bus Nairobi ukauga Geithie James Muriithi wa Kang'ara ari mitambo-ini ya Inooro FM nĩ ngatho muno makiria. Good morning wa Karura wanyuto, good morning ukanjira please Githire Wanjiru wa Fausto na uhenere pole kuri family ya nyina wa Lois mwiki uria utigitwo ni muthuri wake Peter Karanja Mwangi uria tukuhurukia umuthi Jabini mwiri ukurutwo St Francis mwiki wa Kamano wa Kirire. Ni pole sana kuri retha matigitwo ni andu ao na andu ao. Kai wa moyo aromuhe thayu uria utangihota gutaririka. Rucini rwa muthenya wa umuthi mama Ken wa Baricho ni ndakuona na Kanyithe Dancer ni ndakuona. Rucini rwa muthenya wa umuthi njitikiria ngane nawe kiugo na kiugo gitu kia muthenya wa umuthi ni ati Ngai ndegwitikira tuthimike ringi. Ngai ndegwitikira ni kuri na andu matuonaga na maitho ma mwiri makaiga aya matingithi kuraya. Rachel Jenga kuri mundu ngikuona ecirie hari ungikinya athime hari ungikinya no ni ngutia Ngai muno makiria ni tondu ni gukoragwo na andu ake kona aria matahotaga guthimika. Ni gukoragwo na andu ake kona amakinyagia kuri andu maugaga atiriri ngiraciririe ngani no akinye kundu kuna ona mathi kahora atiri ni makinyanagira. Tathikiriria thiini wa Zakaria 2 tukwathi muhari wa mbere kioneki ni kingi ni ndonire mundu anyitite butikamba mariko maramita butikamba na moko ngikimuria atiriri wathie ku nake akinjokeria atiriri ndathie guthima Jerusalemu menye warie no raihu wakuo. Ritwa ria ithe witu rirogocwo ndirathoma thiini wa Zakaria 2 kumagia muhari wa mbere verse 3 kauga atiriri ngicoka ngiona muraika ungi waragia nake aimirira nake muraika ucio ungiri akimutunga akimwira atiriri hanyuka. Tathikiriria hanyuka uthii ukere mwanake ucio atiriri butikamba yo ari nayo Jerusalemu ndingithimika tondu ni gugukorwo na andu aingi muno ona mahiu ni mekuingiha muno. Ritwa ria ithe witu rirogocwo. Mwanake athiaga guthima Jerusalemu hihi nigetha akorwo agikira kindu gitagwo ruthingo thiini wa itura ria Jerusalemu na kioneki-ini kiu ri ati gicoka ngiona kioneki kingi mundu wina kamba arathi guthima Jerusalemu muigana wayo uraihu wayo no muraika ungi akimwira atiriri tathikiriria hanyuka ukamwire atiriri uguo areka atige. Ritwa ria ithe witu rirogocwo. Ni kuri na andu Jehova Ngai egukania rucini rwa muthenya wa umuthi amere hanyuka ukere ng'ania atige guthima ciana cia ng'ania ni tondu ciana icio ni iguthie kuraihu muno. Ritwa ria ithe witu rirogocwo. Ni kuri mundu rucini rwa muthenya wa umuthi urathikiriria hihi we gicagi hihi ndari na hoti nginya wa guthomithia ciana ciake ithiaga cukuru ikingatagwo na ni kwina atumia marikitie guthima ciana ici ikona no ciirikirie na gutuika airitu a wira riu ni marathi kumetia nigetha mathi makarute wira. Tathikiriria uria Jehova Ngai araiga rucini rwa muthenya wa umuthi andu acio matingithimika. Ni kuri andu mathiaga kuraya ni undu wa hinya na uhoti wa Jehova. Ritwa ria ithe witu rirogocwo. Ni kuri na andu Jehova Ngai arutaga kuraya ona we ndwiciragia ng'ania ni agakinya haria ni tondu ng'ania ari mbeu ya Ngai na ndangithimika. Ona we rucini rwa muthenya wa umuthi ni ngwenda ngwaririe ngwire ona we tiga gwithima. Ni kwina andu meyonaga makaigania ndingithie kuraya ndoka gukwira atiriri ona we mwenyewe tiga gwithima ni tondu Ngai ni egugutongia Ngai ni egukuhe kiu wiciragia ndungigia. Ritwa ria ithe witu rirogocwo. Uraihu waku onene waku ndungitaririka mandiko megaga twi moko-ini make. Ritwa ria ithe witu rirogocwo. Hanyuka wire mwanake ucio wina kamba atiriri Jerusalemu ndingithimika. Hanyuka wariri itura ria Gibeberi umere atiriri wa Karura wanyuto ndangithimika. Hanyuka ikira ritwa riaku hau hanyuka waririe ng'ania na ng'ania umere ucio ndangithimika. Gukiri nginya andu maugaga reke tuone kuria ngithii ithuĩ tũkoragwo twĩna Jehova
acio metagira kuona kuria tungithii ni tuthiaga kuraihu muno makiria tondu ithuĩ tũtirĩ twetongoria tũtongoragio nĩ Ngai. Nĩngwenda ngwarĩrie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mwana witũ we wĩtĩkĩtie, nĩwe ũrathikĩrĩria, nĩwe wendete Ngai, ngwĩre onawe ndũngĩthimĩka. Gũkĩrĩ mũndũ wakuonaga akona we gũtirĩ kĩndũ ũngĩgĩa. Reke njĩrĩrie andũ arĩa marĩaga nginya gĩtheri gĩtarĩ na mboco. Na rĩu ũmũthĩ nĩwe mwana witũ, tahanyũka wĩre atĩrĩrĩ, mwanake ũcio woete kamba agathime Jerusalemu ndĩngĩthimĩka. Gũkĩrĩ mũndũ mathiaga magũrũ wĩra-inĩ, mathiaga magũrũ mathukuru-inĩ, na rĩu nĩwe wĩkuaga na ngari yaku, hanyũka ũkamere ũyũ ndangĩthimĩka. Nĩ kũrĩ kĩrathimo Ngai akoragwo atũnengereirie, ona mangĩnyitana moko gĩtingĩehera, tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga gũikare. Onawe we ũrathikĩrĩria, we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, ndoka gũkwarĩria, ngwĩre tiga gwĩthima, ngwĩre tiga kuona thĩna waku, ngwĩre tiga kuona hau ũrĩ. Kau nĩ ga season na no karĩhĩtũka. Jehova araiga tiga gwĩthima, nĩ tondũ we nĩwe ũĩ kũrĩa agagũkinyia. Kiuga gĩkiugaga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩ namo igũrũ rĩanyu nĩ meciria mega ma gũkũnengera thayũ na rũciũ rũrĩa we ũtoĩ. Harĩ mwaka-inĩ wa 2014 ndarĩ college, na kiugo kĩu Ngai nĩ anjokagĩra mũno nakĩo, that I know the plans I have for you. Rĩmwe nĩ ngiraga ngamwĩra ona haha Ngai ndionete. Nuona haha ũnginyĩtie niĩ ndiahonete, nĩ tondũ araiga niĩ nĩ niĩ njũĩ meciria marĩa ndĩ namo igũrũ rĩanyu. Ngũkĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu cihanda thaa 11 cia rũcinĩ, atĩ we tiga gwĩthima na we ndũngĩthimĩka, nĩ tondũ kũrĩa Ngai agagũtwara niwe mwenyewe ũĩ, amu niwe wĩna meciria mega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, nĩgetha kũhe rũciũ rwega rũrĩa onawe we mwenyewe ũtoĩ. Rĩtwa rĩake rĩrĩ gũkĩgocwo. Cienda wega thaa 11 gwĩkore kwa Inooro FM. Rũcinĩ tũgĩtherũrũka, rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura, mwarĩ wa Nyũtũ. Twambe tũrũgie ithaa. Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoigia jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka, na niĩ Wanjirũ wa Fausto.
so machiru ciandite wega thaa 11 na gakahitukia ro ndagika ithatu muno ithatu peke yake. Ngatho cia mwanya ni muthite na mbere na gutwandikira thini muthite na mbere na kunjira mitambo-ini ngaiwa mwe kurathima arogwika maundu ma magegania ria thina mbere na guthakira ibire murakora mukijitie kure mwana wa 22989. Wakoro yakwa nĩgogiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa uhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ukanyonia wendani na tha unagia ona maundu mega oro muthenya tiga niwe Ngai urarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ya kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya otanderi tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngiuga ndirĩ mwĩhia ndĩ mbere yaku tondũ nĩwe ũthuthuragia koreno yakwa ũnjohagĩra mehia makwa mothe ona ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere torĩa thwarigaya werũ wĩnyotagĩrai thima cia maĩ noguo Ngai kũnyoteire Ngai kũrĩmenyekana atĩa wĩ hamwe naniĩ githĩ ti kĩmenyithia kĩa wega waku gĩkuga tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngoro yakwa nĩgĩkumia mwathani watakĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩgĩkumia rĩtwa rĩake rĩtheru na ndũkanariganĩrwo rĩa mũtana tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Thank you so much. Asante sana. Mundu wiriri rwimbo rwega muno makiria. Kariza. Tiga niwe Jehova urari wa mwena witu ri. Tugikiuga atia ni uturwireire na ugatuika maundu mega na mamagegania.
ratukinyire wega ciandite wega thaa 11 na ndagika 8. Good morning uratomukira wega ta wega we mwena uriku wa bururi witu wa Kenya ethemethi yaku nigukorwo ngimithoma no mbere ndaya je thimu yakwa nigukorwo ngirora ori nginigetha ngunegererie kanya ga kwarahura umwe kana iri kwetukira kuri kwa 0735989989 na baito ya thimu nigetha tukotukiranie nawe warahure andu eri kana atatu no gwikara ngimirora kana nigukorwo sawa bari in the meantime na vega ukindumira SMS ujire wi mwena uriku wa bururi witu wa Kenya. Thank you muno mzee Jogo rajira tiriri amen mzee Mwangi Jogo rajira amen and amen gaida hoya kwa guthimika giga amen guthawa thiruko kwa good morning and praise God wa Karura kirigiti kia bure twi thayo thakira rwimbo rwitagwo wese gwatia nigukorwo ngirura wega ta wega guko no kaje tucemani Sunday kure kwa mutiri wa muiru ni ngatho muno makiria kariki mucubi wa gathambi kirinyaga wa Karura ni wetora wega muno makiria rathimu ngiga ameni na gumono goshikwe ngai witu Reverend Simon Maina Gatemi AIPCA wiyumiririe parish dathi mathiko iturani ria kia Dogoro kuniko hera pore kuri family yao. Okay ejweni ku dumira wega Muduguto Mugristi original wa Subukia ukajiretwe hamwe muno makiria thini wa show kuma guku mwena wa Subukia kienda sana gathima jaruhira George Fashion kuma Nyeri town na stage ni ya kuria kienda thegi muno makiria. Good morning wa Karura jitawa wa Kiamara arahura wa Kamanu gujiri wa generation Nyeri na Samia Keruvi thegi muno makiria nikuri rwimbo nyendete muno makiria na mwanake uyu ndoikaine muno no nyimbo ciake wathikiriria kiugo wa kiugo ni wiguaga ngai muingi muno makiria wathikiriria kiugo wa kiugo na gwicire mwanake oni atwikire mutungatiri mwanake winaga nyimbo njega muno makiria by the way tawe igu tuthikiririe rwimbo rumwe rwake nyimbo ciake nyingi ni cindathimaga ngai witu ni atumaga hagie njira hau hatari na njira special dedication kuri mundu wothe uraigwa atumanirwo uraigwa kinyete mwisho uraigwa gutiri njira ngai urareka hagie njira Samueli, me corena tera, corena le adiku.
maitho maũkũ matire mamĩona nyamũ iria igũrũ itire cia mĩkinya ũrũthio norĩo rũme ndũrĩ wa mĩthiĩra Kĩa ndũrĩ anerutanĩria irua rĩo rĩwe tereire Ngai ũkue tiga kũmaka tondũ arĩ na njĩra njĩra gũtirĩ nderio na mwe mĩũĩ na maitho maũkũ matire mamĩona nyamũ iria igũrũ itire cia mĩkinya ũrũnge norĩo rũme ndũrĩ wa mĩthiĩra maũndũ marĩa gũtirĩ ũndũ ona mwe ũyũ tageretie wenda ũke na igũre maitho wone njĩra ĩrĩa Jehova gũtemeire njĩra ya gũtirĩ nderio na mwe mĩũĩ na maitho maũkũ matire mamĩona nyamũ iria igũrũ itire cia mĩkinya ũrũnge norĩo rũme ndũrĩ wa mĩthiĩra. Asante sana nä kå rä na njä ra ngä ndä Lucas njä ra ä yo gå tirä må ndå mä å kå rä må ndå wothe å raigua akinyä te må thia kå rä må ndå å rä wothe å raigua e må hatä ke må no makä ria maå ndå nä maingä mokaga makahatä ka na makahinyä rä ria ndungata cia Ngai nä kå rä na njä ra we nä we å ta mä å no Ngai witå nä njå ä nä amä å njä ra ä yo rä ona mä rå thiä rä mä cangacangi ndä rä ya mä kinya å guo nä kuga atä rä rä nä kå rä na njä ra imwe cikoragwo ciä kuo na njä ra icio Ngai witå nä akoragwo aciũĩ na nä atå turagä ra njä ra icio wona twamwä hoka wona twamweterera wona twamwenda wona twaikara gwake Ngai nä atå turagä ra njä ra ä yo na rå cinä rwa må thenya wa å må thä å rarigwo ngå rä ha school fees na kä ngå rä ha rent na kä wakarura ndä haha gå kwä ra atä rä rä nä kå rä na njä ra ä rä a we ona we mwenyewe å tamä å njä ra cia Ngai nä nyingä itingä tarä rä ka njĩra cia Ngai gũtirĩ hĩndĩ igatarĩrĩka ciendete wega thaa 11 ĩkahĩtũkia ndagĩka cigana ndagĩka 15 twambe tũmenyithio mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 13 ndĩ haha gũkwĩra atĩ nĩ kũrĩ na njĩra nyingĩ mũno makĩria ithuĩ nĩ ithuĩ tũkinyaga mũico Ngai witũ ndarĩ akinya mũico ithuĩ nĩ ithuĩ tũtumanagĩrwo ithuĩ nĩ ithuĩ tuonaga nĩ twakinya mũthia no Ngai witũ ndarĩ akinya mũthia nĩ karĩ karĩgarũgano kangenagia mũno makĩria gakoragwo thĩinĩ wa maandĩko gakoragwo gĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũmwe wathiaga gũthika mũrũ wake na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ Ngai akĩona kĩeha kĩa mũtumia ũcio ngũririkania nĩ kũrĩ na njĩra nĩ ũkinyĩte mũico ndũrĩ na mwĩhoko nĩ wonete Ngai kaya ũtigĩte ĩna ndũmĩrĩri ndeo gũkinyĩrie weterere Ngai nĩ arĩ na njĩra njĩra ya gũtirĩ nderio nĩ mwe mĩũĩ na maitho maũkũ matirĩ mamĩona nyamũ iria igũrũ itirĩ cia mĩkinya ũrũnge norĩo rũme ndũrĩ wa mĩthiĩra irini tune watemire njĩra bas wĩtagwo mũmero ndĩrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ njĩra cia Ngai na ngwenda kwarĩria mũndũ wĩ hau na ngũkwĩraga nĩ harĩ karũgano nyendete mũno makĩria gakoragwo ge thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro karagia ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũmwe na mũtumia ũcio athiaga gũthika mwana wake maandĩko maigaga Ngai akĩona Jesũ akĩona kĩeha kĩa mũtumia ũcio na akĩriũkia mwana wake rũcinĩ rũrũ rwega
we uraigua gucingimanite muno makiria we urariguo kurio kwambia ni kuri nando marathikiriria tondu toro ni umagire mecire ni maingi we single mother nduri na mbeca we niwe muthuri mwene family yo we niwe uroretwo iguru ndoka gukumiriria na ngwire atiriri ni kuri na njira iria we otamiui gukena na kurathimwo ni undu uria wihokagira Ngai maundu make kiuka gigitwiraga atiriri ati Ibrahimu ari mukuru orogwata mwiri wake wari mukuru no tondu gutiri mundu ungihota gutariria njira cia Ngai no amarathimire na mwana witagwo Isaka ritwa ria ithe witu rirogocwo tondu gutiri mundu ungihota gutariria njira cia Ngai ri Danieli aikio miruthi-ini irima ria miruthi Ngai akimiagithia appetite ni tondu njira cia Ngai ni nyingi. Shadrach, Meshach na Abednego maikio mwaki-ini ni undu wa njira cia Ngai kuingiha mwaki ucio nduigana kumacina ndoka gukuririkania ati nie nawe nitukinyaga mwisho no Ngai witu uyu wihurite utugi no uyu wihurite hinya no uyu twarahurire ni kuri na njira urabatara gwika atia urabatara kuheana uhoro iguru ogwo tu macio mangi mutige. Dennis Mutara uhoro ni heanite iguru Inoro FM tukithererũka rũcinĩ rũrũ rwega rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ. Hĩndĩ ĩrĩa gĩtama gĩatũkire kĩa hekarũ nĩ twetĩkĩririo ũhoro nĩ heanĩte igũrũ twetĩkĩririo kwĩitũrũra harĩ Mwathani tũmũĩ ũhoro nĩ heanĩte igũrũ mũngĩ nĩ ngũthiĩte gwĩtigĩra ona ngũtũraite gwĩtigĩra ũhoro nĩ heanĩte igũrũ ihinda rĩa kĩande rĩthiru ũhotani umaga kwĩ Ngai ũhoro nĩ heanĩte igũrũ ũgũka harĩ niĩ na itimona niĩ ngũka na rĩtwa rĩa Ngai ũhoro nĩ heanĩte igũrũ nĩ Daudi werire Goliath nake Jehova kĩmũyoti ũhoro nĩ heanĩte igũrũ mũthĩ nĩ ngũthiĩte gwĩtigĩra ona ngũtũraite gwĩtigĩra ũhoro nĩ heanĩte igũrũ ihinda rĩa kĩande rĩthiru ũhotani umaga kwĩ Ngai ũhoro nĩ heanĩte igũrũ mũtumia ũrĩa ũtarĩ na mwana ona nyenyo nĩ andũ arĩa menacio ũhoro nĩ heanĩte igũrũ na makaga tondũ ya meraga ona mwanyenya ndĩ ona Mwathani ũhoro nĩ heanĩte igũrũ mũngĩ nĩ ngũthiĩte gwĩtigĩra ona ngũtũraite gwĩtigĩra ũhoro nĩ heanĩte igũrũ ihinda rĩa kĩande rĩthiru ũhotani umaga kwĩ Ngai ũhoro nĩ heanĩte igũrũ niĩ nĩ ndoigire ndigũtitika mbĩgĩgacia kwĩnyarara tũhũ ũhoro nĩ heanĩte igũrũ ngĩmenya handũ ha kwĩũraga na gũtitika njarie na Ngai ũhoro nĩ heanĩte igũrũ mũthĩ nĩ ngũthiĩte gwĩtigĩra ona ngũtũraite gwĩtigĩra ũhoro nĩ heanĩte igũrũ ihinda rĩa kĩande rĩthiru ũhotani umaga kwĩ Ngai ũhoro nĩ heanĩte igũrũ ndetĩkia Mwathani ndahandire ta mũtĩ ũrĩa mũhande rũĩ-inĩ ũhoro nĩ heanĩte igũrũ ũrĩa ũciaraga matunda rĩrĩa kwĩna kĩmera kana gũtarĩ ũhoro nĩ heanĩte igũrũ mũthĩ nĩ ngũthiĩte gwĩtigĩra ona ngũtũraite gwĩtigĩra ũhoro nĩ heanĩte igũrũ ihinda rĩa kĩande rĩthiru ũhotani umaga kwĩ Ngai
umaga kwĩ Ngai ũhoro nĩheanĩte igũrũ. Thank you so much. Etagwo Dennis Mutara. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria. Rwĩmbo rwega kuma hĩndĩ ĩrĩa njarahũkire na warahũka na waingĩra thĩinĩ wa mũtambo wa Inooro FM. Twathererũka na ithaa rĩa mbere na rĩu rĩa kerĩ rĩthiĩte kũinĩkĩrĩra nĩ ũrĩa ũraheana ũhoro igũrũ. Kĩrĩa kĩa hekarũ nĩtwetĩkĩririo ũhoro. Aca ndũnaigua. Kuma rĩrĩa warahũkire. Kuma rĩrĩa ũkĩrire we thimũ yaku wanjie gũ-scroll kũrĩa mwena wa TikTok. Kana warahũka wambie gũtarania nĩ ũrĩa ũraria na Ngai. Ũhoro ũcio ũragũtanga rĩ nĩ ũheanĩte igũrũ. Reke njũrie rĩa mũico nĩ warahũkire mwana witũ. Ona wĩ ngari-inĩ you driving ũgĩthiĩ wĩra you know. Ona kana ũkuĩtwo nĩ matatũ ta iria cikuaga andũ cikĩruta andũ kũrĩa mwena wa Nyandarua na othe matũraga thĩinĩ wa Inooro FM. Ndereba ciothe cia Nyandarua iria ciũkaga gũkũ Nairobi Ngai amũrathime mũno makĩria na arĩa othe mekĩrĩte mũtambo wa Inooro FM Ngai amũrathime mũno makĩria. Ona wĩ ngari-inĩ ũrathikĩrĩria wĩ ngari-inĩ ũhoro ũcio ũragũtanga rĩ ũhoro ũcio kwagithĩtie toro rĩ ũhoro ũcio tũmĩte ngoro yaku ĩiname rĩ nĩ ũheanĩte igũrũ. Ũhoro nĩheanĩte igũrũ. Ũhoro nĩheanĩte igũrũ. Ihinda rĩa kĩhande rĩthiru ũhotani umaga kwĩ Ngai. Shiro blessings. Samilite. Shalom. Ũhoro ũcio nĩ ũheanĩte igũrũ. Listening you kuma kũrĩa mwena wa Washington. Oh my goodness. Etagwo Samilite. Aya nĩ andũ arĩa tugaga matingĩthimĩka. Twathoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Zakaria 2 kuma mũhari wa mbere nginya 5. Ati ũhoro waku we ũrathikĩrĩria. Ũhoro waku we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa. Nĩ atĩ ndũngĩthimĩka. Twathoma ũhoro ũcio tuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kwĩna kamwana kamwe konekire ngĩcoka ngĩona kĩoneki-inĩ kamwana kamwe gakuĩte kamba gagĩthiĩ gũthima Jerusalem. Na mũraika wa Mwathani akĩmũtũngana rĩu akĩmwĩra atĩrĩrĩ ta tiga gũthiĩ gũthima Jerusalem tondũ nĩ kũingĩhia andũ na nĩ kũingĩhia mahu nĩ kũingĩhia andũ na nĩ kũingĩhia mahiũ. Samilite tũgĩthiĩ camp youth camp mĩaka mĩingĩ mũno makĩria akũrĩa mwena wa 20 nĩ makĩria ma when was that around 2013 if I'm not wrong. Mwanake twathomaga nake kanitha tũgĩthima youth camp nĩ tũngĩathimĩkire na maitho ma andũ no rĩu ũhoro nĩ tũheanaga igũrũ. Heana ũhoro ũcio igũrũ atĩ nĩ makũtuo 7 rĩu ũrathikĩrĩria wĩ kũrĩa mwena wa Washington. Oh my goodness. Ũguo nĩguo yawĩkaga. Ũguo nĩguo Elohim ekaga. Ũguo nĩguo Messi ekaga. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Arĩa maratũrora kũrĩa mwena wa TikTok gatha cia mwanya mũno makĩria Eddie Ngaroia. Tũgĩthiĩ kũhoya kũrĩa mwena wa Jamal. Ũhoro nĩ tũheanĩte igũrũ. Arĩa maratũthikĩrĩria me kũrĩa mwena wa Dubai matongoretio nĩ Robert you know. Ũhoro nĩ tũheanĩte igũrũ. Niĩ ndĩ haha gũkũririkania mwana witũ ũhoro ũcio nĩ ane igũrũ. Ũhoro ũcio ũragũtanga. Ũhoro ũcio ũrainamia ngoro yaku George. Ũhoro ũcio ũrainamia ngoro yaku mũndũ gwĩtwo mũthikĩrĩria wakwa. Nĩ tũneane igũrũ. Deuri wa engineer nĩ tũneane igũrũ. Nĩ kũrĩ kũndũ tũiguagĩrwo tha. Nĩ kũrĩ kũndũ twĩtĩkagwo. Kũmũndũ ũrathikĩrĩria wĩ kũrĩa mwena wa Nibs College ũhoro nĩ tũheane igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũtagaga gũtũ gwake agatũigua. Chaplain Maina Njagi kuma kũrĩa mwena wa Eldoret ũhoro nĩ tũheane kũrĩa igũrũ. Twarĩkia kũheana ũhoro witũ kũrĩa igũrũ nĩ mũrĩ tuonaga tũgĩthiĩ na ũcamba mũingĩ mũno ona mũgeciria nĩ connection tũrĩ. Nĩ kwĩna andũ matuonaga tũkĩaria na ũcamba mũingĩ mũno makĩria ona mageciria nĩ tũrĩ mama na tata me thirikari-inĩ ona mageciria tumĩte famĩlĩ-inĩ cia itonga mũno makĩria no tũragia na ũcamba nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ũhoro nĩ tũheanĩte igũrũ. Tũgĩcokereria tena mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩa hekarũ nĩ twetĩkĩririo ũhoro nĩheanĩte igũrũ. Ũhoro nĩheanĩte igũrũ. Twetĩkĩririo kwĩitũrũra harĩ Mwathani tũmũhe ũhoro. Ũhoro nĩheanĩte igũrũ. Ũhoro nĩheanĩte igũrũ. Kũngĩ nĩngũthiĩte gwĩtigĩra ona gũtũraite gwĩtigĩra. Ũhoro nĩheanĩte igũrũ. Ũhoro nĩheanĩte igũrũ. Ihinda rĩa kĩhande rĩthiru ũhotani uma
umaga kwĩ Ngai ũhoro nĩheanĩte igũrũ ũhoro nĩheanĩte igũrũ ũgũka harĩ niĩ na itimona niĩ ngũka na rĩtwa rĩa Ngai ũhoro nĩheanĩte igũrũ ũhoro nĩheanĩte igũrũ nĩndaundi werire ngoria thũ nake Jehova kĩmũyoti ũhoro nĩheanĩte igũrũ ũhoro nĩheanĩte igũrũ gũthiĩ nĩngũthiĩte gwĩtigĩra ona gũtũraite gwĩtigĩra ũhoro nĩheanĩte igũrũ ũhoro nĩheanĩte igũrũ ihinda rĩa kĩhande rĩthiru ũhotani umaga kwĩ Ngai ũhoro nĩheanĩte igũrũ ũhoro nĩheanĩte igũrũ mũtumia ũrĩa ũtarĩ na mwana ona nyenyo nĩ andũ arĩa menacio ũhoro nĩheanĩte igũrũ ũhoro nĩheanĩte igũrũ amakaga tondũ ya meraga ona mwanyenya ndĩona mwathani ũhoro nĩheanĩte igũrũ ũhoro nĩheanĩte igũrũ gũthiĩ nĩngũthiĩte gwĩtigĩra ona gũtũraite gwĩtigĩra ũhoro nĩheanĩte igũrũ ũhoro nĩheanĩte igũrũ ihinda rĩa kĩhande rĩthiru ũhotani umaga kwĩ Ngai ũhoro. A very good morning mutabone wa Inoro FM niguthererũka tũrathererũka ni njĩtagwo wa Karura wanyu tu ũhoro nĩ tũheanĩte igũrũ arĩa othe maratũthikĩrĩria me diaspora ona arĩa me kũrĩa live mwena wa TikTok Ngai tũrauga atĩrĩrĩ rũcinĩ rũrũ rwega ũhoro nĩ tũheanĩte igũrũ tũtĩrĩkie kwĩhanda wega thaa 11 na ndagĩka 30 njĩtĩkĩre twambe tũmenyithio mathaa twarĩkia kũmenyithio mathaa nĩngũcoka njokererie haha na njokererie na mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua ũhoro ũrĩa Kristo ekwenda tũwĩigue nĩ tondũ Ngai ndariara metha yake ĩkaga ari we warahũka na waingĩra mũtambo-inĩ wa Inoro FM wĩ kũrĩa kwagĩrĩire nĩ thaa 11 na ndagĩka 30 uramenyithio nĩ Inoro FM uramũkĩra memerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tugi Notana. Yes, gũkũ nĩ mũciĩ wa Tugi Notana rũcinĩ rũrũ rwega rũrũ tũraiga ũhoro nĩ tũheanĩte kũrĩ igũrũ gũkorwo ngĩthana na mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Kristo wa Ngai arenda tũkorwo tũkĩigua no nginya tũkorwo tũkĩigua tũthikĩrĩrie njethe mũtungatĩri na ndagĩka ĩmwe arĩa othe maratũrorera AZP mekũrĩa mwena wa Saudi Arabia andũ kũrĩ Qatar andũ kũrĩ Dubai Washington South Africa inyuothe mũranyandĩkĩra kũrĩ mwena wa TikTok Ngai wa mwero mũrathima aramwĩka maũndũ mamagegania 22989 ona inyuĩ no ngũgĩũka na tondũ thimũ yakwa mũthĩ nĩ yarehe ngũri yaiga tũtigũkorwo tũkĩhũra thimũ kwĩna njĩra nyingĩ mũno cia kwaranĩria nawe niĩ nĩ njũĩ no gwetha njĩra ya kwaranĩria nawe mũthikĩrĩria wakwa in the meantime arĩa mothe mũratũrĩra kũrĩa mwena wa Kariobangi Kariobangi North Ngai wa mwero mũrathima twethe mũtungatĩri nĩndaundi werire ngoria thũ nake Jehova kĩmũyoti ũhoro nĩheanĩte igũrũ ũhoro nĩheanĩte igũrũ gũthiĩ nĩngũthiĩte gwĩtigĩra ona gũtũraite gwĩtigĩra ũhoro nĩ. Thank you so much tondũ ũhoro nĩ tũheanĩte igũrũ njĩtĩkĩria njethe ndungata itũ kana ndungata ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrathimwo nĩ njũĩ ndamũnyitia. Good morning mũtungatĩri. Nĩ kwega biũ wa Karura. Karibu sana. Nĩ mũthikĩrĩria wa Inoro mwĩre wĩtagwo atĩa ũtungataga kũ ũcoke ũtũhe kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie thĩinĩ waku. Thank you wa Karura. Asante. Mũthikĩrĩria wa Inoro marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Mũrĩithi wa Mosi kuma kũrĩa Kĩmunye itũra-inĩ rĩa Kĩrĩnyaga na thĩinĩ wa parish ya Karumandi Parish Catholic Parish na thĩinĩ wa parish ngoragwo ndĩ mwarimũ wa Kĩrĩra thomithagia andũ agima Kĩrĩra na ngathomithia ciana cia secondary schools kũrĩa Mũgumo Mũtige Karumandi Mũcagara ona Thumaita Ngaos ona Kabuti secondary. Ndĩra kũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inoro nĩgetha tũgane kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai nĩ atũramũkia twĩna thayũ twĩna riri nĩgetha tũmũcokerie ngatho. Gĩthomo kĩrĩa tũgũthoma mũthenya wa ũmũthĩ tũrathoma kuma kwĩ Aroma 5 mũbari wa 5 wa 3 nginya wa 5.
ithano mweri wa ithatu nginya wa ithano. Kiugo kiruga atia? Ona ningi nitukenaga tuona mathina niondu nitui ati thina urehage kumiriria, nakuo kumiriria gukarehe gwikindiria, nakuo gwikindiria gukarehe kirigiriro. Na riri kirigiriro kiu gitituraga ngoro, niondu Ngai ni atuitiriirie wendo wake ngoro-ini citu ahuthirite Roho Mutheru. Kiugo kia Ngai ketwambe tuvoe na ritwa ria Ithe na ria Mwana na Roho Mutheru nigutuike guo. Arokumio Ithe na Mwana na Roho Mutheru ta kiambiriria riu na ingo ciothe ona magana-ini mothe ma miaka nigutuike guo. Twagucokeria ngatho Mwathani makiria ni undu wa guturamukia kiroko giki nigetha tuthikiririe mugambo waku Jehova matu-ini, nigetha uturathimira kiugo giaku Ngai mwega. Twihaha thiini wa inoro Mwathani nigetha uthii na mbere ukirathimaga kirindi giaku andu aria othe witite Mwathani ni undu wa guka gutungata Ngai mwega. Reke Mwathani tuthikirie mugambo waku na mugambo ucio ututethie kuthikiriria na ututethie kuumiriria na ututethie kuba mwihoko. Twawera athikiriria othe aria marathikiriria Ngai mwega marathime no mabe wega wa kuthikiriria na kiugo kikimatethie. Twawe guo nundu wa Kristo Mwathani witu na ritwa ria Ithe na ria Mwana na Roho Mutheru nigutuike guo. Athikiriria ainoro muthenya wa muthi twathoma kiugo kiu kia Roma 5 na undu wa mbere uria twathikiriria biu summary ya kithomo kiu ndio goro waku tupe mwihoko. Mwihoko tugaga mwihoko nduragaga ngoro na tondu rwendo rwa Ngai ni ruitiriirio ngoro-ini citu. Mwihoko niguo tumaga maundu mingi mekike kuringana na baria meciria maitu mahana. Na ni twathoma tuga ati ni tukenaga muno riria tuonete mathina. Bindi riria twarwara, bindi riria twina thina wa bisi, bindi riria twina thina wa mirimu iria itangibora, Ngai ni athiaga na mbere gutunengera kumiriria. Tukabata kumiriria, tukomiriria nginya undu ucio ukathira. Mwihoko tuga nduragaga ngoro ni undu nake Ngai akoragwo atwitiriirie wendo rwake thiini witu. Agatuba rwendo rwake ni atwendete na ni twi Ngai ni ombire mundu nigetha mwende amutungate na nigetha magaturania nake thiini wa uturo uria utathiraga. Kiugo giki mwihoko ni kirigiriro kia undu kana maundu magoka. Mwihoko ni kirigiriro kia undu kana maundu magoka. Kiundu kiria gigoka ukakira uguo ukona mwana thukuru na wena kirigiriro ni akarikia cukuru na Ngai ni agukuba bisi akubisi akuthomithia akube mbeca cia kuruta wira ucio akube time na mathaa ma kuruta wira ucio. Mwihoko utunengagira hinya wa gwika maundu tugakorwo twina binya ni undu niturerigira tukaika kaundu. Mundu angikorwo mutumia for example angikorwo muritu akorwo na mwihoko ati ni akagia mwana thutha wa mieri 9 na akinyaniria undu ucio agacokeria Ngai ngatho muno akamwira ni wega. Mwihoko utenengagira binya wa gweterera tukabata gweterera maundu maria maritu maria turona mangiuka gutubinga tugetera maundu maria mega ni undu mwihoko niguo gatukinya kwa Ngai. Mwihoko ni butumaga tumiririe mathina ta mirimu, kwaga mawira, ng'aragu, ukona mundu ni agire wira agatura ena mwihoko na Ngai muthenya umwe akamumirira. Mwihoko ututeithagia gwiciria maundu na njira iria yagirire, positive thinking. Mundu akabata gwiciria maundu na njira iria yagirire ndageciria na negative tondu ni aramenya ndagika mwisho omiriria ni akona maundu mega. Ni tuwe ati rimbindire mundu arwarite agigacoka kurikava kana kubora ni ageragira gacira karitu muno, ringi ni mbeca cia thibitari, ringi ni kuthinjwa, ringi ni maundu maingi, ringi ni kuigwa ruo, no ndagika ya mwisho thutha wa murimu ni acoka kwena na kubona. Abona agagicokeria Ngai ngatho. Kitho ikoragwo ithukuru ona ngena magakorwo magika mangi marathomera kosi nditu muno, mangi ni marathoma makingatagwo ni kwaga bisi, no akorwo na mwihoko muthenya umwe ni akarikia cukuru na thutha wa kurikia cukuru agacoka kwinyitira bandu nigetha Ngai amutethie abate gukorwo akigia tubeca twake akakibata gutungata family, gutungata kanitha ona bururi. Mwihoko thiini wa mwihoko ni tumenyaga ati urata wa gutura kihiko-ini ni utumaga andu magie na mwihoko. Andu magatura me kihiko-ini na mundu agakorwo na mwihoko ati meguturania uturo wothe kuma kibindira mabikanirie magatura magakorwo na mwihoko ati Ngai ni akamanengera ciana na makagia ciana. Mwihoko ni uninaga mathina ni undu wa riri angikorwo mundu ni akoretwo thiini wa thina ni na agite mwihoko thiini wa Kristo,
mathina su muthenya muno makathira ni undu ngoro yake netete roho mutheru twerwo ati rwendo ni ruitiririo roho ngoro ni citu ngoro citu ikage na rwendo ngoro citu ikage na thayo na ngoro citu ikage na uma kirigiriro kia ihoto cia andu mundu agakorwo ni abinyirikire andu mangi ni menjera mobetwe na ringi tikwibia mebitie na mangi ara mebitie namo mundu ena mwiboko ati ni akuma njera na muthenya umwe akuma na Ngai akamutethereria koguo tirenda kuga atia thina urehage kumiriria ruo rwa mwiri kinya riria ukabona kumiriria rira wi njera nginyagia bindi ria ukarekereria ugatopora kiobo kumiriria kuigirirwo ingenyo ringi tuigirirwo ingenyo nyingi muno na tugasambio ni andu tukomiriria ni undu twina mwiboko ati maundu acio mothe Ngai no agatuninira kumiriria gisambio kunyarirwa kuburwa kurumwa kuigirirwo ingenyo macio mothe thutha wa maundu macio mothe ni tugatoria na tugatoria tukena mwiboko kumuthikiriria ngukwira atiriri muthenya umundi thiini wa aroma icu ithano mubari wa gatatu nginya wa gatano tugie na mwiboko twiyumiririe thino ni rugendo ni turi na muthenya umwe twage mwiboko twathi tugitwe mwiboko ni tugakinya kwa Ngai koguo mwiboko witu thiini wa mathina maria tucemanagia na thiini wa uturo witu finally mwiboko witu ugakinya kwa Ngai matuini ni undu Ngai ndatumbire tukora atumbire nigetha tugacemania nake tuturanie nake nginya tene na tene rekei tuhoe na ritwa ri ithena ria mwana na mutheru ni gutuike guo arokumithia na mwana mutheru takiambiria riu na ingo ciothe na magani mothe ma miaka ni gutuike guo ni wega mwathani ni twacokeria ngatho makiria ni undu wa buria gupota gutubotithia kuigwa kiugo giaku ni turahoera hunjia othe methiini wa Kenya mwathani maitia abatiria itu athikabu ona andu aria mothe mahunjagia kiugo giaku Ngai mwega ni turahoera aruti mothe mainoro Ngai mwega aria marutaga wira makarara utuko na muthenya mwathani magitucokanira ripoti na magatuma kiugo giaku mwathani gikinyanire no turacokeria mena mathina mwanya aria marwarite aria magite mbeca aria magite gia kuria aria mothe mena mirimu mwanya na mecira Ngai mwega nirambira ukimarathimaga mwathani thiini wa kiugo giki na muthenya umuthe mwathani umuonekanire twaboera family ici ciothe Ngai mwega makiria bindira turario boro wa mwihoko mwathani thiini wa uturo witu Ngai mwega nirambira ukirathimaga family citu uciethengerie mathina mwathani na nigethona aria matakumenyete mwathani matocokete kanithani waku Ngai mwega nirambira ukimacokanagiria ciana citu ciana ngena ndo kuria uri mwathani irathime ire thayo mwathani igotire kuthoma na thayo mwathani na nigetha kira marathoma mwathani kabata kumatethia Ngai mwega twaneana andu othe thiini wa Kenya thiini wa thii yothe atongoria marathime mwathani ona andu othe mothe maragutungata na njira mwanya nigetha mathina mbere makirutaga wira kuringana kuria kwenda mwathani ona ithe twathikiria mugambo waku tupe thayo tutindie wega mawirani maitu tugitire mwathani tupe kumiriria na nigetha mwihoko witu mwathani tukabata guturania na toyo guno ndo Yesu Kristo mwathani witu ni gutuike arokumithia na mwana mutheru takiambiriria na ingo ciothe ona magana mothe ma miaka ni gutuike guo na ritwa ri ithe na ria mwana na mutheru ni gutuike guo wakarura unginjitikiria no ngeithia andu iri athatu mageithie no ndi mageithie wa mbere ngwegeithia mutumia wakwa nyina Morisi mama Peace na Peace ona ani njoke ngeithie father witu wa guku Karumandi Parish Reverend Father Samuel wa Ithaka ona father Mburu ria menake father Grison a Christian othe ngeithie my brothers ciothe aria me guku na aria me kunene ona uria wi kuria kuraya kwina andu tuthomaga na Bible stand kuria Murang'a ndamageithia akatekisina akianyaga ndinari Karumandi Parish na nginya ona Kimunye aikaria Kimunye ona andu akathande gwitu kuria marandikiriria kuria nyumite nanga wena mundu turugagira gekiwega muno akadurita kwa Sara Njine arugaga gukimunye gekinjega muno akenenda mugeithia na ninju ni weekend riu ni arugite keki cia bata muno njoke ngeithie andu mothe aria mathikagiria inoro o mundu thikagiriria inoro tuthi na mbere kuthikiriria na nigetha tubate kunyitanira wega Ngai amarathime na andu mothe ungikorwo mundu ariganira special aria manjui Ngai amurathime ni ndamugeithia na tuthi na mbere kuthikagiriria inoro thiini wa mahunjo ona maundu maria mangi mothe thengi wa Karura no ngeithirie wa Njiro wa Fausto na tungati othe ainoro asante sana God bless you amen and amen thengi muno makiria kio kiega muno makiria kwi na mwihoko na tundu ni kurikiria turarekireria tukurikireria na ngatho tumwire ithu turi akenu ni kiugo giaku Ngai turi akenu ni kuona Friday kiumia ni giathira
ngĩhũthĩra cigo irĩkũ njiganu kuga nĩ wega rĩrĩa woya mũgiĩki torĩa ndarĩ ũkamũtua mũndũ nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhũthĩra gũgũcokeria ngatho kene ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu Narĩkoro kanua gakwa kamenya mũigana wa ngatho irĩ ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria narĩkoro ngatho ciakwa ciganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ hihi no ũrũmũkĩre rũhana igongona rĩa ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra etagwo mũndũ gwĩtwo Julius wa Kĩgoco ndĩ mũkenu rwatũkinyire wega ciendete wega thaa 11 na dakika 45 Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu mũhei gĩa kũrĩa na kũnyua gĩa kwĩhumba na hagũkoma mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga itekũng'ang'ana mũhumbiriri mũthakaria mũhei gwĩtĩkĩrĩka nĩ kwenda Ngai ũmenyage ngoro yakwa nĩ ngenu nĩwe ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa Asante sana ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete mũno makĩria nĩ ingĩgwĩtaga Nyambe ngũmenyithie mathaa atĩ cietigĩre ndagĩka 15 peke yake cihande wega thinashara ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro FM Asante sana. Thank you so much. Nĩ tondũ wawe wetikira kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mwena wa TikTok ya Inoro FM tũrĩ live arĩa matwandĩkĩra kũrĩ mwena wa 22989 nĩ ngatho mũno makĩria what a powerful word today tumebarikiwa sana ona nĩ ndingĩthimĩka etagwo Dama kuma kũrĩ mwena wa Karatu nĩ ngatho mũno makĩria Sancity wa Matara nĩ ndakuona Solomon Kimani wa nyina wa Addition ndĩrwa Nyambo Kĩnangofu ũkanjĩre mĩtambo-inĩ mũno makĩria Ngai wa mwaro kũrathima good morning etagwo William Kabugi wa Kanjũri Karatina nĩ ngatho njarahũrĩra patron mũrĩithi wa Kang'ara na mashabiki ene wa muna kuma Kivuru Kirinyaga County wa Milka Gikonyo kuma wa Njohi Kiambogo ũranjĩra ũhoro nĩ waheana igũrũ oh my goodness maũndũ marĩ mangenagia angĩkorwo kwĩ mũndũ ũmwe tu waheana ũhoro igũrũ maũndũ macio nĩmo matũmaga tu ngoro yakwa ĩigue wega mũno makĩria na niĩ nje mathaa maitũ nĩ mathira Zipora watching from Saudi Arabia thengiũ mũno makĩria aya nĩ arĩa mekũrĩa mwena wa TikTok ya Inoro FM ngona mũndũ ũgwĩtwo Wine aranjĩra geithĩka mũno makĩria nĩ ngatho we ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya Njoroge Mtetezi ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria kuma kũrĩ mwena wa Thika nĩ ndakuona good morning cirathi cihĩtũkĩte koguo Andrew nĩ ndakuona kuma kũrĩ mwena wa Doha watching from South Africa etagwo Richard Njoke thengiũ mũno makĩria Cecilia watching from Saudi thank you so much Katal nĩ ndakuona onawe ũretwo Nani Girl thengiũ mũno makĩria Wanyeki good morning Dubai etagwo Julie Maina thengiũ mũno makĩria wa Kamano Othaya ũrauga good morning Othaya mahiganyĩrĩtwe mĩtambo-inĩ mũno makĩria kuma kũrĩ mwena wa Thika ukajire mitambo-inĩ mũno makĩria Jane Nyabura from US thengiũ mũno makĩria acio the UK United of Kasarani thengiũ mũno makĩria nawe nĩ ndakuona watching from Meru thengiũ mũno makĩria Ngai wa muoyo arokũrathima arogwĩka wega ũhoro nĩ tũheane igũrũ sawa niĩ mwana waku ndĩ mũkenu Eddie Ngaruya kuma kũrĩa mwena wa Washington mwanake ũcio wĩtwo Eddie Ngaruya ekũrĩa mwena wa Washington nĩngũririkana ta mĩaka 3 if I'm not wrong nĩ 3 kũndũ twahoyaga hamwe mũno makĩria kũndũ twathiaga mahoya ma Wednesday okire na passport
akiuga nĩ ngwenda tũmĩhoere na tũkĩhoya na ũndũ wa gwĩtĩkia ti tondũ ũguo nĩguo twĩkaga ona tũtirauga ũguo nĩgetha we wĩke ũguo ona ũngĩka ũguo yaga gũkorwo ndĩkũruta wĩra harĩ we na rĩu ũmũthĩ Washington Ngai wa mwaro kũrathima ngiuga ũguo ndĩrauga atĩa heana ũhoro igũrũ na niĩ nĩ njĩraga andũ Jesũ rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ mwana witũ nĩ arutanaga kaingĩ na kaingĩ na kaingĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ kwĩhoera na nĩ oyaga arutwo ake akamatwara kĩrĩma igũrũ na nĩ aheanaga ngerekano ta cia mũtumia ũrĩa warokaga kũrĩ mũtuanĩri cira angĩkorwo he mahoya powerful na mwana witũ tu nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie oh my goodness reke njenjie tu mwĩcirĩrie waku ũmũthĩ kũhoerwo nĩ kwega mũno makĩria no niĩ no nyende wĩhoyagĩre niĩ no nyende wĩrage Ngai we nyihanyihĩirwo nĩ hinya wa mahoya wĩrage Ngai he hinya wa kwĩhoera aingĩ aitũ nĩ twamenyererio Ngai arotũiguĩra tha tũkĩmenyerio ũhoro wĩgiĩ kũhoyagĩrwo nĩ rĩu mũndũ ndakuaga mũrigo wake wa kwĩhoera endaga gũthiĩ kwĩ mũtungatĩri nĩgetha akũhoere ĩna rĩ korwo mũthenya wa ũmũthĩ wa ũririkana atĩ kwĩ mũtumia kana mũirĩtu warĩ redio-inĩ waugire mũndũ ehoyagĩre ĩraga Ngai he hinya wa kwĩhoera Jesũ abundithanagia ũhoro wĩgiĩ mũndũ kwĩhoera wĩhoyagĩre we nĩwe mũnabii ũrĩa mũnene mũno makĩria mũtũrĩre-inĩ waku rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo ciendete wega thaa 11 yatigĩrĩra ndagĩka 10 cihande thinacara ngũthakĩre rwĩmbo rũi haha rũtiuma mũtaratara-inĩ no nyende ngũthakĩre andũ arĩa othe twanatungata nao nĩ moĩ niĩ ndĩ mwĩtĩkia wa ũndũ ũmwe ndĩ mwĩtĩkia wa mũndũ kwĩhoera ndĩ mwĩtĩkia wa mũndũ gwĩthaithanĩrĩra ndĩ mwĩtĩkia wa mũndũ gũtwara mabatara make kwĩ Ngai ndiũĩ nũ warehire gĩthomo kĩu kĩogomu gĩa kwĩra andũ rekei ndĩmũhoyagĩre atĩ ona ngĩmeraga ũtanathiĩ kĩrĩma-inĩ ũkanjĩra tondũ ndĩ mũtungatĩri waku ũmũthĩ nĩ ngwenda njenji ũguo ngwĩra thiaga ũkirĩte no thiĩ ũkehoera dunia inapotikiswa ni wakati kanisa wa kuomba serikali itasimama kanisa tukiomba mauaji yatapungua kanisa tukiomba ukabila tutamaliza kanisa tukiomba natangaza ni wakati wa kuomba ni wakati wa kuomba ni wakati wa kuomba dunia inapotikiswa ni wakati kanisa wa kuomba nyumba zetu zitasimama kanisa tukiomba ubakaji utapungua kanisa tukiomba na watoto wetu wapone kanisa tukiomba tunataka wakati wa kuomba ni wakati wa kuomba ni wakati wa kuomba dunia inapotikiswa ni wakati kanisa wa kuomba. Asante, ni wakati wa kuomba. Hata ndoa zitasimama watu wakiomba. Ni grenado mekwigwatira mahoya mawira wona twahoya. Nijiraga mundu mahoya ni wira, no wira ucio nurutaga wira. Mahoya ni wira, no wira ucio nurutaga wira. Jesu yaga arutwo ake agathi nao kĩrĩma-inĩ na moya athi nao kĩrĩma-inĩ akamatiga kambabatĩra agacoka agakora makomete akamoria atĩrĩrĩ mũtingĩhotire kũhoya ona gathaa kamwe. Oh my goodness, niĩ nĩ nyendete ciugo icio tondũ hĩndĩ mũndũ agũkũria atĩrĩrĩ yani ndũngĩhotire kũhoya ona gathaa kamwe arakũria atĩa it is the least harĩ Jesu gathaa kamwe wanawa yarĩ nĩyo nini mũno makĩria ona gũtuĩka kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga ũingĩ wa mahoya rĩmwe nĩ ũkoragwo wĩ matũhũhũ no ningĩ nĩ kaba kwĩhoyagĩra mwana witũ ũtanamba gũtwarĩra thĩna ũcio waku mũndũ akũhoere amba ũturie iru wega wa Ngai witũ
ndakoragwo na marking scheme enayo ati no kinyo hoye mutaratara-ini uyu uria uguthio muhoe no akuigua no guo raiga ndui kuhoya uguo niguo Ngai aiguaga. Ngai akurathime muno makiria ni ngatho ni gwetikira tutwarane nawe muthenya wa umuthi tutinaranirie na thimu no tukiuge atia muthenya wa umuthi. Miga Steve kwerwo atia mundu gwetwo Serafina Kinyanjui mwaniki wa Hana Joseph Muriuki wa Kavaru mundu gwetwo Nancy's Irene Kariva Kade wa Givishoi Gideon Wanyoike Ngai wa muoyo aromurathima aromwika maundu ma magegania. Ndaike maitho makwa mwena uyu ungi ngona riu no ta mathaa magukorwo ngikunja hema ciakwa. Good morning. Habari yako? Sana. Umekuwa aje? Nikuhehete. Ndetha kengwe ndina nginya muringiti. It is so cold. Gwiciria rugari uria nyuma naguo na thiini ri. Njatha ici wauma ri. Oh, you will say. Kuhehete muno. Muno muno. Otherwise salama sana. No atofora. Ndatofora. God bless ya. Utuma haha ri. Yes. Tuguthi kuri mwena wa Inoro TV. Yes. Mathaithano nginya thaa cigana thaa mugwanja. Oh, ni kuri mohoro. Kuri direct uguo cia mbeu njituika. Kuri TikTok ndona makijira salimia Kanyox Ketu. Woi, thank you. Good morning, darlings. Du kamera tiga kumaka. Niona hewe ya ejari. Ketuge asa na nituiguaga ugitwira kana muthi nikukura nie ndiuwi ira niguo marugite gukura na gutina kiura icigo iria marugite gukura no tuggetera ithu tugituoyaga uria urathi wa riera uga no nake mwene riera ndathagirwo riera riake ithe no gwitikira twitikagirwo ria marauga no heho ria ijari ni nene nene we na ru ukiriaga kiria indo ici cia China ndungigua heho kana niwe umaga na ndari mwe uruga ni dina meigua tauma siroja kuhana atia bas it is cold ndona ndina muringiti Thank you so much. Karibuni sana. Asante sana. Na nyumuke mugipindike. Ndigwiciria patron agitumire mundu gwitwo Wanjiru.